ngatagera kwe hakuhe ta muromo-ini akiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio nyamweyo ni gathana thi menithia andu horo wama ikonia ngoro cia andu aingi nigetha ikane mwathani rutani moru andu mahoe mianano amwe mahoyage aria angi namwe mahoyage aria kuo ukaiguaga mohoro makuma kondo na kundu amwe makita Jesu namwe makita Ngai indiroe kumwira inywe mwendete ohoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagĩra kwi hakuhĩ ta muromo-ini akiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio andu agima na ciana itio ithiri andu othe mahane ta maigananire mwana karuma muciari akaruma mwana kirumi giki ihũre thĩ naguo mũthiro woneke andu makoraganaga mundu na mũrũ wa nyina muciari akoraga mwana akoraga muciari indiroe kumwira inywe mwendete ohoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagĩra kwi hakuhĩ ta muromo-ini akiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio meciria mao magathuka ona gukĩra manyamu ngoro ciao nikarũra biũ na gũkĩra nyongo nimakarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩiyama mĩthemba yothe arũme mahikia aria angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ indiroe kumwĩra inywe mwendete ohoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagĩra kwi hakuhĩ ta muromo-ini akiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio Oh yes, ucio tumwetaga Samiro go rwimbo rwitagwo uthamaki wa nduma thia tikera ndumerire makamenya ũhoro wa mano matikauheana makaheanaga ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo indiroe kumwĩra inywe mwendete ohoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagĩra kwi hakuhĩ ta muromo-ini akiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio indiroe kumwĩra inywe mwendete ohoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagĩra kwi hakuhĩ ta muromo-ini akiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio oh yes rwimbo rũrũ nĩ rwerũ biũ nĩ rwa Samiro go rwimbo rũu rwega
Rogo tukinyiria wega riu thaa ici ni thaa kenda na tigitie ndagika o ithatu goko tikogene kwa Inoro ni mucii wa Tuginotana. Good morning. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith ntwatwarana wega muno na ndagĩtarĩ. Asante sana. Na by the way ciũria ciaku no irithie na mbere o haria ũngĩkorwo kĩũria gĩaku ũrenda gũkorwo kĩũria ndagĩtarĩ no ũkorwo ugithie na mbere na kumuria no umurie wega vio na ni gucokeria namba ukiri nayo riu ri ngwiciria ndirehoka no rathie na mbere na kuingira kuria kwa Rembesha Maisha. Ni ngwirire muthenya wa umuthi ni wa 1.5 million umuthi ni 1.5 million Kenyan shillings 1.5 million Kenyan shillings kuria kwa Rembesha Maisha. Ni njui wi mundu mugi ni njui uhoro cio ni ui wega na kiria riu urabatara gukorwo gika ni gukorwo kigura tigiti waku haria star 272 star 1 hash wana wagura tigiti waku hau maundu megukorwo me sawa sawa. Mwarimu ni aroka na milioni 1.5 ena 1.5 million Kenyan shillings. Thiogora tigiti waku gweria no kuhinya star yes ugathi haria uhuragira thimu haria hetagwo dialed kana ha calling kana haria kanyamu karia ka green gakoragwo kahinya star 272 star 1 ugekira hash wanyita star 272 star 1 hash ni gukwira enter pin when prompted o hidi ori igutumire prompt ya gukuria do you want to pay 100 to jenge nafasi limited account number Inoro igakwira enter M-Pesa pin wekira M-Pesa pin yaku no kugura urakorwo kigura tigiti waku hidi yo no kugura uragura tigiti waku hau na ni wa ciringi 100 no wega ngwire kuria kwa Rembesha Maisha. Mucwe ni aroka mwarimu na aroka thaa 11 actually by the way mwarimu okaga na bia daimwe kiuga ni kwihanda thutha immediately thutha wa mohoro matha emwe ni akunengeraga 100 immediately thutha wa mohoro matha 3 ni egukunengera 100 na immediately kana bere ya thaa 4 thaa 4 tigitie ndagika 5 mwarimu agakunengereria milioni cigara agakunengereria milioni 1 na nuthu star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Thie hau oro riu ugure tigiti waku thie hau oro riu ugure tigiti waku orotha ici star 272 star 1 hash ni njui ukugura tigiti ucio ni njui ni ukugura ni thaa kenda yarikia gukinya riu ena ndagika 1 goko tikoge ni kwa Inoro Shiro ani thimwene yaku taskiza tune hora star 860 star 411 hash kana diganeria rosia kwa itiko nemetheko dokana iria koronenie kadukara wonde wanga yumwe bireka yuki ikekaera kana demorutere magongona dirio tukigwa kerero gyakwa atagire digatinekane kwamukira rwimbo ndukana ndiganirie rwa Shiro ani thimwene yaku taskiza tune hora star 860 star 411 hash. Jumamwathi ya kinya mwago wothe ukoragwo tigaririire o iharo-ini na ithui tugagigutwara o kuria mbĩtĩka iciri. Twabagia na icagi cia kwanyu kwa ihinda rĩrĩ actually ona ndĩna amwe wa kochi wa mĩthako thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Moro tukaiũka nginyagia rigi nene cia gĩbũrũri tukaria na anyititemi mathako-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ ndatire mathako ma gĩikaro gĩa gatagatĩ kũrĩa Thika. ũmũthĩ tũtikiuma na andũ arĩa a Macha Boxing Club makiuga kwĩna mismanagement na kuonja wa bũrũri tũgũtwaraga nginyagia iharo-inĩ nene thĩinĩ wa thĩ kũrĩa njorua irandĩkithia rekondi njerũ oro mũthenya. Around us, Faith Kipyegon, it's a world record!
mukinyitanagira nani shohi wa ithe Fethi nani the super lady mugure wa Karuiro o muthenya wa Juma kuma thaa 10 nginyagia thaa 2 cia utuku tafarira-ini ya Kwanduka. kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash makagio ni Ngai no ti mundu wa thi mundu akomakagia ni kuraga mwiri takimakio ni Ngai oragaga mwiri agacoka kaboya kaboigia jehanamu takimakio ni Ngai kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimwe-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash watongoririe Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best kwamukira rwimbo ihinda rĩaku rwa maguta thimũ-ini yaku ta skiza tune hora star 812 star 789 hash kurinda na rekinyagio ni Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kwamukira rwimbo ihinda rĩaku rwa maguta thimũ-ini yaku ta skiza tune hora star 812 star 789 hash uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe Baba, thy Morugu, thy Nada Yagai.
thamaki na tongoria a nyũmba ya Gĩkũyũ gũtikage ũgũtwaũra nyũmba itũ nĩ ũndũ wa ũtongu wake. Mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya. Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai na thaya Ngai. Yanyaganĩte ũrĩa nyakerũ mendaga tũnyagane. Mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya. Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai na thaya Ngai. Maria Mungu wakĩthirwo arathĩte nĩ maitũ. Rũciaro rũrĩa rwĩ mũgima tũrũtaiguaga narwo nĩ imenyi nene. Mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya. Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai na thaya Ngai. Mũrurumo ũyũ wa kerĩ reke kĩrũmenya mo. Gĩkũyũ kiuga karega nyina gatiĩricaga njigua nawe nĩ matũ. Mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya. Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai na thaya Ngai. Na inyuĩ thamaki na tongoria a nyũmba ya Gĩkũyũ gũtikage ũgũtwaũra nyũmba itũ nĩ ũndũ wa ũtongu wake. Mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya. Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai na thaya Ngai. Oh yes, muthuri ũyũ tũmwĩtaga W Steve wa Pasaka na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũtongoria. Rwĩmbo rwega mũno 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 na rũrũ by the way rwĩtagwo Mwene Nyaga. Asante sana na hatirĩ ũndĩtangaja gũkũ nĩ Koinoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rwĩmbo nĩ rũthaka rũu nĩ rwa njaka. Rwĩmbo rũu nĩ rwa njaka na ageithĩke mũno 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 arĩ o kũrĩa Naikuru. Salimike sana muthuri ũgwĩtwo W Steve wa Pasaka. Very nice. Roka wega mũno mũno rũu is very nice. Mwene Nyaga wakĩrĩtarĩ ithe wa maithe maitũ. We Mũrungu mwamũkĩri wa magongona ithe wa maithe maitũ. Mwene Nyaga tũrekere mahĩtia na methaya. Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai na thaya Ngai. Oh yes, rwatũkinyiria wega rĩu thaa ici nĩ thaa kenda ina ndagĩka 14 thaa kenda na ndagĩka 14 na ndehoka maũndũ maku nĩ mega na thank you mũno. Thank you nĩ ũndũ wa gũcagũra Inooro. Thank you nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Tũthikĩrĩria wĩkũ by the way. Ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩa rĩngĩ twĩna mũtungatĩri Bishop
kero wa kuma kuria kundu gugwitwo Nyahururu kanitha wa KAG ntogo ikorwo twi nake no ni ndagikeno ndenda wambe wike kaundu kamwe ndenda wambe uhanyuke na ruwa wingire kuria kwa Rembesha Maisha na kwira uguo nikiri tondu mwarimu ni arokara mwarimu ena mbia ena ciringi milioni 1.5 na akiuga ni kumira haha thaa 4 egokorwo agikunengera 1.5 million Kenyan shillings. Tathikiririe tu hanini mwarimu okari ekuingira thaa 11 thaa 11 nirio kuigwa mwarimu ni aingira mitambo-ini na ni ukuigwa ingiraga guku thaa 10:30 akoragwo area so aingiraga mitambo-ini kiuga ni kwihanda thaa 10 thaa 10 na ndagika 45 haria tugakiarangia maundu matiganite thaa 11 mwarimu akambiririe gatindika uguo thaa imwe kihanda gugithoma mohoro ma thaa imwe ri mwarimu agakunengereria ciringi 100,000 anyita nayo ni bonus 100,000 Kenyan shillings muhotani umwe akahotana na akahura thimu ukiguaga haha bururi wothe withi thi yothe kiguaga then agathia geka wacu ki marikia na wandaro ri thaa 3 mohoro ma thomo ri akanengera muhotani wake ri ciringi 100,000 100,000 macio ni merianeana haya itigitie ndagika 5 nigetha ihande thaa 4 mwarimu agakunengereria ciringi 1.5 na muthena mbia ena indo njega muno makiria na kiria tu urabatara gwika no kugura tigiti waku he mundu thaa ici njui wikarite hau urarigwo atiri riu ri mundu aguraga tigiti ambiriirie nako tathi haria handikitwo woe thimu yaku thi haria handikitwo phone hau kanyamu kau ka green kare ohuthagira ukihura thimu uhihinye star 24 star wewe indiki star 272 star 1 hash wikira ki star gucokera kahora ucokere nani ukihinyaga star 272 ege hinya star hinya 1 hinya hash star 272 star 1 hash weka uguo hinya okitari kuhura urahura tukamakikana ina credit hinya tu aya wahinya yakwira atia enter pin when prompted o hideo prompt ya igira yakuria do you want to pay 100 to Jenge Nafasi Limited account number inoro haya enter M-Pesa pin idoke pin yaku tora ithi ugagikira wekira send arua wasendi uguo kwisha maneno wina tigiti ni ciringi 100 ni weguria tigiti waku 100 Kenyan shillings no uririkane wagura tigiti wa ciringi 100 no wina mweke wa kuhotana 1.5 million Kenyan shillings macio ni mo mathabu maria ndirenda wike wagura tigiti wa 100 no wina mweke wake wa kuhotana either 100 hena 100 ria mbere thaa 1 hena 100 ria keri thaa cigana thaa 3 hena 100 ria hena 1.5 kihanda thaa 4 itigitie ndagika 5 na ahotani acio othe ri gutire ati muhotani utekuigwa kihurirwo thimu othe ni ukuigwa makihurirwo thimu star 272 star 1 hash no gukiuga ningi ati ndunakirwo no kiuga ati hihi dinerwo aga maundu macio marekirwo hitho-ini ndumaine kitu gani bwana kama unataka pesa kama hutaki pesa hautaki pesa sasa ni nini nyingine unataka bwana kwani nitakufunza kila kitu sio ni bia ndagwitira hau agwiraga we ni wotuaga matua maku you decide what you want star 272 star 1 hash adu matingitura magutwireire matua we ni wotuaga maku. Good morning thaa kenda na dakika 19 ndoka twarahurane orore kuria gwa 22989 twarahurane andu a Ngai twarahurane.
ihenya mĩtangĩko nayo ndĩagwetereire ĩiguire wagwetwo ĩkĩhutata ndagũtuire ihenya rĩa nginyo ciakwa ngĩgũtua mĩhũmũ ya ngoro yakwa wendo mbaĩiga ndwenyenyekaga nĩũhakĩte maguta ngarura wĩkĩte makĩria morĩa ndaiguĩte nĩwĩhokekete kũrĩ ũrĩa ndũĩ ũtugi-inĩ waku nĩwatheremire iyũkia rũgoco rũrũ nĩ rwaku wandĩhĩire thirĩ ngenda gũtahwo watharire ndĩha ndũmũthia-inĩ wanjũkĩire rĩrĩa ndagũbataire mũgĩtiga weka ũrĩa wĩkaga waingatire ruo kĩnjikia mbere ngĩthama itũra-inĩ rĩaku no thimo we nĩwe mwĩhoko wa ngoro thuthuku nĩwe ũndeithĩtie reke ngũgũcĩre wĩkĩte makĩria morĩa ndaiguĩte nĩwĩhokei wakwa kũrĩ ũrĩa ndũĩ ũtugi-inĩ waku nĩwatheremire iyũkia rũgoco rũrũ nĩ rwaku mbere ndĩrakũĩta Ngai wa maithe nĩnjiguangĩte ũrĩa wekeire Iburahĩmu na mũriũ Isaka no rĩu Mũrungu nĩnguonete ona niĩ ũhete kĩmera na riũa kĩrĩma-inĩ gĩaku nĩũnyoneire ũhũthũ-inĩ wako kandĩithĩria njiarwa irĩgwĩtaga Ngai waku wĩkĩte makĩria morĩa ndaiguĩte nĩwĩhokekete kũrĩ ũrĩa ndũĩ ũtugi-inĩ waku nĩwatheremire iyũkia rũgoco rũrũ nĩ rwaku wĩkĩte makĩria morĩa ndaiguĩte nĩwĩhokekete kũrĩ ũrĩa ndũĩ ũtugi-inĩ waku nĩwatheremire iyũkia rũgoco rũrũ nĩ rwaku kamwana gaka getagwo mũndũ ũgwĩtwo Ken getagwo Stanoran Joes rwĩmbo rũrũ njiguaga rĩmwe nĩũrathikĩrĩria rwĩmbo kaigua rũrũ no ũthakire rĩngĩ kaigua rũrũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩĩrica no is a Saturday Rĩũrĩ wa kũgocwo njamba ya ita we waraganagia rema na ithũngũri handũ hatararĩ njĩra hakagĩa rũng'ũrĩ-inĩ gũgatuthũka ithima ngũkũ-inĩra rũrũ ngoro ĩkenete wandeithirie ona ndarĩgĩrĩire
wandeheire thire ngenda gũtahwo watharire ndĩha ndũmũthia-inĩ wanjũkĩire rĩrĩa ndagũbataire nogĩtiga weka ũrĩa wĩkaga waingatire ruo kĩnjikia mbere ngĩthama itũra-inĩ rĩaku no thimo we nĩwe mwĩhoko wa ngoro thuthuku nĩwe ũndeithĩtie reke ngũgũcĩre wĩkĩte makĩria mũrĩa ndaiguĩte nĩwe Ngai wakwa kũrĩ ũrĩa ndoĩ ũtugi-inĩ waku nĩwatheremire iyũkia rũgoco rũrũ nĩ rwaku mbere ndĩrakũĩta Ngai wa maithe nĩnjiguangĩte ũrĩa wekeire Iburahĩmu na mũriũ Isaka no rĩu Mũrungu nĩnguonete ona niĩ ũhete kĩmera na riũa kĩrĩma-inĩ gĩaku nĩũnyoneire ũhũthũ-inĩ wako kandĩithĩria njiarwa irĩgwĩtaga Ngai waku wĩkĩte makĩria mũrĩa ndaiguĩte nĩwĩhokekete kũrĩ ũrĩa ndoĩ ũtugi-inĩ waku nĩwatheremire iyũkia rũgoco rũrũ nĩ rwaku wĩkĩte makĩria mũrĩa ndaiguĩte nĩwĩhokekete kũrĩ ũrĩa ndoĩ ũtugi-inĩ waku nĩwatheremire iyũkia rũgoco rũrũ nĩ rwaku Sagostano Ranjo. Rũrĩbora wĩtagwo nĩ wĩkĩte rũrũ reke ngwĩre wega mũno hatirĩ ũndĩcanganja gũkũ nĩ kwa Inoro na mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩ thaa 9 na ndagĩka 28 thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na gũcagũra Inoro thengio we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thengio we ũtũtuĩte namba ĩmwe nĩ tũkwendete mũndũ wa Ngai tunakupenda sana na Ngai nĩ atwĩkĩte wega tũrathimĩte wega vio na maũndũ nĩ mekwagĩra na megũthiĩ magĩrĩte na maikarĩte wega vio egũthiĩ agĩtũtongoragia nginya ndagĩka ya mũico nĩ ũragũra tigiti waku star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash nĩ ũragũra tigiti waku angĩkorwo nĩ ũgũrĩte tigiti waku barikiwa na weterere Ngai nĩ tondũ nĩ aroka atafanya mambo leo atafanya mambo he mũndũ ũkũinũka nĩ mwena nuthu mita 1.5 million Kenyan shillings he mũndũ ũgũthiĩ akiugaga ĩno egũthiĩ akĩinagĩra Ngai rũrũ ndingĩgũtokia Ngai thaa 9 na ndagĩka 29 ngĩgũtongia Ngai wakwa na kĩrĩa wete ona ingĩgĩcokia gĩgĩothe moko-inĩ maku nyamũ-inĩ irĩma-inĩ ngirigithĩti ciaku we ũngĩhota ndũngĩhoya we macio nĩ mahiũ maku ũngĩhota no kwĩgaĩra ningĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũcokia guoko tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatũoya no ndigwĩciria nĩ thwiti we abatarĩte tondũ ona kĩenda no egũrĩre
ũngĩathire handũ na wone wega wacokagia makinya wathire atĩ nyũmba-inĩ yaku no tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagũcokia guoko etagwo mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa Phyllis Mbuthia rwĩtagwo ndingĩgũtongia rwatũkinyĩria thaa 9:34 araririkana wega ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩ na mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Kero nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu na nĩwe ũkorwo agĩtũnengereria kiugo atatupa neno vizuri no in the meantime reke nyambe njigwe kana nĩ warahũkire reke nyambe njigwe arĩa meyoni. Hello, good morning. Good morning wakamano kwerwo atĩa Asa kwena thayo wa Izabethi. Na nĩ ũhoro mwega ũcio wakamano. Reke ngũcokerie ngatho nĩ tũtwarithĩtie wega na no etereire kĩbindi gĩakũ tũrehere Bishop Kero. Nĩgetha agĩtũrathime. Reke njarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW. Nĩguo. Na mũtumia wake ndĩmere rĩu mũtungatĩri ndagĩũka ti Bishop Kero. Nĩguo. Tũkĩrathimanĩrio ithuothe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Msemo Ngijogo na Njorogo akĩhio na Macharia Mũkũrio na Rucio watwara na wa Njogu wa Kĩgogo-inĩ na mũndũ gwĩtwo wa Kĩamara. Tito Acai wa Marigiti na Jennifer Marĩira na Mũgo wa Bindani na Njũgũ na wa Leso. Ndikwenda kũriganĩrwo nĩ Theuri wa Injinia na wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ na Paulo Ngogo wa Kamwangi. Ira wa Gacari wa Magogo. Othe na tondũ tũrĩ aingĩ na mũndũ gwĩtwo Beni Gĩthui na JM Mengerĩ. Matiarahoke tũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na wona kahinda ũnjarĩrie rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ Icori wa Izabethi. Mahoya ma bũrũri. Aha, sawa sawa. Na nĩ ngũkena Ngai akũrathime Cohi nĩ tũkwendete na ũngeithĩrie Bishop Akinya. Thengi wa kamano, asante. Thank you. Asante. Haya 0722200720 ndĩrenda kũigua kana nĩ ũkĩarahũkire no ũkĩarahũkaga ũgatigĩrĩra nĩ wagũra tigiti to kwarahũka oro ũguo ũragũra tigiti harĩa ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash tũrauga ũmũthĩ nĩ kwa milioni 1.5 1.5 million Kenyan shillings na ũririkane wega kwĩna ciringi 100 thaa ĩmwe 100 rĩngĩ rĩmwe thaa ithatũ ikĩhanda we rĩu nĩwe wĩ hau star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũgũra tigiti waku, nĩ njũĩ maũndũ nĩ ũgwĩka wega na nĩ ũkũmabanga wega star 272 star 1 hash. Thiĩ hau ũgũre tigiti waku,
Thiĩ wĩbange ndũgeterere atĩ kĩ kana kĩ wĩiguage ng'ano. Nĩ ndĩrenda wĩbange wega. Nĩ njũĩ mũndũ wĩbangaga. Hello. Hello Inoro. Hello. Yes, wewe mwega. Ndi mwega njĩtagwo Maathai. Karibu sana Maathai. Gũkũ mũgwĩtagwo 100 Timau. Good. Kũrathiĩ atĩa 100? Gũtirathiĩ ũru Chohi. Narahũka kwaranĩria nawe na kwaranĩria na Inoro nĩ tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria no thimũ ĩkaga kũingĩra. Good. Karibu sana ntwakena. Ndarahũka kwarahũra ndungata ciothe cia 100. Yarahũra ngĩambĩrĩria na ndungata ĩrĩa ndungataga ĩtagwo reference Michael Ngũnyi wa Mwanĩki. Na arĩa angĩ othe a 100 matungataga. Mũrata wakwa gwĩtwo Patrick Kanyingi wa 100 okĩre arahũke. Sawa. Andũ othe a Inoro, cambĩki ciothe cia Inoro cikare thĩinĩ wa Inoro tũikare kuo tũigue Inoro. Asante sana. Thank you mũno. Asante sana Chohi, nĩ ndacokia ngatho tondũ nĩ ngũiguaga ũtukũ. Asante. Thank you. Haya, star 272 star 1 hash tukiaragia kagura tigiti waku kamenya ni waigera wena kamweke ka kuhotana at least mita imwe na nuthu maundu maku magikorwo me sawa no kiririkane ona kiria kiega ni ati ni ciringi ngiri igana rimwe wina ihinda riega koguo ni star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash thiogore tigiti waku maundu maku namo maikare me sawa nĩ hega hau gatũigua nĩ ũngĩ warahũkĩte. Hello. Kũrathiĩ atĩa Waburaje? Gũtirĩ na ũru Chohi itũĩ. Nĩ waiguĩka wĩ mũndũ ũtarĩ na ũru. Na Waburaje nĩ maende gũkope ngiri. Karibu sana, ũrenda twarahũre Waburaje? Ndarahũre wa thĩinĩ wa Gĩthĩga. Mwangi wa Matawa. Yecira papa gĩtawa Magoro. Rito wa Cairo Marigiti. Kanyaro wa Tiboroa. Na John Gĩthenya. Hamwe na Paul Mĩthamo. Hamwe na mũkero wa Kĩroto Kambathi. Na Njoki wa kũrĩa Subukia. Othe ndĩmere matindiwega makona sopa ndĩ njega. Asante sana. Kanduka-inĩ tena wega. Thank you mũno. Thank you. Asante Chohi. Asante. Haya. Star 272 star 1 hash. Star 272 star 1 hash. Iyo niyo ndakwira. Nĩ ngũgũbangira na ngwire ũguo ũgũre tigiti waku wĩbange tiga kũboeka oro hau. Niona ndiakwira ũgũre tigiti igĩrĩ gũra ĩmwe. Aya. Njũ horo wĩ naguo ti atĩ ndũĩ. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Nĩ thayo. Yotanike makanika. Karibu sana Wanyoike. Marahole. Mbira Sakaja. Ida ngaragia ndanya kũrara nyambo. Na nginya mũndũ wĩtwa Gathũngũ. Mũndũ wĩtwa Theuria ihare engineer. Mũthuri wĩtwa Gĩbũnga mũrata wakwa. Mũndũ wĩtwa Mwegwe kũrĩa kwa Brangethiri wa Mũtiro. Ĩno macambĩki mothe magĩrwo Saturday na ndagĩtarĩ atũtwarithia mũno. Thank you. Akinyĩrio hau tuge arathimwo. Asante. Thank you mũno. Thank you. Wanyoike makanika. Wanyoike mechanic. Rĩu thaa ici nĩ thaa kenda na ndagĩka 41. Thaa kenda na ndagĩka 41. Ũyũ nake nĩ Mũmarigiti. We Mũmarigiti. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Gũtirĩ kaũndũ baba itũ. Wagĩkinya Marigiti ũkĩenda tito wacana wa Marigiti. Nĩwonete mũndũ ũrĩa wa Gĩtũngũrũ? Mũndũ ũcio wa Gĩtũngũrũ rĩ? Ndakinyĩte ona ngone akinyĩte no ngakomete kĩrori-inĩ. Ona kĩhĩnga mũgeithie mũno. Ngũmũgeithia mũno baba itũ. Ũrenda twarahũre ũũ? Ngetwarahũre wa Kamano wa Kĩrere na Mũigua rĩ. Amatũngũra rĩ Nyonjo na JM ngere. Njũraga wa Kĩu na Gaceri wa Ole Magogo rĩ. Nginya Theuri wa engineer na Wanjĩni wa Gĩthĩga na Waburaje akĩmũigua kũu. Yes. Papa le Mũrũngano na Mwakida wa Kĩthenya wa Hiroti. Othe na Gĩtonga wa Mawingu rĩ. Batindie thayo. Ndire ndĩrakĩenda kwerekea na kũrĩa
na wala Laikipia. Nĩ ndĩ werekeire kũrĩa Laikipia County. Ona ndio hora ile ndenda ile gĩthagĩkinye. Aya, thiĩ ũgeithie andũ a Tandari mũno. Ũmageithia mũno. Asante, ũngĩhota no ũtembe nginya gwitũ Mwenje na ũmageithie. Kwĩna mbembe rĩu nĩ njũĩ nĩ irakũra. Kwĩna mbembe. Nĩ njũĩ ndũngĩaga igĩrĩ cia gũcarĩrĩria. Koguo no thina gakunia. Ĩni. Kabisa. Good. Thank you very much, Tito. Thank you mũno baba. Asante. Ngũmageithia mũno. No ngũgeithie cũcũ. Imena maya ndikome ku Tandari moro. Tandari Ng'arua. Nĩ mageithĩke mũno. Imera njũkĩte mũno. Asante. Kabisa. Yes, ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Tito wa cai akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti, no ũmũthĩ arauga egũtigĩrĩra nĩ akinya kũrĩa gwitũ Tandari. Tandari nĩ harĩa werekeire Ng'arua. Ndika nĩ ũĩ Ng'arua. Ng'arua nĩ kũrĩa Laikipia County. Yes. Kariuki Mũcũmbi wa Kĩrĩnyaga ndakuona mũnene. Nimekuona sana anajere mitambo-inĩ mũno. Kanyi dancer ndakuona onawe geithĩka. Nimekucheki vilivyo brother. Nimekuona vifiti kabisa. Ndakuona. Kanyi dancer ndakuona. Haya othe hakuna mtu mimi hapana. Ona. Mimi ameona kila mtu. Thank you. Nĩgwĩtĩkĩra ũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Yes. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Na maũndũ nĩ mega biũ. Maũndũ nĩ very nice. Yes. *272*1#. *272*1#. Yũgũre tigiti waku hau. Kwĩna 1.5. Kwĩna indo andũ a Ngai. Kwĩna indo. Cheza kama wewe. Mũndũ akinyĩte kũigua tegũkua nĩho wikagĩra muoyo wake muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa ndetereirwo thire ũkĩnjarĩria rĩrĩa ndakirĩirwo ki. Hĩndĩ ĩrĩa kwera nĩtũrekei tuone ũrĩa ngĩka hĩndĩ ĩyo nĩguo wokire. Take
ũkĩnjarĩria rĩrĩa ndakirĩirwo ki hĩndĩ ĩrĩa kwera nĩ tũreke hingũne ũrĩa ngĩka hĩndĩ ĩyo nĩguo wokire ũngĩkaigua ta wakinya mũico waku hĩndĩ ũmenya Ngai waku nĩaroka ũũgĩ waku wothe ũngĩkaringaiga hĩndĩ ũmenya Ngai waku nĩaroka rwarima wagicia kuonia atĩ nĩ ũgũkua hĩndĩ ũmenya Ngai waku nĩaroka wanyũrũrio na wakinya handũ meno hĩndĩ ũmenya Ngai waku nĩaroka we watiganĩrio nĩ andũ no ndinĩkanio hĩndĩ ũmenya Ngai waku nĩaroka warigwo nĩ mbere ona kana nĩ thutha hĩndĩ ũmenya Ngai waku nĩaroka. Oh yeah, so tumwetaga maritha wa ma rwimbo rũu rwega biũ rwĩtagwo wokire njetereirwo thire na ndiramenya nĩ ũramenya nĩ kuga atĩa andũ arĩa makoragwo magwetereire hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku maikarĩte ũru makoragwo metereire ũthire ti atĩ matingĩgũteithia abana no magũteithia no matingĩenda gũgũteithia makorwo metereire wambe ũkorwo ũgĩthira ũkĩinama nĩgetha makaugaga niĩ katari niĩ ona ndageretie anga ndekire andũ acio makoragwo me hau anyway reke nyambe ngũhe ndeto ciha atĩ PCA Milimani South Presbytery ya Karen Central Parish na family ya ndungata wa Ngai Mũturi wa Mũiro na maragwĩtĩra igongona rĩa licensing ya Mũturi wa Mũiro kana gwĩkĩrwo kora na kũheo license ya kũhunjia rĩrĩa rĩgakorwo PCA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub gũkũ Karen Shopping Center mũthenya wa Sunday no ya tariki 10 mweri wa kanana nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ gũka gwaku mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho ũkaitũrahe mawĩko ma Jehova. Yes, nĩ Sunday ya tariki 10 mweri ũyũ wa 8 tũgathiĩ nĩgetha ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũiro tũgĩkĩra wũira ndungata nĩ yekĩrwo kara na kũheo license ya kũhunjia. Oya rĩu thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka kenda nĩcio itigarĩte 9 minutes. Yes, 9 minutes nĩcio itigarĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri wa kuma oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu wĩtagwo Bishop tũmwĩtaga Bishop Kero wa kũrĩa KAG nĩwe ũgũkorwo agĩtũnengereria kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ siku ya leo. Koguo wikare oro handũ harĩkũ no wĩikaraga oro hau tigĩrĩra nĩ wagũra tigiti waku. Yes, tigĩrĩra nĩ wagũra tigiti waku star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash thiĩ hau gũra tigiti waku nĩ tondũ mwarimũ nĩ aroka na indo. Leo lazima mtu atalala akiwa na pesa. No nginya wewe hau ikarĩte oro hau maũndũ maku rĩngĩ matikarĩte wega to ũkorwo mũthĩ nĩrĩo Ngai agũtua itua na akiuga nĩguo siku ya leo imefika. No ũkorwo nĩ ũmũthĩ no ũkorwo nĩ wokirĩte oro hau no ũkorwo nĩwe ũtareka atĩa no ũkorwo nĩwe ũtarakĩgeria. Nĩ star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Masaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa masaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona
rĩmonekanagira hingo ciothe tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia irokahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku ingĩgũkĩraga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba nĩ aingĩ gũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia irokahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia irokahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia irokahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku hinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũrĩa twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũrĩa twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia irokahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanire baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũtũragia irokahoya thĩna
kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskiza tune hũra star 860 star 282 hash. Jumamwathi ya kinya mwago wothe ũkoragwo tigarĩrĩire o iharo-inĩ na ithuĩ tũgagĩgũtwara o kũrĩa mbĩtĩka icirĩ. Twabagia na icagi cia kwanyu. Kwa hivyo ndio actually wanadena amwe wa kochi wa mithako thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Moro. Tukayũka nginyagia rigi nene cia gĩbũrũri. Tukaria na anyitĩtemi mathako-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Ndatire mathako ma gĩikaro gĩa gatagatĩ kũrĩa Thika. Ũmũthĩ tũtikiuma na andũ arĩa a Macha Boxing Club makiuga kwĩna mismanagement. Na kuonja wa bũrũri tũgũtwaraga nginyagia iharo-inĩ nene thĩinĩ wa thĩ kũrĩa njorua irandĩkithia rekondi njerũ ro mũthenya. Around us, Faith Kipyegon, it's a world record! Kinyitanagĩra naniĩ Shohi wa the Fethi naniĩ the super lady Mugure wa Karuiro o mũthenya wa Juma kuma thaa 10 nginyagia thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Kwanduka. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndohanĩtio na itamba yangaikio kaburi, kana mũndũ tarĩ kĩrĩgĩrĩro, ndingĩakuhĩrĩrĩkĩire nĩ ndanungaga, ona ngaga mwĩhoko wa kuona rũciũ. Jesũ mũrũ wa Daudi agĩũka, akĩnjehereria ikundĩko ciothe, akĩnjĩra njũkĩre niĩ nĩngũtũra, agĩtũma njĩtĩkia atĩ ndikauka. Ona ingĩikio mwaki-inĩ niĩ ndingĩcinwo, ona maĩ-inĩ maingĩ ndingĩriganio, gĩkĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya, ona ingĩthukathukwo no ndĩrũgama. Kiugo kiugaga ndĩmakĩria mamũtoria, kũhĩtũkĩra Ngai ũrĩa wanyendire, na nĩacothereirie kiugo kĩu akĩhingie, tondũ we ndarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Werũ-inĩ nĩegũtuthũra gĩthima, ona nduma-inĩ nĩekũrehe ũtheri, ona gĩtuamba-inĩ gĩkĩ kĩa mahĩndĩ nĩekũmariũkia matuĩke njeci nene. Ona ingĩikio mwaki-inĩ niĩ ndingĩcinwo, ona maĩ-inĩ maingĩ ndingĩriganio, gĩkĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya, ona ingĩthukathukwo no ndĩrũgama. Nĩ mũrũi mbaro tarĩ wahotwo, gũtirĩ mbaro nĩ mwĩrĩ ya mũrema, Jehoshafatu nĩ mũira wa ũndũ ũcio, Ngai nĩwe wĩrũagĩra yothe. Shadiraka, Meshaki, Abedinego nĩ moĩ atĩ mwaki ndũngĩmũcina, ũronake Danieli no atwĩre nĩ mũrũthi ũrĩa ũkĩrĩte othe. Ona ingĩikio mwaki-inĩ niĩ ndingĩcinwo, ona maĩ-inĩ maingĩ ndingĩriganio, gĩkĩgunyĩ
Ngĩrutaga na rũgano rwa Lazaro rũkanyonia arĩa ngoma tũikagia andũ atumanu o ta kaburi andũ ataroneka e mwĩogo no ngwĩre Ngai aingĩraga okuo agatũruta andũ makĩonaga agatũmba na riri ũke mwerũ mwĩtĩkia wonane uore gũgwĩkĩra ona ingĩkio mwaki-inĩ niĩ ndingĩcinwo ona maĩ-inĩ maingĩ ndingĩrindanio ikĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya ona ingĩthukathukwo no ndĩrũgama ona ingĩkio mwaki-inĩ niĩ ndingĩcinwo ona maĩ-inĩ maingĩ ndingĩrindanio ikĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya ona ingĩthukathukwo no ndĩrũgama ona ingĩkio mwaki-inĩ niĩ ndingĩcinwo ona maĩ-inĩ maingĩ ndingĩrindanio ikĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya ona ingĩthukathukwo no ndĩrũgama. Yes, rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno ndĩrwendete rũkoragwo rũinĩtwo nĩ Kevin Maina mena mũirĩtu wĩtagwo Paris Ng'endo rwĩtagwo no ndĩrũgama. Rwĩmbo rũu nĩ rwega tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa August tũkĩambĩrĩria August we ũraigua rĩngĩ to thukathukĩtwo ũraigua rĩngĩ ta maũndũ mathiĩte ũguo magakorwo matarĩ mega ikara ũĩ atĩ no ũrĩrũgama Ngai nĩ egũka na nĩ egũgwĩka wega nĩ egũkũrathima na nĩ egũkorwo agĩgũtongoria nĩ thaa 10:06 na nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop Kiero wa kuma kũrĩa Nyahururu kanitha wa KAG no tũkĩnyitanagĩra nake tigĩrĩra nĩ wegũrĩra tigiti nĩ kũrĩa gwa star 272 star 1 hash kũrĩa gwa star 272 star 272 star 1 hash kũu nĩ kwarembesha maisha mwalimu nĩ aroke na mbia ena mamilioni ma mbia akona pesa ena 100,000 thaa ĩmwe ena 100,000 thaa ithatũ nena 1 million na kanyamũ igũrũ ikĩhanda nĩ thaa cigana thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka ithano no mbere ĩno rĩ tũkwamba tũnyitanĩre na Bishop Kiero wa kuma kũrĩa Nyahururu ambe atwĩre ũrĩa gũikarĩte. Bishop, good morning. Good morning, bwana asifiwe. Asifiwe sana, ũrĩa kuo? Nidi kwega muno shohi. Na ngakena muno. Ona nidi gũkena muno nĩ tondũ waku. Karibu sana andũ a Nyahururu wa KAG na andũ othe a Nyahururu kũrĩa gwitũ matari atĩa. Andũ a Nyahururu nĩ wega muno. Nĩguo. Ona ira ndatindĩte na kuga kwĩ kwanyu na mbere ya niĩ etagwo akwĩoro Morani na hau. Oh, Marani tũgwĩtaga Marani. Marani one. Good. Ere ndatindĩte mathiko akwĩ na hau na nĩ wega muno. Na nĩ ngũgĩtĩĩa Ngai muno tondũ wa rũcinĩ ruo mũndũ gũgĩcemania mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Tũgĩkenera thikĩrĩria itũ arĩa matũthikagĩrĩria arĩa magĩtwendete na mbere tabarĩra yaku na arĩa magĩtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Tũkĩara Ngai nĩ thengio mũno nĩ tondũ wao tũtingĩriganĩrwo kuga nĩ thengio. Ona kwamũra gũkorwo marĩ kameme-inĩ redio na ũhũrani ũtugi mũingĩ mũno cohi. Nĩguo. Yes. Karibu sana ndenda ũmageithie. He mũthikĩrĩria rĩngĩ ũragũthikĩrĩria gũkũ mũciĩ ũyũ wa ũtugi no ũtanarĩa mbere. He mũndũ rĩngĩ ũkoretwo arĩ na ithuĩ thabarĩ ĩyo yothe tũkoretwo twĩ hamwe. Thengio. Ndenda ũmũgeithie wona watũgeithia ũtũhoere nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ wa kiugo. Karibu sana. Thengio mũno cohi. Nĩguo. Na tũkĩanjĩra no wega gũkĩra nĩ thengio mũno nĩ tondũ woyũ ũtagaga mĩtambo-inĩ tũranaga hamwe na ithuĩ Kamano wa Kĩrere mũtumia thengio mũno tondũ ndagaga mĩtambo-inĩ. Nĩguo nĩma. Na rĩu aingĩrire tene na njia gũtũkaribisha mĩtambo-inĩ thengio mũno. Nĩ kwenda kuoya kamwe gaka nĩgetha ngũgeithie we mũthikĩrĩria mwendwa mũno. Nĩguo. We gĩkeno gitũ rĩrĩa tũkoragwo twĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Njuge thengio mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Simon Kiero na ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God KAG thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Nyahururu nĩkuo ndungatagĩra Ngai na nĩ ngũgĩkena Ngai no tondũ wa Ngai kũhonokia Ngai kũnjĩka wega ona Ngai kũnjĩtĩkĩria mwaria wakwa mwende tũhuhomane hĩndĩ ĩngĩ nĩ ta
mitambo-inĩ no nĩ tũrĩ na ngano nĩ tondũ wa Ngai gũgĩtũhe mweri mwerũ wa kanana na gĩkĩ no kĩambĩrĩria piũ tondũ mũthĩ nĩ mweri 2 wa kanana igakora mweri 1 nĩ tũrateya Ngai mũthikĩrĩria tondũ wa wega ũcio wothe Ngai atwĩkĩte wethe tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha twĩtĩkĩre Ngai atwarĩrie ũrĩa mwathani ekuona nĩguo kwagĩrĩire reke tũhoe mũthikĩrĩria nĩ tũrĩ na ngano mwathani mũno tũgĩũka mbere ya ũthiũ waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ Ngai wĩ mwega na ũndũ wa gĩtĩo gĩaku na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ watũrũa mbara na watũrũĩrĩra mbara we mũrũi mbara watũhotanĩra thengiũ mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩria tũingĩre mweri wa 8 mwathani nĩ ũtũkuĩte mĩeri 7 yathira kuma rĩrĩa tũingĩrire mwaka wa 2025 mwathani kũrĩa gũkoretwo mĩambato mwathani nĩ wĩtĩkĩrĩte kwambata hamwe na ithuĩ kũrĩa gũkoretwo mĩikũrũko wĩtĩkĩrĩte tũgũikũrũka hamwe na ithuĩ mwathani tũkuga tũrĩa Samueli oigire atĩ haha mwathani tũrũgamĩte na tũkinyĩte nĩ Ebeneza nĩwe Ngai ũtũĩrĩire thengiũ nĩ mũthikĩrĩria mwendwa wa kĩbindi gĩkĩ mwathani kũrĩa guothe aratũigua mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maratũigua bũrũri-inĩ na arĩa maratũigua nja ya bũrũri othe nĩ twamarĩria kĩrathimo ũtugi waku Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ ũgĩtũrathima na ũgĩtwĩka wega nĩ tondũ Ngai wĩ mwega mũno tũhe ihinda rĩa mwanya tũhe ihinda rĩega mwathani nĩgetha ũtwarĩrie na ciothe ciaku Ngai itwarane hamwe na ithuĩ tondũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi ndahoya ũguo tondũ ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen karibu sana thengiũ thengiũ mũno cohi mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũkĩhingũraga kĩrĩkanĩro mwena ũcio thĩinĩ wa Thama 29 thĩinĩ wake thĩinĩ wa Thama 29 23 yes ũgũthoma mũthemba-inĩ wa 29 na mũraini wa 30 23 29 and past 30 ndĩ Thama 23 yes kamuhari ga 29 thome 29 nginya kĩ na 30 mĩraini ĩyo ĩrĩ tu aya nĩho ngũthoma thengiũ mũno karibu mũthikĩrĩria tũgĩthomerwo kiugo kĩa mwathani atĩ na rĩrĩ ndikamaingata makweherere mwaka oro ũmwe nĩgetha hihi bũrũri ndũgatigwo ũkirĩte ihoru nacio nyamũ cia werũ cingĩhe kuo mũno ikũnyarirage no rĩrĩ ngamaingata hanini o hanini nĩguo makweherere o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũingĩhĩte a kũgaya bũrũri ũcio tacokera mũthenya wa 30 atĩ no rĩrĩ ngamaingata hanini o hanini nĩguo makweherere o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũingĩhĩte a kũgayana bũrũri ũcio thengiũ mũno cohi nĩ tondũ wa kiugo kĩega kĩrĩa watũthomera mũthenya wa ũmũthĩ na no kĩo ngwenda tũkĩrore mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ cohi ngwenda twarie kĩrĩa ndĩragĩta incremental increase kana Ngai gũkuongerera kĩndũ kahora ongezeko la kidogo incremental increase na sokora cohi twanjie Biblia ĩno nĩ Ngai waragia na Musa rĩrĩa Isiraeli marĩ werũ-inĩ nĩgetha mathiĩ makegwatĩre bũrũri ũrĩa Ngai ameriire nĩ tũrĩ wega mũno nĩ Musa wamarutĩre bũrũri wa Kanani Ngai akĩmwĩra ũthiĩ ũmarute nĩgetha ũkamatware bũrũri ũrĩ iria bũrũri ũrĩ ũkĩ
bururi w'inyama na bibikaga bururi w'ibuni ucurugo bururi ũrĩa Ngai amerie tondũ kuona Ngai destiny ĩrĩa Ngai erĩra arata yake marĩa Isiraeli thutha wa gũkorwo marĩ kwene mĩaka 430 na hĩndĩ nĩ yakinya nĩgetha Ngai amarute ũkombo-inĩ nĩgetha matware bũrũri ũcio Ngai witũ amerire. Rĩu kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩ nake Ngai akĩra Isiraeli ndikamũnengera bũrũri ũcio na mwaka ũmwe mũtigathiĩ mũgaĩte tondũ andũ aya marĩ anini na tũramenya bũrũri wa Kanani nĩ warĩ andũ angĩ marĩ kuo mĩaka 400 andũ matarĩ kuo coi kũrĩ andũ angĩ mokĩte a Kanani na magoka makegwatĩra bũrũri ũcio na magaciara ona magathegea kugu kũrĩa Ngai arathiĩ kũmahe ti kũndũ gũtarĩ andũ nĩ kũndũ kũrĩ andũ no Ngai amerĩra nĩ ngathiĩ na ndĩmaingate nĩ ngathiĩ na ndĩmeherie no kiugo kĩuga atĩrĩrĩ ndikameheria hĩndĩ ĩmwe ndigathiĩ ndĩmeheretio hĩndĩ ĩmwe ngathiĩ ndĩmeheretie hanini hanini little by little nĩgetha ndigathiĩ ndĩmwehutie oro rĩmwe wona ndamwehutia oro rĩmwe kũu kuma andũ kũgĩe na nyamũ nyamũ cingĩhe icoke imũrĩe na tondũ kũu bũrũri wa Kanani hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ no mũnene koguo Ngai amerĩra ngamũnengera hanini hanini na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ cohi ndĩrenda kũruta mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa ũranyigua mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ĩno noyo process ĩrĩa Ngai ahũthagĩra cohi tũratũra matukũ-inĩ marĩa andũ ũmũthĩ metĩkĩtie twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrĩa cohi rwĩtĩkĩtie kũrathimwo ũtukũ ũmwe gũtonga ũtukũ ũmwe andũ arĩa metĩkĩtie ĩrĩa twĩtaga instant answer overnight miracles atĩ mũndũ ũyũ arenda atĩ kĩrĩa gĩothe eka cohi kĩama kĩringĩke oro rĩmwe maũndũ mekĩke oro rĩmwe na nĩkĩo ngwenda kũririkania mũthikĩrĩria wakwa wĩ ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa mwendwa we ũranjigua atĩ mwĩre hĩndĩ ĩmwe Ngai na nĩkĩo ndoka nĩgetha ngũmĩrĩrie mwĩre Ngai nĩokaga nĩgetha acenjie our focus Ngai nĩokaga nĩgetha lift our na nĩkĩo kiugo gĩkĩ tũrathiĩ kwaria kũrĩ mũthikĩrĩria wĩ ũkũnjigua God wants to change your focus God wants to change our mentalities. Yes. Tondũ cohi ndakwĩra in fact we are living in a micro generation ĩrĩa ĩreciria kĩrĩa gĩtagwo instant ũndũ wĩkĩke ndonge o hau thiĩ ngari o hau thiĩ nyũmba o hau ngathiĩ biacara nethereme overnight na nĩkĩndoka kuga rĩmwe rĩ Ngai ndarutaga wĩra na njĩra ĩyo andũ meciragia ti tondũ Ngai nĩathiaga kahora aca ti tondũ Ngai nĩathiaga atĩ kahora no ndoka kuga Ngai witũ ũyũ twaria ũhoro wake nĩgetha ũkinye hau Ngai nĩokaga na kĩrĩa gĩtagwo ongezeko kidogo kidogo incremental increase kumbe Ngai agwakaga o kahora kahora na cohi witũ this incremental increase ĩno nĩyo twĩtaga God process
of lifting you up. Todo just ino niyo process ile ya Ngai yageragira nigetha abararie mundu ndiri na thina na ndi wa Ngai na nĩ njũĩ kwĩ Ngai angiringa kĩama Ngai aneka maũndũ Eastern no nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria process ya Ngai in many a time nĩ rĩrĩa Ngai eka kĩrĩa twĩtaga incremental increase. Ngai gũgũtwara kahora kahora, Ngai gũkuongerera kahora kahora. Ona Biblia yuga atĩrĩrĩ coĩ na nĩguo iyo nawe nĩ wathomaga rĩrĩa warĩ Sunday school yuga atĩ nake Jesũ agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ jameni ũyũ arĩ mwana wa Ngai coĩ nĩguo Ngai nĩ angĩamũkũririe ta broiler one day na agimare na akinyanĩre coĩ witũ na akinyanĩre the same day no Ngai amũtwara ta ũrĩa twaraga andũ arĩa angĩ o kahora little by little athia gimara yakinya thikũ ya kũrua athia rua ya kanana akorwo ta tũrĩa tũngĩ o tũrĩa tuonaga coĩ ũrĩa wakũrire noguo akũrire na nginya anjirie wĩra wa gũtũhonokia ena mĩaka 30 akĩruta wĩra ũcio mĩaka 3 tu eni finally agĩgĩkua mũtharaba-inĩ. Ngwendaga kuga Ngai rĩ arĩ na ũhoti nĩgetha kĩama gĩkĩke akũre oro rĩmwe no Ngai ũguo iguo Ngai ekire. Ngai arekire akũre na njuge cohi nĩ wega njuge rĩngĩ that we are living in a generation ĩrĩa ĩrenda maũndũ instantly, quick success. Ati ndĩrenda niĩ mũthĩ hotani oro rĩmwe ndirĩ na anja ya hau ndirĩ na overnight miracle ũtukũ ũmwe kĩama gĩkĩke no ĩkĩngũririkanie mũthikĩrĩria wakwa wĩ ũranjigua njĩra ya Ngai nĩ ngũrani mũno. Njĩra ya Ngai ũrĩa ũhoyaga nĩ ngũrani mũno na ndoiga ndirarega Ngai ena ũhoti. He is powerful enough to do it immediately, to do it suddenly. No ndakwĩra no mahinda marĩa maingĩ Ngai athuraga agũkũrie. Ngai athuraga akũrie mũndũ ũcio na nĩkĩo amũtware ĩyo ndoiga little by little. So kwĩ maũndũ ũtangĩagĩire namo ona Ngai ndangĩetĩkĩririe wĩ wa mĩaka 5 kũrikia na Ngai atangĩa kũringĩire wĩna mĩaka 20 ona mũtũrĩre Ngai arathiĩ agĩtũ-progressaga tondũ Ngai witũ toguo maandĩko moiga ta rĩu mũrĩ cohi ndũngĩgũrĩra kana ka mĩaka 5 ngari nĩgakwĩgera ngero gĩetagĩrĩrwo gakũre nĩgetha gathiĩ kahora little by little. Ũguo nĩguo na nĩkĩo gĩa Ngai erire Isiraeli ndikamũne mũgũnda ũyũ oro rĩmwe tondũ kĩ Ngai nĩamenyaga Ngai naguo ndoiga coĩ Ngai arĩ na hinya coĩ witũ amanengere within mũthenya ũmwe no Bibilia yoiga ũguo kũngĩarĩ they could have been destroyed. Na tondũ ũguo mangĩarĩkĩrĩirie na gũteithia thimo iria Ngai ameriire. Koguo mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ngwenda tuone ciugo ici na njĩra ĩyo na ngwĩre sometimes Ngai nĩonekaga ta acererwo no ti kuga atĩ Ngai nĩariganĩirwo nĩwe. Hĩndĩ ũrona ta wacererwo kumbe Ngai nĩ hĩndĩ arakũharĩria
Yes, it's because God is preparing you. Yes. Andu ni matige kweherera kwaririo ni Ngai. Andu ni matige kweherera the process. So andu igikire so imatareda, it is just to go the process. Mundu arenda athi umuthe. So ina gutiri mundu so yutakoragwo na meciria maya. Mundu na ti oru kurota so. Neguo. Ni wega kugia na kiroto. It's good, ni wega kugia na kiroto. Neguo. Na tondu so ikuri kuria mundu etitwo. Ni mire ria ndetirwo na gikomi so ina ndagie kugia ndi mundu munini. Ndarĩkia high school ndathire so igerie cukuru. Ndagani college na kuna ke. Immediately ngiambia kuruta kuhunjia. So imeciria makwa mari u. At within 1 year. Ngakorwo ndina a mega church. Within 1 year. Ndonaga tari ni igĩtĩirwo andũ othe ngamahonokie. Within 1 year. Ndeciragia ngũkorwo na ngari. Within 1 no cohire kengwĩre. Waigua tore waigua gũkĩrwo atĩ ũrĩa ũreciria na ground ni different. Ground ũrĩa hana. So when I stepped on the ground, maũndũ marĩ ngũrani. Tondũ kĩcoicoini arĩa marĩ mbere yakwa rĩ, ndonagwo ta matoĩ kũhunjia. Ngonaga mũndũ atũrĩte kanitha-inĩ pastor ena cirika 20 mĩaka 3 nĩkĩ areka. Tondũ niĩ ndonaga ta ngũthiĩ ngĩmahonokithagia. But kumbe cohi ũguo tiguo Ngai arutaga wĩra. Kumbe Ngai, it is literal by literal. Ngai atũtwaraga kahora kahora, o hanini o hanini o hanini o hanini. Cohi kwĩ mũrangi cohi thĩinĩ mawĩtaga the Chinese babu. Okay, that's okay. This Chinese babu rĩ, moigaga wona wahandwo mbegũ ikaraga rungu rwa tĩri mĩaka 5. 5 years. 5 years, the Chinese babu. Ũtũraga ĩitagĩrĩrio maĩ na bataraitha. Imagine soy ĩtarĩ ya germinate. Mbegũ ĩrungu rwa tĩri for 5 good years. Ũmĩheaga maĩ, ũmĩkĩraga bataraitha gũitĩrĩria na kũu, nĩgetha ĩgĩka germinate. Nĩguona cohi kwĩ mũndũ ũngĩkua ngoro mĩaka 5 ti mĩnini. Thĩinĩ wa Kenya nĩ tũthurane na gĩthurano gĩkĩ atĩ gĩthurano gĩcengĩrĩrio ĩkanjia kũ germinate. Na hĩndĩ ĩyo wahandire o mũtathuranĩte kĩrĩa kĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩkangerminate after 5 years. Yes. Atĩ no wona wa germinate mũndũ ũgwĩtwo cohi. Moigaga with 4 weeks or 6 weeks. Ũkoragwo ũraihĩte 90 feet. 90 feet. Kuma harĩa wambĩrĩria. Wa wĩitĩrĩria maĩ 5 years. No wona wa germinate. Within 4 weeks ũkoragwo ũraihĩte 90 feet. Rĩu nĩ wona atĩrĩ, koguo thĩna wĩ harĩa ground. Nĩguo. Thĩna wĩ harĩa Ngai aragũturĩra. Thĩna wĩ hau kĩanda. Nĩguo. Na nĩkĩo ndũiga Ngai arandũ aya kahora kahora. Nĩguo ngamwĩka. Na njugĩcohia atĩrĩrĩ nĩgetha njĩre mũthikĩrĩria ũranjiguo atĩ niĩ ndirarega. Rĩmwe Ngai nĩ aringaga kĩama kĩa hau. But most of the time he uses a process. Ngai ũrĩa twĩkaga ahũthagĩra
process na njũĩ so it is true na ndĩhaha nĩgetha njĩre mũthikĩrĩria atĩ rĩmwe piũ ndirareganie God can give you a sudden breakthrough no mũthikĩrĩria but in most cases nĩgetha Ngai akũrathime it is little by little o kahora kahora o kahora o hanini ikinya na ikinya iyo niyo process ĩrĩa Ngai atũtwaragĩra na koguo nata wa mwathani we ũranjigua reke ngweherie kũrĩ maũndũ maya nĩgetũ andũ aingĩ cohi gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte megere ngero gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aingĩ maiye gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aingĩ magere angĩ ngero gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aingĩ mage kũiganĩra tondũ cohi ũmũthĩ ngacemania nawe cohi ngakora harĩa Ngai agũkinyĩtie no ndona hau Ngai agũkinyĩtie no cohi ndinamenya the process barabara ĩrĩa ũgereire gathabarĩ karĩa ngereire gathabarĩ karĩa ũthiĩte cohi witũ nĩgetha ũkinye hau nĩguo ithuĩ tugaga tuonaga the glory no tũtionaga ruo rũrĩa ũgereire na nĩkĩo cohi ũmũthĩ nĩyo njĩre mũndũ nĩ tũtige kuona o hau ũmũthĩ tũngĩcemania nawe cohi for the very first time ũkuona nguo ĩrĩa njĩkĩrĩte rĩngĩ wone ndĩna thuti cohi wone ndĩ mwega no cohi ndũnamenya kana nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathiaga njaga ndinakwĩra rĩrĩa ndathiaga itarĩ iratũ ndinakwĩra mĩthori marĩa ndĩrĩte ndinakwĩra mbara iria ndũĩte ndinakwĩra mararĩra marĩa ndanararĩra nĩgetha nginye harĩa ndĩ kumbe mũtũrĩre it is a process incremental increase little by little na reke njarĩrie mũthikĩrĩria we ũranjigua na ngwĩre it is true andũ aingĩ maremetwo nginya nĩ gweterera Ngai magathiĩ gwĩka iũndũ ingĩ cohi na nĩ cohi ndirĩ na thĩna cohi ona niĩ ndĩ haha na ndungataga Ngai na ndĩ wa kanitha no cohi no nyende kuga ũũ atĩ rĩmwe stories iria cianarĩrio even behind the pulpit cohi imwe nĩ cia kũmislead some of the stories and the sermons are to mislead tũtirarega cohi niĩ ndauga ndirĩ na thĩna ndĩhunjagia Ngai ũyũ mũnene I know God can do a miracle instantly. Na Ngai no eke. No ni Ngai ũrĩa njũĩ is a God of process. Tondũ rĩrĩ cohi toguo ndoiga ũmwe gũka koiga atĩrĩrĩ na ndĩna thĩna Ngai nĩaraheire ngari Ngai nĩaraheire mũgũnda Ngai nĩaraheire nyũmba Ngai nĩaraheire ng'ombe no ndinamera atĩrĩrĩ nĩgetha thiĩ nyũmba ĩyo rĩ nĩ atĩ ũrekire nĩ atĩa ndĩrekire nĩgetha thiĩ na ngari ĩyo rĩ ndĩrekire atĩ rĩu andũ mathiaga cohi na magathiĩ tu magathiĩ na nĩkĩo ndĩrauga niĩ don't be misled by success stories you hear from others. So it is too short. Many people hear testimony in the church. Na makaigua nĩ momĩrĩru makaigua they feel discouraged. Magĩciria atĩrĩrĩ why is mine taking mine taking so long? Nĩkĩhia kwa cohi kaĩ niĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ
itoro mundu karoga matu oya gayara ngari gayara nyumba no ni atiriri na nikindro ira muthikiriria maundu mamwe maragio kiria na mundu so iga gwatiriri but not every story is complete itoro ndivyo ugalo trutina rekashoni ni kujira ni rarathimiro rutina rika asa na sohi tu na jubio sohi tu ni kuri mirango Ngai yahinguragira mundu itondo wa neema theri asa but because you qualify yes so you move ona ingikora maratani makwea ndagitari maitĩtwo thiĩ ngĩkinya ndaga kuma gwakwa nginya harĩa ngũthiĩ thiĩ ngore atĩ maya marandibataĩ kwandĩkwo ndagĩtarĩ so na ngoretwo ngĩhoya Ngai kĩama so niĩ ndingĩmoya tondũ ndithomete ndagĩtarĩ I don't qualify ona ingĩkora kĩu gĩkĩ I don't qualify ingĩthiĩ mũthĩ ngore kũrĩ kũrandĩka no mawakiri ndũngĩohe tondũ ndũthomeire ni brother ndirĩ na maratathi macio nĩguo rĩu ngũkora atĩrĩrĩ cohi so ndaiguire hĩndĩ ĩngĩ ũkiuga atĩrĩrĩ cohi ndaiguire mwaria na mũciĩ ũrĩa wathomaga na kũrĩa wathomagĩra Ngai gatũmi nĩguo na kigua hena ga story kau so ndũrĩ hau ndũrĩ inoro-inĩ no kĩama gĩtheri asa so you are there behind qualified papers yes wĩna kĩndũ you have what it takes you to be there nĩguo nĩma by God grace add qualification nĩguo ona wĩnotugi wa Ngai wĩho cohi ongerera you have qualified for you to be there na nikĩndarĩria mũthikĩrĩria tondũ cohi nĩkĩ nĩkĩndũ igatĩrĩrĩ atĩ story iria tũiguaga ikĩario nĩ andũ cohi even in the pulpit even in the church they are not complete tondũ kĩ cohi tondũ andũ aingĩ matitwĩraga about the tears maithori marĩa marĩrĩte matitwĩraga mahoya marĩa marĩrĩte matitwĩraga mĩaka ĩrĩa ĩtĩkĩte nĩgetha kĩama kĩu kĩringĩke so hingĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hamwe kũhingũrĩra mũndũ nyũmba na rĩrĩa so ndahingũraga nyũmba rĩ nginya kũhingũrĩra mũcirika nyũmba no nĩ ndakenire nĩ ũndũ wa ciugo iria oigire tondũ oigire atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ na nyũmba ĩno tũrahingũra ũmũthĩ maya nĩ maithori na mahoya ma mĩaka 15 15 years kuma rĩrĩa anjirie kwanjia kũpurani gwaka na akĩanjia gũsave hanini nĩ tondũ wa gwaka so niĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ kũiga wĩna nyũmba thaka maĩ kumbe kũrĩ we nĩ aramenya behind the scene this is a process of 15 years ahoyaga na arĩraga little by little kĩama gĩkĩ it is a process nĩguo this is not just an instant miracle gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo ho cohi kĩrĩa Ngai akoretwo agĩka na nĩkĩrĩra kwĩra mũthikĩrĩria ũnjigue rĩngĩ atĩ piũ cohi witũ don't be misled by success stories you hear from others itigagũteanĩrie we ũremwo nĩ gũthiĩ the process ũikare ũrekererie nĩ tondũ wa ciama iria ũiguaga na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ mũndũ maugire atĩrĩrĩ every public glory has a private story every every public glory has a private story
rũriri ũcio ũronekana nja nĩ ũrĩ rũgano rũtoĩkaine na thĩinĩ, nĩ rũrĩ rũgano rũtoĩkaine na thĩinĩ. Na nĩkĩo ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũgendo rwaku rwa gũkinya kũrĩa Ngai endaga ũkinye ndũrĩ mũcerere. Angĩkorwo ruta wĩra na kĩo, korwo wĩ mwĩhokeku, Ngai atũtwaraga little by little, kahora gwa kahora. Yes, your journey is not great. Yes. It is the custom made by God. Ati o kahora, kahora. Nigetha ũthiĩ kahora kahora. Nigetha nginya gũkinyia kũrĩa Ngai endaga ũkinye. Atĩrĩrĩ cohi, mũndũ mwĩtwo Ibrahim, Ngai amwĩrĩra, nĩngagũtua ithe wa rũrĩrĩ, Genesis 12. Kĩroto kĩu gĩa kũgĩa mwana gĩetereirwo mĩaka 25, mĩaka 25 nĩgetha mwana agaciarwo. No tuone ta acererwo, no kĩrĩa Ngai endaga kũhingia, tondũ ũndũ wa Ngai ũthiaga o kahora o kahora. Mũndũ witũ Yusufu arota ena mĩaka 17, na arota arĩ mũnene, arota akĩinamĩrĩrwo. Na rĩrĩa aciarire kĩroto gĩkĩ na brother ciake, ona nginya ithe mũthenya ũmwe nĩ amũkemeire. Rĩrĩa amwĩraga, nginya ithe akĩmwĩra, nginya ithuĩ-rĩ, nginya niĩ na mami wanyu ũtwathe kamwana gaka. No Ngai amwarĩria cohi, nĩgetha kĩroto atwarirwo little by little. Na tugaga atĩrĩrĩ cohi, rĩmwe nĩ kuonekanaga the way up is the way down. Yusufu nĩgetha mbarage atwarirwo na thĩ, tondũ mũndũ ũyũ twakora nĩ kwendio endio nĩ eherio kwao. Mũroti nĩ eherio, mũroti athiĩ bũrũri wene athiĩ atuĩka main. Mũroti twamũkora kũu nĩaigĩrĩirwo nginya kĩgenyo, nĩ anyitanire kĩa hinya. Mũroti ekora njera. No nĩ atĩrĩrĩ cohi, kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ gĩkĩ, kuma harĩa erĩirwo na harĩa atuĩkire mũnene, atekire mĩaka 13, Ngai nĩgetha amũkinyie agatuĩka hau, Ngai amũtwarire little by little, incremental increase, o kahora o kahora. Yete Ngai arathiĩ agĩgũtwaraga, arakuongerera from one glory to the other. Ngai agatũma ume hau ũthiĩ na kũu kũngĩ. Ndirikana nĩwe mwana ũgwĩtwo cohi, Daudi aitĩrĩrio maguta. Ithuĩ tũthomaga agĩitĩrĩrio maguta, no tareke ngwĩre cohi witũ, aitĩrĩrio maguta acokire rũũru-inĩ, athirio kũrĩithia, na nĩgetha akinye, nĩgetha agatuĩka mũthamaki. Tugaga atĩ aitĩrĩirio na hau between 12 na 13 years. No Daudi atuĩkire mũthamaki ena mĩaka 10, ena mĩaka 30. Mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe he was in the process. Eho nĩgetha atwarirwo process, nĩgetha akinyanĩrio kũrĩa Ngai anenda kũmũkinyia. Kumbe ũmũthĩ Ngai no akũhe kĩroto ũmũthĩ mũthikĩrĩria, no Ngai ũcio kĩroto kĩu anjie gũgũtrainĩra nduma-inĩ, nĩgetha akũharĩrie, Ngai agakũnengera hĩndĩ ĩrĩa we ũkinyanĩire. Ngai akũnengere hĩndĩ ĩrĩa we wagimara. Koguo mũthikĩrĩria wakwa wĩ ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ, as far as once in a God, nĩ mũndũ iga rĩmwe Ngai ndirarega, Ngai no eke kĩama, isn't it? But most time he grow you up step by step. Na
niki koguo nĩ tondũ wa ũguo rĩ njĩra mũthikĩrĩria wakwa we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩre atĩ kĩ anjia gũkenera celebrate the small growth kenera hau ũkinyĩte gũkũra harĩ ũrarĩ ira tiwo ũgakorwo rũciũ tondũ Ngai agũtwaraga little by little na hau nĩguo Ngai areka na koguo mũthikĩrĩria mwĩre ciugo citore tuge atĩ ndũkananyarare kĩambĩrĩria gĩothe kĩnini na igua hau ũkinyĩte anjia gwĩtĩkĩrĩka nĩho mwĩre your success doesn't come at all once it comes step by step na tondũ woguo rĩ ĩtĩkĩra gũcelebrate ikinya rĩu ũkinyĩte ihoya rĩothe ũrahoya ngoro o yothe na progress yothe ũkoretwo wĩnayo ngwenda gũkwĩra Ngai witũ God honor faithful in the little kĩu kĩnini wĩnakĩo nikio Ngai arenda ũkũre nakĩo na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra mũthenya wa mũndũ mũthikĩrĩria we nyendete mũno ĩtĩkĩra ngwĩre anjia gũcelebrate hau ũkinyĩte na ũtigane na ciangĩ tondũ ona ndũĩ ũrĩa makinyire hau ona ndũĩ rũgendo rũrĩa mathiĩte ndũĩ maithori marĩa wĩna mona ithuĩ akunjia no nyona mũnjia wĩna kanitha mũnene no ndiramenya maithori marĩa rĩrĩte na mbara iria rũĩte hitho-inĩ nĩgetha Ngai amũkinyie hau anjia gũcelebrate kĩu kĩnini hau Ngai agũkinyĩtie tondũ hau nĩho Ngai akũigĩte mwĩre thiĩ na mbere na nĩgetha ũthiĩ na mbere gũthiĩ tondũ hau nĩho Ngai arenda tuge mũthikĩrĩria njuge Ngai arakwĩra ũũ atĩrĩ ngũkũnengera little by little ũguo nĩguo Ngai ekaga o nĩ kuga ikinya gwa ikinya ihoya kwa ihoya mũthenya na ũcio ũngĩ no mũico wa mothe rĩ you will be ready for the blessing tondũ Ngai no agagũkinyia kũrĩa endaga gũgũkinyia na koguo ũguo mũririkanie ndũgakue ngoro rĩrĩa ũrona maũndũ ta maracererwo rĩrĩa ũrona maũndũ ta marathiĩ kahora nĩrĩa gũkwĩra atĩ ndũkeherere hĩndĩ ĩrĩa ũrona the progress ĩrĩa ũragera ũkona ta ĩrĩ nyinyi mũno ngwenda gũkwĩra atĩa keep going keep trusting and keep moving tondũ ĩyo nĩguo Ngai arenda kũrĩa twaragia ũhoro wa ũhotani it is not just success is not just one big leap but many small step in the right direction koguo wona akorwo ũragera ũhotani tikinya rĩu rĩmwe no nĩ tũkinya tũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragerera direction ĩrĩa ĩho na koguo mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ na hingo ya ũmũthĩ Ngai arokũrathima na Ngai arogwĩka wega na ngwĩre ũguo nĩguo Ngai agũtwaragĩra wĩtĩkĩre Ngai agũtware the process ĩno twamĩta incremental increase nĩgetha Ngai agũkinyie kũrĩa Ngai anenda gũkinyia koguo ndĩkĩna gũkwĩra mũrata wakwa this is my closing challenge ciana cia Ngai inyuĩ mũreigua mũtũrĩre tũramũtwara kahora mũno ciana citũ inyuĩ andũ a Mwathani inyuĩ Ngai etĩte rĩu ũrona mũtũrĩre tũgũtwaraga kahora no kaigua angĩ ta magũkĩrire ũkona ta makovatĩkire ndoko mũthĩ gũkwĩra don't give up ndũgakue ngoro don't quit and don't despise the day of small beginning njĩra ya Ngai nĩ ĩrĩa ndoiga little by little kahora gwa kahora ngwĩre ihoya rĩothe ũmĩkaga ihoya rĩothe ũhoyaga ikinya rĩothe woyaga maithori mothe ũrĩragĩra Ngai Ngai nĩ amonaga na ngwĩre mũthikĩrĩria no wage kuona you may not see the full picture yet God is building you Ngai arokũrathima na ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ Ngai arogwĩka wega na Ngai akũmenyerere tondũ Ngai hamwe nawe little by little Ngai arogũkũria na Ngai atũme ũkinye kũrĩa Ngai anenda ũkinye ngũhoere mũthikĩrĩria Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũkenera mũno tondũ Ngai woiga ciana cia Isiraeli woigire ndũkamaingatĩra thũ ciao o rita rĩmwe tondũ Ngai nĩ gũkũgĩa na nyamũ imarĩe no wamerire ũkũmehereria o kahora Ngai ũguo nĩguo wĩkaga we wĩ Ngai ũrĩa Mwathani ũtũtwaraga o kahora
nigetha Ngai ututhondeke nigetha Ngai utuharirie na nigetha Ngai utume tukinyane ni kuri andu Jehova matengerete no makagera ngero ni kuri andu Mwathani matengerire no makihitana na ciraniro ciaku Mwathani no ni ndaguthaitha Ngai toria uturaga muoyo Mwathani uturirikane no ririkane muthikiriria wothe wathikiriria Ngai umurathime rucine rwa umuthi thengio ni coyi ndamurathima guoko-inĩ gwaku thengio nĩ redio ya Inoro thengio nĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ thengio nĩ kũrĩa mĩtambo ĩno yagerera Mwathani twagwĩtĩkia ũmũthĩ we wĩ Ngai wa kahora o kahora na Ngai nĩ tondũ o kahora gothe nĩ karĩ ruo ũrĩa mũndũ akoragwo oimĩte ndagũtĩa mũno na ndakwambararia tondũ we wĩ Ngai na ũihũrĩtwo nĩ tha thengio nĩ twagũcokeria ngatho tondũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo ndahoya amen. Asante sana Bishop. Thengio mũno cohi. Twacokia ngatho na hihi mũndũ ũngĩenda gũkĩaria nawe na kũhoya nawe ona gũkwarĩria angĩkũnyita atĩa? Thengio mũno thengio ũyũ ũngĩbatara kwarĩria hamwe na namba ĩno no ũnginyĩre nayo 0722 57 8165 0722 57 8165 na kuri muthikiriria na aria othe makwiririe itura ritu ria Nyahururu kanitha wi thiini wa Nyahururu taoni ungiuka kuu turiganitie na Starehe Secondary School ungiuka kuu ni tuguthoma hamwe nawe na ni ugutukora in person no tuhoe nawe twaranirie nawe na Ngai atwike wega thengio muno muthikiriria ngwenda kagweta mweke gaka igeithia shirika othe athani Nyahururu KAG aria turutaga wira nao thiini wa KAG diocese Ngai kuri Nyahururu Ngai amarathime ni finally kuri mutumia wakwa na ciana ciakwa ndamageithia na family itu yothe Ngai aromarathima so Ngai arokurathima nawe amen na kwa weekend ina kirathimo thengio muno asante sana thank you good ucio tuma nake tago Bishop Kero no akuria kidogo gwitwo KAG Nyahururu niwe tukiuma nake na atwira tutige go confuse ni kindu gigwitwo success stories marimo ndikana no wathikiriria ndeto yo ni ndiaga guthikiriria ati tutige go confuse ni riri kindu gitagwo success stories reke njuge atiriri mutungatiri ucio ria ndethi Nyahururu ni ndimwetha na ni ndakwirire tondu na njira nguhi kuringana na uria ndaigua ni auga ni kuri maundu spiritual na uria ground ikoragwo koguo ndugatuike tondu ni wahonoka ri ndikone ngari ya mwarimu ndengerere njugete ati ni ndathie ku receive muno makiria tondu ati ni wahonoka gutithiaga uguo tau ni auga atiriri we uri haha ni undu wa maundu meri wa mbere ni undu wa githomo na wa keri ni undu wa ritwa ria Ngai niguo ni Ngai ni mibango ya Ngai na korwo ndwathomire ona wende mibango ya Ngai yuke ndingiingirana atiri onake akiuga atiriri kuri mawakiri mena mbia muno na kuri madagitari marona indo na njira njega no we angenda gutuika ndagitari ona angihoera ku ndangihoera ati okire akore maratathi hau ona angihoera ku ati atuike ndagitari gutihotekeka tondu noigua ni marendeka maratathi yani ni harendeka maundu mathi ni uria haritiri ahunjia magirirwo ni kuhunjia gwiciragia hindi yo akihunjia uguo ri hakiri ciakwa ciuma kuraihu muno mwarimu na unjitikirie to rimwe ni njiciragia ni overthinkaga muno bururi uyu ri to nyuma riu ha bururi I think thiini wa thirikari ino nitukoretwo na prayers nyingi muno thiini wa thirikari ino twina ya kuma 2022 riu cia he mahoya thirikari ndigo cia he thirikari ngitukira na mahoya maria tuhoete makiria ndikana uronire mangi mararikwo iyo mamuthuri uratuhoire kule state areta kuanga Oginde something Oginde riu macio nimo mahoya nonire mahoya macio nimo mahoya ate iguru ria gukorwo ni twathondeka uu ri ngwa irogutha mundu uria igukorwo akiendia giuthi
Mundu turonaga nake ndeto ri ni aendire gutuhukoro ndigukwira miario ria araririe twi haha no anjirire ucio ri ucio tigana nake riu ngwiciragia on that line mahoya maingi ngiciria atiri nituhoete by the way nituhoete muno but twakinya ni haria riu tukwiragwo ni mutungatiri rumithaniriria na ki na ciiko tau niho turagwira ino mzee Jomo Kenyatta ri gutwikaga ndaumire atonyete kanitha tanio thora story yake ni ndiraroraga hari ibuku ritagwo The President Pressman ria Njiro na Saturday nwe roka no ngurehere wambe uri guthe riu ni ibuku ria guthoma na muthenya umwe ni ngoka nario na hi to ona dio ringi ni muthenya uriku hari mundu ngunengere yo muthi tondu ni ibuku riega muno kwaja riandikitwo na ndemwa nene muno ni ndaiguire taroiga ati muthuri ucio wetagwo Kenyatta ndathi ya kanitha na we ndareganaga na maundu manyu ma kanitha na bururi ndio ri ungirora haria urutire ni harutire hanene muno ino gutire mzee Jomo Kenyatta ndetikiragia indo cia muingi indo ta kahua ati nyue muri methithino yanyu iyuo ni mundu ringi ni yethagira indo ciake na njira ritu migunda hana haria no kindu kia muingi ndangietikirire Kibaki nake ri ni athire kanitha maita matari maingi ona ndonekaga agithie na maria athire ri matiri documented by the way matiri mabuku-ini na in fact Kibaki ri gutire nduru ya ona campaign ire yakagwo ya 2007 hinde kwari bara ri augire pesa cia muingi itirahuthika na campaign koguo riu hari ngurani ya kwaria na oria ground ihana yani na oria kuhana ya mahoya na ndimenyaga niki na unjitikirire muthe ndirehuga muno karaini kau ndiendaga gugakira no unjitikirie tu njari kiundu kinyume ngoro unjitikirie tu kinyume ngoro gikuwehere ndimenyaga niki nona andu aria me so religious andu aria makoragwo me witikio-ini muno ni makinyaga rimwe makehoka mwena uyu wa witikio mwena wa Ngai yani magatiganiria riu mwena uria mabatie gukorwo magika maundu mao ugakora atiriri ndari na kanda iho twathomaga nayo na yari kanda njugi muno yari tukiambiriria kindu around 6 hau uguo kwambata twakinya kirathi kia standard 7 na I was almost a genius Adairio ngiugire ni alliance na na mangu na mathukuru maria marevo ya gukinya 7 nire tondu yathi ya nginya 8 ri ha tugithii transition kuingira 7 ri ainuka akihonokera handu hariku agithie na akihonokera nima na agiuka no kari akiambiriria kunyihanyihia mahinda maingi ri ni ma intercessor ki akiambiriria guikuruka na ni ndirikanaga mwarimu umwe akimwita akimwira you ruin your mwarimu ucio ni anyuaga na hindi yo amwitite murefi muno. He was a good teacher no ari mwaria manyuagaga mwarimu wa githungu mwega muno mura you ruin your future because of this religion and it will never help you. No anyita no riuri twagikuire undu ucio wi undu muritu muno mundu ucio nenda kuhana tangiruma ki religion kadeo thaicire thaici kadeo ihuragia ngari handu hetagwo mairo 4 thaici mundu riu ungirathinja andu ngoro na kuria kungi ihuragia kiria na tikugwaguire kiria ndaguire primary ndaguire no kindu atekire ri ndekire ati njiguaga to tutiagithire high school imwe ri ni etirwo high school imwe ndi na kudika ni Kangoi boys one of them hau uguo athi kuria ri agithiru akiingira ni kanitha imwe ikundi gutinda ngimigweta agikingira riu deeper into it kundu riu nginya makinyaga handu ni mara fast thiini wa fasting iyo ndangithoma ndangikate so ngigwa ndahetukire wanyita riu kandeo ndakura ihuragia ngari haria handu hetagwo mairo 4 yo ndio hoye haria Nyahururu no ni mundu wahetuki ungia ni mundu wanyitaga max 430 makiko no riu gugithio uguo riu thaici ahana atia in fact ri ni ukuona kanitha
kanitha ikwenda muhunjia ta ucio yes muma nake yes mundu urangwira ona keciragia atiriri ni uria onekaneirwo wona ingira kiugo-ini ri ni akugia na cirika no guo tiguo Ngai aoparetaga niguo ni ndurite mugambo wa murimi na ndi ndona Ngai handu aragura bataraitha by the way miake ndakwihete horo ucio ndi ndona handu Ngai aragura bataraitha tondu wira wa kugura bataraitha ri ucio ni waku ni wa Ngai ni waku we ni wa mundu kiumbe hari roro yaku na ya Ngai na in fact una roro ya Ngai ri ni nini muno hari muturire yani hari the physical being tondu tari weri ugienda kumenya Ngai da operate gore twiciragia ri hoyo hone kuhona ni urute wira wona indo urie ugukua o hau gerio muthi ati tondu wina Ngai muingi kuhoya ugitwarithia ngari uhinge maitho ni Ngai urahoya uranjirire kaundira na nigegukirikaga muno ati uhinge maitho tu wi speed ya igana wambe uhoe ndagika 5 maundu ni uria mathiaga na ni ithuĩ rĩu twĩ gũkũ thĩ ta rĩu niĩ nĩ ndekĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe ngĩandĩkwo gũtuĩka mũrutani ndarĩkirie university 1999 kuma 99 nginya 2004 rĩ itanoka gũkũ tondũ ndokire gũkũ 2004 November 1 rĩ kĩndũ 2002 rĩ 2001 ngĩona nĩ tathĩnire mũno ngĩciria nĩ ngwendia mboga tondu hari njambonge wanyandikite ndi college wakoragwo marigiti ngithie Naivasha ngigura mboga ndiukana ndirakuhe rugano ruu ni watwirite no ndiukana ni ruo ruu ngigura mboga riu ndagura mboga ngitwara Mambatha ngikora yani inibatiza iria twaingithie thaa 11 kari Mombatha gutiari mboga ikiguithio thi igana ki nginyita kehova kia mbia ni ndi ndona mbia ta icio riu ndageragia kwĩuria mũrutani no riu eciragia atia utuĩke mwarimu kuri mundu ndaingĩra mbathi-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ SGR na ndũrĩ riu nĩgetha njoke rĩ ona ndenda kũrũgama njũrie inyuĩ kaĩ mũrĩ andũ akĩigua atĩ inyuĩ mwĩ gũkũ mbathi-inĩ nĩ mbia iria wĩna cio kaĩ mũtangĩhana ta ndi mũndũ ũreciria na no kuoha mũraga gwĩciria tu kaũndũ ka mũthemba ũcio ngĩũka ngĩthiĩ Naivasha ngĩkora mboga harĩa harĩ hatirĩ ngĩũrangia ngĩaga ngĩthiĩ Kĩeni kũrĩa rĩu Kĩeni ngĩkora mboga njega biũ yo ndĩarĩ ngũrũ biũ yarĩ ya mũcacana ngĩtuĩrwo ngĩiyũria rori ya mũgo 10 riu nĩwamenya mbia iria ciothe nyuma nacio riu nĩciorĩra riu thitoko-inĩ riu ndĩrenda ngĩkinya Mambatha nĩũkena ingĩ itahana riu ndĩraugithania maita na igĩrĩ inimakiona ndĩrarigwo riu nĩ atĩa riu ona ndĩ ngari-inĩ kĩrori tũgĩikũrũka no ndĩrathiĩ ngĩmenyaga andũ no nĩ kwambire gũkiura kabura twĩ karati ndĩrakwĩra rori yathire kũhingũrwo tondũ twathire gũkinya ĩyo nĩ yathiaga kahora ĩgĩkorwo nĩ njerere ĩgĩetererio mũthenya ũyũ ũngĩ kũhingũrwo guo ngĩona kĩndũ kĩa mĩroka nĩ ibuthire ndaneirwo 5,000 nĩ mburũka thutha wa thikũ ya gatatũ nyambatage wa mũira ndũmĩra icio ingĩ kana akamenya ũrĩa akandũmĩra icio ingĩ kana ngakĩoya ndagĩra angĩkorwo nĩ ikuoneka na nginya rĩu ũmũthĩ itirĩ cioneka nĩguo ndeyĩraga andũ ti akĩĩgu andũ ũguo tiguo thĩ yoparĩtaga ta rĩu ona ũngĩrĩ mũndũ ũngĩkwĩra rĩu aumĩte na kũu kwanyu andũ nĩ akĩĩgu mũno matiũĩ biacara tatigathiĩ Kĩrĩnyaga indi moni ũrĩa biacara ĩhũragwo rĩu ũreciria atĩ ũgũka na andũ aku makũgũragĩre ũgathiĩ ũkaiga kabiacara ũkageria gwĩciria nĩ atĩa ũkĩrora nĩ atĩa nĩ ũharire ũkaona na andũ ti akĩĩgu kaĩ ona ni itagwĩka ũguo ndĩ thukuru na nĩkĩo rĩu ndiendaga kũgeria biacara mũno baika ciakoretwo cioima na kaingĩ ciakoragwo irĩ mtumba ngĩaria na njamba warĩ gũkũ Nairobi akĩnjethera njega nĩ cia airĩtu cia airĩtu
riu ngithie ngicianika haria kangi makiharo-ini gia kangi mari ni hari handu hari na thoko niho yari hindi iyo ndio ni ate gwathiite gakorwo niho andu marenderia wona muthenya uria ndandikire ni ndirikana mundu umwe ri agiuka akingurira igiri o imwe ri ndendagirio na ite guku Nairobi we akigura mere muthenya wa mbere kiria anuteri mbere muno riu ona ndambire guthie mukawa ngiria kindu gietagwo ng'ombe hindi iyo yari riri mboga na ndengu na cabaci ciumaga 30 riu ngona haha kai maundu mataingirana kai tatongo uguo riu ni ndaninire thikũ ithano itarĩ ndĩrorio stock irio hau itarĩ ndĩrorio mundu ũmwe na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno wa hau haitũ wĩtagwo Njũkĩ endagia nguo ndiũrĩkaga thaa ici Njũkĩ agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ endagia nguo nĩ mũndũ reke njuge very bright na nguo maundu aingĩra biacara ĩyo nĩ ahotire gũ study market ũrĩa ihana akĩnjĩra atĩrĩrĩ no ũrendia ici kweria andũ nĩ moyaga yani ona arenda nake kũrigwo nĩ atĩa kana nĩ moyaga akĩnjĩra niĩ rĩ ndiendaga kũgũra nyingĩ wa mbere thiaga ngoka na ta 5 niĩ ndarĩ na nyingĩ biũ na ndoka na 5 rĩ niĩ nyendaga cia 30 nigetha ngamenderia 50 ngaria bauni ũhoro ũgathi wiki ĩno ĩngĩ ngoka na 5 waigua nĩ ndĩ na ta 200 haha na nĩ cia merĩ ngĩra na kweri ũgĩ ũyũ ndirĩ naguo ndirĩ na ũgĩ ũrĩkũ anya mundu ngikira ona hindi ndu riu kwari mithire ubaika na hindi ciakoretwo igiuka ngihira na kweri akinjira atiriri ni nyendaga uguo tondu guku kaingi ndionaga mundu ungihota ku afford kindu gikirite 50 riu we athiaga getha turia twega twa 30 agoka kendia 50 ringi akona kamwe na 25 agoka na ndokana tuingi ni twa wiki yo nigetha agacoka ni thitoko tondu ni aninire mweri tari racoka kurio ni mundu ngiri jambo ria riu ngiwamwita ngimwira ni kurundiria akinjira ndimucokerie nigetha ndie nake anjokerie mbia ritho riari riu ukimucokerie na agithie ona ndacokire kunjira kana ni ndia ona ndacokire kumenya ni atia nona ngiumirira hau tondu ground ri no ria twiciragia ri ni maundu meri tofauti ona ũrĩa ũngĩhoya ũturie maru haha atĩ ngiraũndi ĩcoke ĩhane rĩ rĩu ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a mahoya na mahoya macio ndĩrecirio na nĩ fake tondũ rĩrĩ he mũndũ waugire atĩrĩrĩ na ngwĩciria no wega ku understand ũguo atĩrĩrĩ atĩ Ngai rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũmbire nĩ atũheire kila kitu na Ngai nĩ aiguaga na ndonaga hihi ta mũndũ ũcio araria ũru no ni wega ni Bishop JJ ndaruta wĩra gwake akinjira atĩrĩ Ngai nĩ aiguaga offended mũno hĩndĩ ĩrĩa we ũrateng'era gũthiĩ gwĩka atĩa kũmũhoya indo already wĩna akũheire hakiri na nĩ aiguaga ũru mũno ũkĩaga kũ-utilize hakiri icio ciaku hĩndĩ ĩrĩa ukacitiga ugoka gwika ate guka kumuhoya na guko mwathani ndathi gwika na hindi uri uramuhoya ri akometie ika 5 cia githaka hau ndangioya gacembe agekete akarime no ni arathie kwira Ngai riu ndora twerekeire kurarira ati Ngai ona riu Bishop agatiriri Ngai afastenaga na arua riu ugakirarira nganarua nigetha urarire thiku igiri ya gatatu kona ndarakwaririo ugathi kwehangia by the way uguo niguo kuri tondu riri ta riu nie nithiite bururi witagwo Israel Tel Aviv ri kuri kanitha imwe tu gakira gwitu ri kanona ka Ngai gwitu ri gwe kanitha nyingi muno no igwe kuria Israel town iria nene muno riu yake ri nene muno kanitha imwe tu tondu kanitha ona ti nyumba iria kanitha ni we ngoro yaku yani in fact hau niho Ngai arokira andu a Japan ri na China ri
aingĩ matiĩtĩkĩtie nginya maũndũ maya ma Ngai. Me angĩ nĩ athi star angĩ matiĩtĩkĩtie angĩ nĩ kĩrĩa ingĩ cia. No mũndũ ũcio ciĩko ciake rĩ, ona nicio irapotire Ngai na njĩra nene gũkĩra we ũtũraga hau. In fact ona tiga nĩ gwĩtwo ũretwo James ũcoke wendie bangire, wĩtwo ũrĩa ũngĩ ũcoke wĩke atĩrĩ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwenda na mũndũ ũrĩa ũngĩtwĩra maũndũ macio, mũhunjia ũrĩa ũngĩtwĩra maũndũ macio nĩ toyũ tuma nake na wandaro. Nĩma mũndũ ũraria rĩrĩ ũrĩa kũrĩ mũcwe, ũrĩa kũrĩ na rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩna gweti. Ta rĩu njamba ta ũcio aranjĩra ũhoro wake rĩ, atĩ kaũndũ nĩ arathiĩ akahoya wonage atĩ anga andũ Ngai ndeithia. Ngai nĩ aiguaga offended. He mũtunga no kĩu nĩ kiugo gũcoka kũrĩra. Ngai nĩ aiguaga arĩ offended. Mũrakaru mũno nĩ kũrigwo wĩ mũndũ ainaga ndagĩkũheaga akiri ciake ti kaba ingĩ ikarĩte kaba ingĩ aheire mũrũthi ti kaba ingĩ ahete ararĩ hau ũguo kanda iho rarehetwo na waihũra nĩ njũĩ nĩonete harĩa group-inĩ ĩtwo Gaticha Dr. Something. Mũndũ ũcio ndĩraiguire atĩ arĩ mũhunjia atĩ no gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atigeri teoririo nĩ Ngai atĩrĩrĩ harĩ na kanitha kĩũrio nĩ Ngai atĩrĩrĩ through kĩhunjia ũguo to nĩ ahunjagia mũno akĩũria atĩrĩrĩ we nĩ Ngai what are you after kĩu na ngũcia kĩu kĩũria nĩ andũ ingĩ mabataire gũkorwo what are you after are you after God we ni ũndũ ũrĩa ũbuatĩte nĩ ũrĩkũ nĩ niĩ Ngai kana are you after the ministry nĩkĩo ũbuatĩte kiugo gĩkĩrwo thiĩ wĩcirie nĩ ũrĩgĩa na ũguũri ũrĩkũ tĩ nĩ athire na hĩndĩ mahunjagia na makona mbeca nyingĩ mũno no hĩndĩ mwaguũrĩirio ũtukũ akĩrwo atĩrĩrĩ wĩtĩkio tikĩ ti ũndũ ũcio ũrabuatĩrĩra ũcio ti wa ministry the whole no menya the whole thing is about ministry Daisi by the korahunjio about ministry. Yes. Na kuri nginya andu meho metikitie ministry makiria ma uria metikitie Ngai. Ugakora citiratwara na ministry rathie no ni he kuri ugukokerwo ugura maguta mayo gaite gwaku muci angeka riu icio ni matuhuhu make ministry. Yathire akinengera gasinia pastor we ari munene muno indi mwe tu mathie kiungano agithi araire agithirio ri ndeto ici akinenge riu we tu ukuhunjia riu niwe wari ahunjie kiungano kiu kinene pio tayari ukire gwa riu uria mwana riu toria we ungiendera ndere kiu kanitha athire akinengera kamwana Safi ni kwarerete kari kamuteithiriria pastor Safi cia kanitha cia festival cia kila kitu na gikanengera nyita bible ino nyita ki ni direka undu uyu ri I'm done ni direnda ki direnda I'm not here ni direnda undu uyu na kiumagara kadeo ni agitwiraga ni acokire kioya kanitha niki mitwara kunene muno na ni kanitha ne ndanagweta ni iriko no aracoka arauga atiriri weri acokire kwirealize thutha-ini uria eragwo ni Ngai ministry ni tofauti ni kinya andu mukariganirwo muka worship ministry mugathie nayo mukariganirwo niki ni Ngai uria uria wama Ngai uria ini wakati na nyonaga riri ithuaga Ngai uria toho we are more Jewish than the Jews themselves. Handu hakugaga Ngai wa Ibrahimu no igua mundu wakihoya arauga Ngai wa Ibrahimu Ngai anga wa Jacobu na wao no acio ni andu wa Jews makiri na andu acio now Jesu riria twirire uria tukuhoya ri na nie ndire muhunjia ri baba witu ri iguru ni waku no ri ungi giki giothe ati anga wa Jacobu anga wa uri ndiukani uranyita baba witu ri iguru koguo mundu wothe angĩĩtĩkia we mwenyewe no mwaririe tariu ni turakiaria na Ngai tha ici tondu Ngai ucio niwe wakwa is my God na ndukanahenio ni mundu gutire Ngai no ngenda kumenya kwi Ngai ri ino ikinya nduriri cia tene gutire tore Ngai wayo gutire oko ni Maathai othe mari nao ini wakati Maathai mari na Ngai wetagwo Ngai Enkai kigo Enkai ri
ona ngwĩciria akĩpronounce agwo Ngai ona nĩho twahoire rĩtwa Ngai tondũ witũ etagwo Mwene Nyaga nĩwona ũgathiĩ ũgakora nginya ũgũtiri ũtarĩ koguo no nginya hangĩkorwo centrally nĩ harĩ Ngai na Ngai very powerful no ngĩmũhoya nĩ agũkũigua no rĩu ithuĩ anga nĩ twathomire iũndũ ingĩ aca mũco kĩrĩa gĩathire na mbere rĩ nona ũngĩbuata tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mathomete mabuku maingĩ mũno ma religion I think ndiũĩ nĩ hagereire niĩ ũngĩbuatĩrĩra religion cio cia thĩ he kĩndũ kĩmwe tũkoragwo twĩtĩkanĩrĩtie kĩmwe nona iyo ĩtagwo supernatural being deity nona deity hau atĩ nĩ kũrĩ the source nĩ kũrĩ kĩambĩrĩria hiyo hatukuagi na shida nayo by the way ona thĩna witũ ũkagĩra rĩu haha hau hangĩ rĩu rĩu haha rĩu kĩrathi etagwo intercessor rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũhĩndĩ nĩ arĩ tũkai tũnini nĩ arĩ tũkai nĩ arĩ Ngai rĩu ĩrĩa ngwĩraga rĩu ĩyo source no nĩ arĩ tũkai tũngĩ tũingaingĩ no anyita ũgathiĩ kũrĩa ũgakora monk nĩ arĩ one ũgaikũrũka ũgathiĩ kũrĩ mũkristiano nĩ arĩ Jesũ ũgaikũrũka kwĩ mũithĩramu nĩ arĩ Muhammad nona hau nĩho twĩkaga atĩa hau nĩho tũranagĩrwo mũno no ithuothe kĩndũ kĩmwe tũkoragwo by the way ona mũndũ wothe aikarĩte thĩ nawe ũngĩikara thĩ ũguo ũroiga rĩ Ngai ũrĩa deity ũrĩa mũnene biũ wa ekuo that one is not doubtable ona ndũgakora andũ mararũĩra hau atĩ gũtirĩ in fact onacio in fact ũngĩcoka iria citagwo societies icio ciarĩ na kũu gũtiarĩ kĩndũ ta andũ metagwo pagans kana gũtiarĩ atheist kana andũ matetĩki gũtiarĩ nyamũ ciũkĩte na rĩrĩ ciũkĩte na technology na gũtiarĩ wakoraga ithaya nĩ kũhoya marahoya Ngai nyingĩ nĩ marĩ na ya wendo nĩ marĩ na Ngai yake no nĩ makoragwo na Ngai ũrĩa mũnene so reke twĩke atĩ na tũhoe Ngai mũno mũcwe ona bũrũri ũyũ tũtigakorwo tũrĩ tu a kwĩhoka Ngai tugacoka tukamũcambithia na kwaga gwĩka atĩa ona ndireciria ũcio nĩ Ngai twĩhokete tondũ Ngai ũcio rĩu wagwĩta rĩ ndehokagwo na njĩra ĩrĩa ithuĩ tũmwĩhokaga in fact ona ndireciria ũkĩhoya Ngai nĩ kũrĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩ ũrahoya ũkaiguaga atĩ ta rĩu anga nĩ ihoya inene anga nĩ nda atĩ ũrairia andũ matarĩ onawe ũgĩthiĩ haha ta rĩu wauma nĩ ũkwĩra Ngai ndeithia na ndigakorwo nĩ ndaria ũru Ngai ndeithia reke nginye wega na nĩ ũgĩkora nĩ wakinya ona na hĩndĩ ona ndũrĩ mũndũ waria nake ũraria na Ngai ona ndũhingũrĩte kanua ũraciarĩria ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ ona harĩ mũthuri wĩtagwo Magondu nĩ ũmũĩ Magondu nĩ driver wa gũkũ nĩ ũmũĩ Magondu rĩ nĩ ahonokire piyo na nĩ mũhonoku mũno no Magondu anjĩraga atĩ ekire ũguo hĩndĩ ĩmwe atwaraga marori he is a very good driver na nĩkĩo wonaga ngari iria cia ũbiria cia mabilioni ma mbia nĩwe ũtwaraga aikũrũkĩte handũ Gĩthii rĩ akĩigua ngari rori yagambaka nĩ atua ndamenyire nĩ atĩ hathi akĩrigwo nĩ kĩu kĩagamba hĩndĩ waikũrũkĩte nĩgetha athiĩ aite indo Gĩthii acoke rĩu anyita athiĩte ũguo akĩnyita kĩbara akĩigua nĩkĩ kaĩ kĩbara hatarĩ augire Ngai honokia kiugo kĩu tu iyo nĩ ndararia atĩ ngandũ Ngai honokia athire ngari ĩgĩthiĩ kĩgwa ĩkĩmondwo we agĩkora harĩa ahinyĩrĩri ndahutirio nginya ha cuma ciothe ndũ na kĩ no kuma umire rĩu andũ arĩa maroka rĩ maroka oro take marageria gwetha mũndũ ũrĩa uma ngari-inĩ mamũrute no Magondu ndanahutio Ngai honokia rĩu nona Ngai hau nĩho arokĩra no rĩu gũtũraga atĩ ũrũraga atĩ anga ndũrĩ na mũhunjia ũcio nĩ aria ũcio mũhunjia nĩ aheana ũhoro wega twĩcirie na Ngai atũteithie na in fact mũhunjia ũcio rĩ ũcio nĩ mũndũ wa kwĩra andũ tonya mũgũnda ĩni hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ta rĩu reke nyambe ngwĩre nĩ ũkuona ndĩraheana mbia 1.2 million ũmũthĩ na mũndũ by the way nĩ anjie kũgeria tondũ rĩu macini nĩ hingũre no ngwĩtĩre 1.2 million
oya thimå yaku å thiä kå rä star harä å hå ragä ra 272 star 1 hash thaici na ngwä tanä ra 1.2 million wona ciehanda thaa inya yatigaria ndagä ka ithano ngiri igana rä mwe na thaa ithatå na niä kwanja by the way rä tå kä aria ndeto ä yo nä makä te na no hihi gå thiä å guo kana gå thiä å ndå å ngä Saturday rä yarä ho rä ndeteire må tumia wa kuma Murang'a handå hetagwo Kagumo-inä na ndärarä kuo 1.2 nĩwe ndeteire wa kuma handå hetagwo Kagumo-inä hakuhĩ na Gaicanjirũ thukuru na ndärarä kuo na ũndũ ũrĩa ũkwanja ũrangenirie nĩ atĩrĩrĩ we nĩ wa kanitha wa ACK mũthuri wake nĩ wa kanitha wa ACK mũtumia anga ndiũ kana ndaiguire tarĩ wa Peba kana kanitha ũrĩkũ na gũtirĩ kĩũria moranagia atĩ anga andũ ona mũhunjia oka rĩngĩ tarĩ kwarĩ na hunjia rĩ wa mũthuri na wa mũtumia na nĩwaigua nĩ andũ mena thayũ ũtahana nĩwona icio nĩ ngũĩ kũndũ kũngĩ ũcio akĩrĩ mũtumia wiki ĩyo ĩrarĩ ho Nyox ndakoretwo kuo nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire na hiyo na ndahota kũmũrũgamĩrĩra kũringana na ũrĩa gũgũthiĩ next week Tuesday rĩ tũgĩtĩra twĩna Jeff mũtumia wa Kĩrĩnyaga Wednesday rĩ mũtumia wa Naikuru Thursday rĩ mũtumia wa Embu ira rĩ Friday rĩ mũtumia ũngĩ wa Kĩrĩnyaga nona nĩ atumia acio Madedi ũrĩa gwathire tondũ Madedi arĩ kuo na ndiahotire kũigua tondũ ndarĩ busy mũno handũ rĩu atumia acio arũme nĩ magerio ũmũthĩ tuone arũme nĩ magerio ũmũthĩ tuone no nĩgetha tũkinye hau ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ thiĩte kũndũ gũtiganĩte ngathiĩ Moro handũ hetagwo Mathukĩ-inĩ mũthuri arĩte milioni cigana rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twetĩkĩrĩtio nĩ BSCB kũhonji mũndũ na tũrehe ũira wake rĩu ndingĩrehe testimonial yake no ngĩarie ta rĩu ũguo rĩu kũrĩ mũthuri ngĩmũria yũthiaga kanitha kũ nĩ ndakũhe rũgano rũu athiĩte hĩndĩ ya ũhiki wa mũriũ nĩ mũtumia kwanja nĩ mũtumia ũranjĩra nĩ atiga gũkwĩra atonyete kanitha rita rĩmwe hĩndĩ ya ũhiki wa mũriũ mũthuri ũcio rĩ ona tũkĩaria kĩrĩ mũndũ mwega na gũtirĩ mũndũ ũtamũhete gĩtĩo Nyandarũa naho ngathi ngakora njamba ũngĩ ũkoragwo na rori na nĩ endetwo mũno tondũ ndangĩgũtiga na ngari wanjĩrie nĩ Njabinĩ na hau thĩinĩ by the way na nĩ mũndũ mwega mũno aca ti Njabinĩ nĩ wa rĩrĩ injinia rĩ injinia na hau thĩinĩ hetagwo anga Sariti tondũ nĩ ndirikana ndanyitithanagia rĩtwa rĩu na Sariti Center akona nĩkĩo mũndũ okire gatũka tondũ gũtiarĩ kĩndũ ĩria ĩyo rĩ na kwarĩ Sariti Center rĩu akiuga ĩyo nĩyo Sariti Center ya nakũu mũndũ ũcio nake ngĩmũria ũthiaga kanitha kũ akĩnjĩra tangĩririkana wega kana nyina nĩ amũtwarĩte rĩ we na magũrũ make ndarĩ eingĩria na wona andũ a kũu nĩ moĩ gũtirĩ mũndũ mwega ta ũcio koguo ona mũndũ ũrĩa wĩnaguo rĩ ũcio nĩ party nene mũno ya ũngai waku in fact ngai waku na nĩwona ngai nĩ arerehe nginya harĩo rĩ ũngai waku rĩ na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ndiũkana nĩ oya atĩ kũrĩ mũndũ ũno ũngĩtonya kanitha ũmũthĩ na nĩ mũkora mũru mũno na nĩ tũkĩmoya amwe nginya rĩu kĩndũ kĩa mũthemba ũcio anyway nĩ ndakena nĩ gũkorwo tũkĩaria nawe thengio mũno mũno na mũtungatĩri nĩ anyandĩkĩra haha Bishop aranjĩra atĩrĩrĩ ngwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgũthiĩ ũgeithie mũcio mũno no mwĩre nĩ ndaigua rĩrĩa gũka Nyahururu mwĩre nĩ mimi na yeye yanjĩra ũguo nĩ mũndũ ingĩenda tũikare thĩ tondũ ũcio rĩu rĩ ndũĩ kũrĩ mũndũ mũũgĩ na ona ũngĩkorwo ndũrĩ wa kanitha rĩ ũcio nĩ mũkũhotana mũgũikara na mwari wega ona ũngĩkorwo ũrĩ wa kanitha cia thuri thai na kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ ũgũthĩra mũiguithania mũkĩrĩa yani ũcio nĩ mũndũ na ũcio nĩ yani nĩ mũndũ wa bata mũno mũthu ona ndiũ kĩrĩa gĩtũmaga akorwo ti ũru tondũ nĩ arakĩhunjia Nyahururu no nĩ agĩrĩirwo nĩ kuma nĩ mũrĩaria rĩrĩa mũrĩcemania agĩrĩirwo nĩ kuma mwĩra ta rĩu akwĩra atĩrĩrĩ behind any public glory mũndũ wona ũyũ wonaga mũcanjamũku mũno na gũkũ there is a private story maũndũ marĩa agĩrĩire
mundu ucio tiga gutengerera maundu ati ndona mucwe haha ndirokire muthenya ungi haha ndirenda kuiganana na mucwe ni arihite thogora. Let me call it so. Hega thogora ke hau. Tariu ona uigua mundu akiuga ati tariu hari handu haria Masai Mara ri ukithi Masai Mara ukigeti-ini ri ni haria broti ni haria nduka nyingi muno hau na handu andu makomaga mbere ya uingire Masai Mara rucio hetagwo Sekenani. Sekenani ngite hau Sekenani ri njirigite guthie ho ngoria mundu uria wari andu are Masai Mara muthenya uyu ngi atiri ni haingiria hakiri mikawa minene oguo no ndandwarire kuu tugitonya kamukawa ka mabati wona warora andu aria me hau kamukawa-ini kau ri ni aingi biu naguo mukawa ucio quality ya irio iria cie hau ri ni ya iguru muno no mikawa ino ingi minene ya kiria ndiri mundu riu we ukauga atiriri Sekenani ni hatu aristi ni nguthie njige mukawa wambe wikire tairo na andu no riko ri hatire kindu riu yani na njira nguhiri ni twagirirwo ni ku understand ground yuri eroiga na ground in fact ona ni agwetire kiugo ground tondu agithie nyahuru ndio kana nikuo kianjiriirie ni eciragia ni agu convert na hunjeria andu na akona acirika ingi muno akirigwo ni ati akai gutara ingirana riu na njira nguhiri chani ni uramena by the way reke tatiga nguhega story Centro twina thina mithako iri irari kuoya mathukuru ri tamaka gutire handu turaingira gani gutire kindu kirakinyire semi orocio ni twaritie ona no tukwaria ni mubange umuthi kwaria ni ukwaria no ni wega no wagweta haya we wagithie ri ona ndakena ni riri ni tondu ni ru ni ona andu ri ni maranuti tondu riu mucwe ri ithuĩ ri twakiagire gwikirira tariu tareke ngwire kamwana karetagwo Kibet ni njui ni ura Kibet Adrian Kibet kabiriirie kiria ka academic haha Ruiru ahoguo no aciari ako ni akuria kundu gugwitwo Baringo mwanake ucio riu ni arasainirwo kirabu igitagwo Celta Vigo heka ngigetagwo Wanjala ri akiambiriirie mubira wake na guku nako macemanirie St Anthony ni cukuru private St Anthony ni Kitale ni private ni public no ni athikiriire muno agicemania kou ucio riu nake ni aracario ni kirabu gitagwo Elche ikoragwo kuria origi onene yake Belgium Elche ki La Liga kirabu igire ci La Liga na macemanirie kirabu-ini gitagwo riri kirabu Sporting Academy gitagwo Nastic matwarirwo ni Ababu na Mwamba hindi no arari no aririkana akiambiriria nyamu niguo na ni ageria muno muthuri ucio ehithite ni ndirauga atiriri no ikaba gucokeria mundu ngatho hindi ria kwina kiria Talanta yetagwo Talanta Hela something Academy ya kunacha ciana ici riu ni Kibeti aragurirwo 890 something million mbeca cia Kenya no aragurirwo ambe athake miaka iri B Celta Vigo B getha riu akionekana kana ni kuingira eventually ni agakingira 18 years no reke ngwire mucwaran aramenya kana gake kana cohi aramenya kana gake ni kendete mubira ngahuririria mwana athia agathome ngatiga na tiete niki ona ndurerwo ki urerwo tu ureke Wanjiru kana Wanjohi waku kana athake mubira we ndungienda gwika uguo tariu reke ngwire ndungienda tathie umuthi wirorere TV yetagwo ndio kana ni njata kana eretwo ndu ndengukurorera TV iyo ndie ndamiona ringi ndirameona gaira ni reke ngwire nyota tathi wone nyota faino ndironire ngoru iraingiririo ni mwanake wa Ruthimitu magithaka na thukuru ino ihana Nairobi gwitwo highway ona Ronaldo atangikiingiria aragucirie mubira na githuria na coka uguo ararora arona kipa ndariho aramioya aramihuririria kona-ini ndirona talent iria ciekuo
no talent icio ri tigane na mwamba ungiciona ri hori uri matagi. First of all mucwe no nginya twambiririe na muciari. Ona we mwenyewe ona tutakuga hau sohi twarie maari tondu riu acio meho riu tiga riu aria magaoka aciari ri ucio wiho aria kwatia tondu ta riu daisy ucieho no mundu uri ungimuoya ri arenya muiretwo empowerment ngwerie tutige kuhoya mahoya tutige wana tutige maundu twike maundu uria magirire ta riu ko ni kungiri mucwana ni ui gerethari ona ni ukigua ri na kiri korwo ni kungi tu mwanake ta ucio cukuru cirathaka hau kungiihuire scouts wanyita kungiihuire scouts mangirahuranira kirabu nona ngania gaka nogoke nioke trials reke tugerie guku anake ucio mekuma ukamukora agikua nduthi. That is the saddest thing. Ndirakwira mama tathiwiro riri tondu is very sad. Ni ndio ni mupira urathakagwo ni St Anthony ho ira ni ngarigwo yani tumundu tunini nginya ngaigua ni ta ingitweta handu tutwireria ikiria mukwenda mupira uriwona mupira ati ureciria mundu akuguthana gukwa kaheana karehwo ikaigirirwo yani talents iria cie bururi uyu ri no riu iguru ri oguo ri ni ciekirwo harambe talent icio ati ni empowerment mundu mangi ni tuguti na mwapa ni ageretie muno akirutire wira na nikio twina kengutarire twina kamwana getagwo Tyron Kariuki. Tyron Kariuki mathakire na mundu ugwitwo Kibet, mathakire na Wanjala, mathakire na Kadegi acokire kuheo scholarship kuri America ithakaga kirabu kia MSL kia under kire itagwo Ingavi itakinyitie miaka 19 mathakire kanda icio ciothe ciathakire timu iyo ya under 17 na under 18 iria twacindirwo ni Tanzania game ya mwisho magituhota kanda icio ciothe ndigociria ni kuri utigarite guku Kenya othe ni abuna mwamba. In fact nona nginya thimu ya kuhura nastic gwita scout wao oke erorere game icio ya niwe washugurikire nginya mundu ucio guku Kenya niwe ministry wamenyaga kuria mundu ucio gwikate. In fact tari timu icio ndironi tari iyo ya boy wa rothi mituri na talent ingi iratwika yani tathiwiro rere vainwe urigwo aya ni anake mundu takinyetie ndo ukinyetie miaka 19 ndungithakira thukuru ucio ni watho yani ni ada 19 twinao haha ni kuma 16 17 18 acio ni orakora magithaka riu na teriu undu uria tugwika ni tumahoere ni wega ni mutungatiri ucio ni turecemania. Thank you very much na ni ndikena. Thank you nawe ukigera muthenya mwega. Sawa tuonane Saturday no kanjukira ibuku riu. By the way ndirikania Friday ngurehere ibuku riu ni ukona thirikari nayo ri operataga maundu mangi sawa. Asante sana, thank you. Morning ni wega muno sohi wa Ithafethi riu cihandite wega thinacara itigaritie ndagika 28 na ningena muno riria tukwaria miario teo miario irugamitie riu tugakorwo tukiaria maundu ma mithembe o. Good morning. Riu ni wega ngwire ati mahinda-ini maya bururi wa Kenya ni ugikoretwo na maundu maingi ni tukorwo tukimamurika. Tariu ndina ngatheti ya The Saturday Standard yandikitwo na ndemwa nene Ruto's money men. Andu marakorwo makihuthira mabilioni ma mbia aya ni andu mena mbia na niguo yandikite ni nguthie na mbere na ukimirora no nawe ngigikwire ati muthenya wa muthi wono ngorwo hihi munyaka ni ugukorwo mwena waku hau ni wega ngwire munyaka wakorwo mwena waku ni ugukorwo ukiamukira ciringi
1.2 million 1.2 million no hĩndĩ ĩyo nĩ thaa inya yatigaria ndagĩka ithano mbere ĩyo nĩ ũkorwo wamũkĩrĩte ciringi 100,000 na ciringi 100,000. Ũguo nĩ ũndũ ũtarĩ kĩũria na gũtirĩ mbeca ngũkorwo ngĩtanĩra na mĩheho nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Rĩu haha hatiroka ũndũ ũngĩ nĩ kũgeria gwaku. Ũtageria gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane hau nĩ wega ngwĩre, na ithaa rĩrĩ wahota gũkorwo ũkĩgeria nĩrĩo ingiuga rĩega mũno na ũnjũrie gĩtũmi. Gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ, ithaa rĩrĩ ũngĩtuĩka nĩ wageria rĩ, hau nĩho gũkorwo na mĩthece ĩtatũ. Nĩ gũkorwo na mũthece wa mbere, mũthece wa kerĩ na mũthece wa gatatũ. Na njĩra nguhĩ no ũhotane ithaa rĩa thinacara, no ũhotane ithaa rĩa kana no ũhotane after news cia thaa ĩmwe, no ũhotane thutha wa news cia thaa ithatũ, na kana hihi no hakinye handũ ũhotane milioni 1.2. Koguo ngwamba heane ciringi 100,000, njoke nĩ ngũheana ingĩ 100,000, njoke kuma hau ningĩ nĩ ngũkorwo ngĩheana 1.2 million. Mũndũ ũrĩa wahotanire ciringi milioni 1.2 nĩ mũtumia wa kuma harĩa Kagumo-inĩ, na nĩ ndarĩ kwao. No korwo nĩ wanjiguire nĩ twaririe na mũthuri wake, mũthuri warĩ very composed, tondũ mũtumia ũcio nĩ augĩte mbu mũno nĩ kwamũkĩra mbia icio. Ndaria na mũthuri wake ngĩkĩmwĩra nĩ ngoka nĩ ũndũ ũthĩnje gĩcogoo, na riboti ĩrĩa ingĩgũcokeria nĩ atĩ gĩcogoo nĩ gĩathĩnjirwo na nĩ ndakorirwo na niĩ ngĩtumberia. Hĩndĩ ĩyo kũrarĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩguo ndarĩ kwao, na in fact na ndiendaga maũndũ maingĩ, na ndakenire mũno andũ a Kagumo-inĩ by the way. Gĩtũmi gĩa gũkena ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, mũtumia ũcio ndamwĩrire ndiendaga maũndũ maingĩ, koguo ngĩmwĩra mathaa, ngĩmũhũrĩra thimũ thaa 3 ngĩmwĩra nĩ ndakwĩrĩte nĩ ngũka, na rĩu nĩ hĩndĩ ndĩroka gũkinya gwaku thaa 5. Rĩu nĩ ndamenya ndarĩ kĩndũ akwĩharĩria na ndarĩ ũndũ agũkorwo eka. No ngĩkinya thaa 5 kũndũ kũu kwarĩ na andũ aingĩ mũno, na andũ a Kagumo-inĩ Ngai akĩmũrathime nĩ mweyumĩririe na njĩra nene mũno, koguo kĩiyũra andũ. Ũmwe wanyu ahotanĩte, na rĩkorwo ũngĩ wanyu anahotana, na rĩkorwo ũngĩ wanyu akorwo akĩhotana no ndahotana atageretie. Nĩma nĩ ngũririkana wega mũno, nĩ ndoririo nĩ andũ aingĩ mũno ũrĩa mũndũ ageragia. Nĩkĩo ndĩraririkana wega mũno. Andũ a Kagumo-inĩ nĩ mwanjũririe mũno mũndũ ageragia atĩa mũkĩenda kũgeria. Rĩu rĩ, harĩa hothe ũrĩ nĩ wega ũkorwo ũkĩgeria, na wauma hakuhĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, either ndĩkuo kana ndirĩ kuo, nĩ ngwetha ihinda njoke ta ũrĩa ndokire kũu Kagumo-inĩ, na ngĩkena mũno mũthuri na mũtumia ti a kanitha ũmwe. Gũtirĩ handũ mahutanagia gĩ kanitha, no nĩ thayũ mũtheri. Rĩu ndĩenda woe thimũ yaku mahinda-inĩ maya, ũthiĩ harĩa ũhũragĩra ngũtarĩrie. Wakinya harĩa ũhũragĩra hena ndemwa 1 2 3 4 nginya 0 harĩa mũico. Harĩa kĩenda hena kanyamũ getagwo star njata na kangĩ kahana reri. Kau nĩko getagwo star karĩa ka mbere, na karĩa ke mũico kahana reri nĩko getagwo hash. Rĩu oya thimũ ĩyo, hinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Wona wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, hau nĩho hagũka kanyamũ gakwĩre wĩkĩre pini. Pini ĩyo ũrekĩra hau nĩ yaku ya M-Pesa. Ĩkĩra pini ĩyo ya M-Pesa. Wekĩra pini ĩyo yaku ya M-Pesa, nĩ kuga nĩ warengwo ciringi 100, na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ĩrĩa ngũkorwo ngĩka. Ya mbere ngũmĩka thaa 4 yatigaria ndagĩka, ya mbere ngwĩka thutha wa mohoro ma thaa 1, ya kerĩ ngwĩka thaa 4 thutha wa mohoro ma thaa 3,
na ya muico ya 1.2 million ngumika thaa inya yatigaria ndagika 5 njoke we gwika uguo ni ngugucerera no kuringana na mawatho maria mokire meru ona ndagucerera ndigoka kuga uria ndigakurekodi no ni ngakiuga tari ku ni ngauga nginya kurai na hunjia na ni ngukuhe rugano ru na njira njega ndakwira guthi haria riu uhuragira hena namba ikwiyandika hau niho kuhinya star karia kethi 272 star 1 hash hana tari kuhura urahura riu hau wahana tari kuhura urahura ona yakwa noguo ndireka kanyamu gagoka hau ikira pin yaku yakwa ndigwikira tondu mawatho na mitaratara matiranjitikiria riu kuma hau ugamugire wa wetereri kuga ni wageria ti kuga ni ukuhotana ehi kuga ni wageria gucokerere ti kuga ni ukuhotana kuga ni wageria ni kuga within wa draw gwigikwire wahota kugeria na wage kuhotana no gutiri undu kungiuka uhotane utageretie undu uria ngenda gukwira wama ni ati na ngucokerere undu wama ni ati gutiri undu kungiuka uhotane utageretie undu ucio ngienda ugerie kana undu uria ngienda ukorwo kimenya ni ati na ngucokerere kahora undu ucio ngienda ukorwo kimenya ni ati gutire undu kungiuka utuike ati ni wahoya utuike ni weka atia utageria ndungihotana ndenda guthaka rwimbo ruru rwitagwo mathaa ma kiroko ni rungenagia muno no ngiko kugeria ithaa riri ukunjira ati ugeririe riria nyingirire twarikania na cohi ndathaka rwimbo rwitagwo mathaa ma kiroko njokere rwimbo ruru rwitagwo mathaa ma kiroko star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rwimbo rwitagwo mathaa ma kiroko.
gikenia ngai wenda menyerera ndukahana mathama kiroko wenda menyerera ndukahana mathama kiroko ni mamae nagia mundu he mundu na tene muthenya uyu ni muraihu kirimo gigota mwakie muthenya wothe ugathuka Julia, na mwikagira tia anda menyerera ndukahana mathama kiroko menyerera ndukahana mathama kiroko ni mamae nagia mundu eraga mundu no tene muthenya uyu ni muraihu kirimo gigota mwakie muthenya wothe ugathuka kumarira wetikirie ni wirori mathama kiroko kiega ya gutaithia ni goge na maciaro akoinokia are Jesu winyitera igairi anda menyerera ndukahana mathama kiroko wera menyerera ndukahana mathama kiroko ni mamae nagia mundu eraga mundu no tene muthenya uyu ni muraihu kirimo gigota mwakie muthenya wothe ugathuka rũu nĩruo rwĩmbo rwĩtagwo mathaa ma kĩroko rũgagĩkorwo nĩ rwatũkinyithia wega thaa 11 na ndagĩka 46 nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa arĩa mokĩrĩte ona nĩ ũndũ wa arĩa tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria nao nĩ ndĩrona maũndũ maingĩ no nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria nĩ ndĩrona mũthuri mũrata ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mũragũri nĩ aranyita mahinda-inĩ maya na ndagĩtarĩ ũngĩkorwo harĩ rwĩmbo ũkwenda rwa gospel tondũ ithaa rĩrĩ ngũthaka gospel ndagĩtarĩ Mũragũri nĩ ndagĩtarĩ mũnene kũrĩa Kĩrũgũya ũngĩkorwo harĩ rwĩmbo ũrenda rwa gospel ta njĩra nĩgetha ngorwo ngĩrũthaka nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka kiumia kĩu kĩrathirire nĩ ndĩrahotire gũkorwo wega mũno ngĩ-interact na ũrĩa bũrũri ũkoragwo ũgĩthiĩ na ũrĩa maũndũ mathiaga rĩu tondũ ndirakoretwo ngiumagara na ũndũ ũmwe ndĩronire na gũtirĩ mũndũ ũcokete kũwaria nĩ atĩ kũrĩa mwena wa Kakamega nĩ harĩ kĩmũndũ itoĩ kana nĩ kĩmwe kana nĩ mĩmũndũ mĩingĩ mĩitũ mĩũru mũno na nĩ ĩkoretwo ĩkĩũraga mawocimeni kũu mwena wa Kakamega nĩ kũratuĩka atĩ mawocimeni nĩ morage mahinga gakundi we mawocimeni 7 thĩinĩ wa ciumia 6 nĩmo maroragĩtwo na wocimeni oragwo nĩ ararutagwo rũrĩmĩ nĩ kũrĩa mwena wa Kakamega rĩu ĩno nĩ ndeto ĩramakirie mũno na nĩ area ya Kakamega taũni na ona toni ĩramakirie nĩ ĩrakĩmakiria andũ aingĩ iũndũ ta icio nĩ iũndũ cia kũrigithia no na gũkĩrĩ ũguo ndĩreciria mũndũ ũcio hihi twahota gũkinya handũ tũkore nĩ mũnyite mahinda-inĩ maya
tondu nä kä å ndå bå rå ri å yå kä ngä kinya handå gä gä kå hahå re no ndäragä ciria nä må ndå må nyite tondu hatikä rä nganja icio nä ciäko itarä njega ndiå kana nä å rä waigua nä tuge taå nä ta Nyä rä mawocimeni må gwanja moragwo na njä ra ya kå gå thwo kä ongo na wagå thwo kä ongo å rutwo rå rä mä nyamå ta icio igä korwo igä thiä kå nä kå rä magongona mangä mekagwo hihi na bå rå ri å anga nä å karitå ha hä ndä ä mwe nä å rä waigua ndeto ta ä yo atä ta rä u taå ni ya kwanyu nä tuge ona ndäkä rä nene gå korwo atä andå nä maroragwo na njä ra ä yo nä kä å ndå kä ramakirie na nä kä å ndå hihi twagä rä irwo nginya nä gå tarä rio makä ria by the way thirikari nä yagä rä irwo nä kuma na ndå mä rä ri ä twä re nä getha å ndå ta å cio ndå kanahanä ke rä ngä na mwä ki å guo rä nake akinyä tio ha ndäraria å guo nä rwä mbo ndetio haha nä ndagä tarä må ragåri na ndiraruona aranjä tia rwä mbo rwa må ndå wä tagwo Mwarimũ MM Martin ndecia nä we å Mwarimũ Moses yes Mwarimũ MM rwätagwo nä nyonete Ngai å rä a M kenyone kana nä ngå ruona Mwarimũ MM Martin nä ruo rou nä ruo rou nä nyonete rutirä ho na nä å ndå rutirä ho njä ra rå ngä rwake no kamå ira å njä re tondå nä ngå rå cenjia wa njä ra ndagä tarä må ragåri ngå thaka rwake o rwake rwätagwo ndona ta harä mä tarakwa ya Lebanoni yes ngwamba gå thaka rå rå o wa kamå ira ndagä tarä må ragåri atwä rä te rwä mbo rå rä a rå gå thakwo bå rå ri wothe å kä iguaga twambe tå igue rå rwätagwo mä tarakwa ya Lebanon njä ra rå ngä rwake nä ngå korwo ngä rå thaka rä u nä thaa 11 ä rä na ndagä 51 thaa 11 ä rä na ndagä 51 kuonania rä u na njä ra nguhä hatarä mä ario mä ingä nä hä ndä cihandä te wega kana nä thaa ciatigaria thinacara yatigaria ndagä 9 na ngwä rire na ndakwä ra å horo wa ma atä ikä handa thaa 4 yatigaria ndagä 5 na nä bå rå ri wothe å kä iguaga nä ngwä tanä ra ciringi milioni 1.2 ti milioni 1 nä 1.2 million ta å rä a ndeteire må tumia å mwe wa kå rä a kagumo-inä ä må rang'a na hä ndamwä tä ire augire mbu nake må thuri wake tondå arä hau nja kä gå thaka ngäti na kå u kagumo-inä nä gå koretwo na thä na wa thitima by the way rä u eciragia nä thitima yarehe kä enji må tä nä å ndå wa gä tå mi kä u agå tha hau agä kora må tumia akiuga mbu nä å ndå wa kå hotana na nä twakä aririe nake nä ndä rarä kå u kagumo-inä ona kwanyu nä ngå ka wä o kå hotana rä u rwä mbo rå rå gä thiä na mbere oya thimå yaku woya thimå yaku gå thiä harä a å hå ragä ra nä wega ngå tarä nä ndonire andå a kagumo-inä by the way matiå njä ra ä no njerå woya thimå yaku ta hinya harä a å hå ragä ra ongo nä ya gä cicio ici ngä ndi å rä a wega harathiä no onacio no irä njä ra ä no harä a hena ndemwa 1 2 3 nginya 0 harä a må ico wa hena handå hena gacata na kangä kahana reri gaka gacata nä ko getagwo star karä a kahana reri nä ko getagwo hash rä u hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash hana tarä kå hå ra å rahå ra nä wahana tarä kå hå ra å rahå ra nä hagå ka kanyamå gakwä re wä kä re pini ä kä ra pini yaku kuga nä warengwo ciringi 100 na nä waingä ra thä inä wa draw star 272 star 1 hash
nĩ mĩgarũ nokĩo twagonyokire na woko harĩ Ngai na wendekire ũrĩ mũrĩnyũmũnyũ na mĩtarakwa ya Lebanon no twakũrũngana ũngĩtwarĩra Ngai mĩrigo ĩrĩa yana kũgonyona na mĩtarakwa ya Lebanon no twakũrũngana Yes, nĩngũkwĩrĩte rwĩmbo ndetio nĩ mwarimũ Mũragũri na rĩu njĩtĩtio nĩ mwarimũ Mũragũri no kinya ndĩrũthake. Nĩ ndona rwĩmbo rũrĩa kwendaga na nĩruo nĩ atĩa ingũruonete oro rĩu nĩruo satiruo rũu nĩruo rũrũ nyambe ndĩrũthake tũigue ũrĩa rũthiaga. Rwĩtagwo nĩ nyonete thengiũ Ngai nĩ nyonete. Nĩ rũinĩtwo nĩ mũndũ thengiũ Ngai nĩ nyonete. Rũinĩtwo nĩ mwarimũ Moses Mongai. Rĩu rũrũ rũgĩthiĩ na mbere no ũnjĩre hĩndĩ ĩrĩa ũthakire rwĩmbo rũrĩa mwarimũ Mũragũri etirie ndagĩtarĩ rũrĩa ndagĩtarĩ Mũragũri etirie nĩguo nyingĩrire thĩinĩ wa thimũ yakwa ndahihinya *272*1# na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wanjĩtĩra ciringi mirioni 1.2. Ogone rũrũ na nĩ ndĩrũiguĩte. Mũrwaru ũgĩũka kũhonia thengio Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Baba thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Na ũhoti wa gũgũthukĩra thengio Ngai ũrotũgĩra. Ongoinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengio Ngai ũrotũgĩra. Ngumo na ũgoci irogũcokerera thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga
kagaya aya othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha cia ũmenyo thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha cia ũmenyo thengio Ngai ũrotũgĩra. Na nyumba yakwa togotora thengio Ngai ũrotũgĩra ũkũgocaga tene ona tene thengio Ngai ũrotũgĩra ũrĩ mawega ona kũrĩ ũru thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aya othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha cia ũmenyo thengio Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha cia ũmenyo thengio Ngai ũrotũgĩra. Yes, rwĩmbo nĩ ruo rũu rwega mũno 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 mũno, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarimũ M.M. Martin rũgatũkinyithia wega thinacara cia rũcinĩ. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ Mũragũri nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu wakorwo ũgĩtwĩtia rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno, na nĩ ndona ona rũu rũngĩ no ngũkorwo ngĩrũrora tondũ rwĩmbo rũu nĩ ndetĩkĩra nĩ rwĩmbo rwega. Rĩu cihandĩte wega thinacara ya rũcinĩ, nake Fidelis Wang'ang'a nĩwe ũyũ agĩtũthomera mohoro, na no wega ngũririkania atĩ Fidelis akĩrĩkia gũtũthomera mohoro nĩ ithaa rĩgũkorwo rĩa thinacara. Na njĩra nguhĩ nĩ wega ngwĩre atĩ Fidelis agĩtũthomera mohoro rĩu kĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hihinye *272*1#, *272*1#. Wona warĩkia gwĩka ũguo, rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw ĩrĩa ngwĩka thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Wahota kũgeria na wage kũhotana, no ndũngĩhotana ũtageretie. Good morning. Inoro, mogene mutare. Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 2 mweri ũyũ mwerũ wa kanana, na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ warahũkĩte thayũ. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithia mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Acirithania arĩa matuithanagia macira megiĩ marĩa marigicĩirie nĩ macakaĩte gũikio nja igomano-inĩ iria ikoretwo igĩtabanio ciĩgiĩ ũramati wa rĩera. Maugĩte macira maya nĩ marekora metha-inĩ cia magoti na gĩkĩro kĩnene, kuona mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtaũkwo wega nĩ ihoto ciao. Rĩu marakĩũria igomano cia kĩmabũrũri ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera igĩtabanio makaheo itemi nĩguo mahote gũtaũkwo makĩria nĩmo. Marĩtie marĩ mwena wa Naivasha, tũrĩa mwandĩki witũ Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya Pajela, majaji na acirithania arĩa mathikagĩrĩria na gũtuithania macira megiĩ marĩa matũrigicĩirie, mũrutĩre wa wĩra ũndũ ũmwe na mĩgũnda, magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno mũcirithania Jacqueline Mogeni, macakaĩte gũkorwo magĩikio nja wa macira marahutania na marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria majaji aya na acirithania gũtuithania macira maya na ũhũthũ. The team that works on the judicial justice system is missing. The challenge with that is that a lot of the decisions that the agreements will be made, but then when there are challenges, the judicial system has to be involved to make the decisions. And you find that the judicial system is not well informed, the justice system, they are not well trained. Majaji aya na acirithania marauga mathomo ma kũmathomithia makĩria maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera no mateithĩrĩrie gũtaũkwo na njĩra ya wandandũku,
noguo magitua macira maya magatua macira na njira ya ũgĩ makĩria. Rũhonge rũrũ rũkiuga macira marahutania na maũndũ ma ũcenjia wa rĩera no marathiĩ na mbere na kuongerereka. We look forward to having training more often, and as I can say, it should not be limited to members of the association. It should go down to the magistracies so that we capacity build them on how to handle matters, climate change, and the social life roots. Communities have become aware of their rights and they have become aware of what affects them and how it happens. So currently we are finding many cases that are being filed in our courts on issues of climate change, environmental pollution, and the repercussions or the impacts of climate change. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamu. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhingũra barabara njerũ wodi-inĩ ya Kĩrĩita, rũgongo rwa kaunti ya Nyandarua, na waki wa barabara ici ũtanyĩtwo kũhingũra barabara iria ikũnyitania matũra ngũrani thĩinĩ wa wodi ĩyo. Nĩ Simon Ngure ũrĩ na riboti ĩyo. Thabarĩ ya gũtuĩkania wodi ya Kĩrĩita nginya Rĩcaũ ĩrorete kũhũtha thutha wa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha kwambĩka waki wa barabara igĩrĩ, waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Injinia Peter Karanja. Itũra rĩrĩ rĩa wodi ya Kĩrĩita, itũra rĩretwo Nairobi, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhingũra mabara. Programu ĩrĩa gavana Kĩarie Badilisha arĩkania na andũ a Nyandarua rĩrĩa ethaga kũheo na tamu ya kana ũhoti wa gũtongoria, na tondũ nĩ athurirwo nĩ andũ a Kĩrĩita, nĩkĩo twĩgũkũ nĩgetha tũtige nĩ twahingũra bara ici, tũtigĩrĩre andũ a gũkũ nao nĩ marona umithio wa thirikari ĩrĩa mathurire. Aikari matũra-inĩ marĩa manyitithanĩtio nĩ waki wa barabara icio maugĩte nĩ makoretwo magĩtangĩka ihinda iraya, no rĩu nĩ mekũhota kũgacĩrithia tabarĩra cia ũrĩmi na gĩthomo. Na nĩ bara ĩrendwo ĩnyitanĩrie maũndũ maingĩ mũno, kũnyitithania andũ aingĩ mũno mwena ũyũ wa kwa Godani, nĩyo kũrĩa Kamũkũnji, kũrĩ Nyakĩnyua, ona ĩno ĩtagwo ya Karai. In fact tũtiĩtwo na bara tũthondekeirwo, no thirikari ĩno ĩkuo ya Badilisha, gavana witũ, nĩ matũthondekeire bara ĩno, nĩ tondũ bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩgio kana gĩtango harĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Nairobi. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Peter Karanja nĩ eranĩire gũkuruhania andũ ethĩ harĩ kũhingũra barabara mwena ũcio, na oho akoria aikari arĩa mahatĩkĩte barabara gũcihingũra. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ, karabati ciatua gwakwo, ndaraca ciatua gwakwo, aikari a gũkũ nao magakorwo magĩ-provide labour, koguo mũico wa ũhoro nĩ marĩkenaga kĩrĩa gĩathondekwo tondũ nĩ marakĩũni, nĩ gũkorwo nĩo mara-provide labour, nĩo mara-provide security, na nĩo mararugĩra arĩa mararuta wĩra ũcio, mĩaramano ĩyo yothe ĩgatigwo matũra maya, na mũico wa ũhoro magatigwo na barabara. Atongoria mwena wa Nyandarua nĩ matũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa atongoria harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Tiga nĩ gavana kũhe ndoza ĩno, wĩra ũndũ ũngĩarutĩka. Koguo rĩ, ũnyitanĩri wa gavana na ma MCA ma Nyandarua County nĩ tũratũma matũra maitũ matuĩke ma kũhingũka. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra wega na gavana witũ Kĩarie Badilisha harĩ gũcenjia matũra maya na make sure atĩ bara nĩ iragereka. Ngĩribotera kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Welcome.
ngakwira welcome sana ni mitambo ya Inoro FM. Leu ari thina sarana ndagika 10 haria hothe okiri thiini wa bururi wa Kenya. Ngakwira oro ringi welcome sana. We mwena uriku kuri uri maundu mahana atia. Welcome sana ni mitambo ya Inoro FM. Thina sarani we riu ina ndagika 10 nituko tukikimurika maundu maingi muthenya wa muthi no gicokio ririkane wona cihanda wega tha kana wona ciarikia gukorwo ikihanda tha 1:30 nitukunyitania na mukurino nitukunyitania na mutarani na nitukunyitania na mutungatiri witagwo wa Ndaro. No mbere nene gatheti ya Taifa Leo ndiona yandikite na ndemwa nene hamtanitisha na ICC. Tinie ndiroiga no rio roigo guo ni Waziri Murkomen uyo akoragwo ari waziri urio okonainie na maundu megie ugitiri thiini wa bururi wa Kenya. Gatheti ya Taifa Leo haha thutha ikandikwo na ndemwa nene. Twende kazi sasa. Riu ino ni ngucanio ya Africa Cup of Nation. Not ya Africa Cup of Nation ya athaki othe, ni ya athaki ya Africa aria makoragwo kana athaki a mabururi ma Africa aria wenyewe makoragwo magithakira guku Africa. Twende kazi sasa. Gatheti ya Saturday Nation ina rugano rwa fata muno rwa mwanya muno. Riu ona tukwamba kwehera riu siasa-ini na inivakti ona korwo hi atongoria no mabe matwehererie siasa-ini tutigane na siasa mweri uyu. Yandikitwo na ndemwa nene football bonanza. Riu ni maundu megie mithako hatari nganja. Maya ni maundu megie uria maundu ma gukorwo magithie, maundu megie mathako guku iharo-ini cia Kenya. Na in fact gatheti ino ihete page ya mbere ya keri na ya gatatu maundu megie football iria ukorwo ikihanika. Uyu ni undu wa bata muno muno muno. Ona niguo ndirenda riu twambe tweherere uteti, tweherere maundu maria mangi tondu kuma umuthi utuku nigugikorwo na mithako ino ya gikombe kia Africa. Ina rikorwo hi Kenya twathaka twikore oro hau gitagati-ini toigue ni twathie handu oro uguo tutonye uguo twikore na rikorwo riu yo gikorwo hihi ni ukoragwo wina ma stress na karibu hakuthi andu othe mena ma stress. Riu reke tutigane namo, reke twambe tukorwo tukiingira thiini wa CHAN na gatheti ikandika football bonanza na ikahura na gatheti ino ikahura kiharo kia Moi International Sports Center Kasarani. Muthenya wa rucio niguo timu ya Harambee Stars igakorwo igithaka na timu ya DRC Congo. Ni wona cihanda thaa 9. Ni ndirehoka nie ndi umwe aria magathie na rikorwo nawe uri umwe waria magathie gukungwira timu ya bururi. Reke tunyitane na bururi na timu ya Harambee Stars. Anyway, maundu magakorwo mahana uguo na ninga kunyita ugeni muno mitambo-ini ya Inoro FM. Good morning. Na riu tondu ni thinasara na ndagika 13 ni wega ngwire ati gugu kwa Inoro FM ndina mbia na ndiraria uhoro wa ciringi milioni 1 turuma milioni 1 turuma igire 1.2 million nicio ngugwitira wona thaa 4 yatigaria ndagika 5 we ugeretie 1.2 million ni ciaku. No ithaa riri athira tariu thutha wa ithaa rimwe ni ngwitanira ciringi 100,000 oroho ningi ni ngwitanira mbeca ingi ciringi 100,000 thaa 3 ya hetukia thutha wa mohoro ma thaa 3. Riu ngagikwira mweke uyu ni waku na mweke uyu wa ungiwoya na njira iria yagiriire wahota gwikora ni wamukira mbia ici. Kioe thimu yaku uguthie oro haria huragira thimu, wahinya haria huragira thimu tari kuhura urahura ni ukuona ni ukuhinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Hinya kanyamu kau hane tari kuhura urahura. Weka uguo ni ukuona kanyamu gaguka hau gakwire wikire pin kuga ni waingira thiini wa draw
na nĩ warengwo mbia, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, nĩ warengwo mbia, thainya atigaria ndagĩka ithano ndweterere 1.2. No mbere nene hena ngirigana na ngirigana. Good morning. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Farmers Choice mari muharine wa mbere kurubuya kiriora ria mathaini ma rucini, raji ona kana snacks amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Here we go. No cio wihokagira aria wendete. No ngihokera ciana ciaku cia cukuru. No cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata. No ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo. We go. Riu tukureheire We go. Njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihokwo hitukie na itari ucuke. Muthii ni araheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We Go, let's go. Here we go. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina my mobi ino ni app ya ruti wira thirikari tanie na ndurabatara garanta my mobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera My Mobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Leia niariroketie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe. Leia Premium, nurturing the world. Yes, thinasara riu ya rũcinĩ nĩ weno nĩ handĩte na ĩna ndagĩka 19 ngagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ harĩa kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.
Good morning. Nindramenya hihi rĩngĩ wĩ mwena wa gũkũ Nairobi, na gũkũ Nairobi kũringana na ũrĩa ndakuona heho nĩ nyingĩ. Reke njĩtĩkĩre heho gũkũ nĩ nyingĩ, itakĩũĩ kwanyu mahinda-inĩ maya kũhana atĩa. Nĩ wega ũnyandĩkĩre SMS kũgerera 22989 ũnjĩre kwanyu gũikaire atĩa. Kũgerera 22989 ĩno nĩyo namba yakwa ya SMS. Wona wanyandĩkĩra nĩ ngũkorwo ngĩona, no kĩririkane rĩu haha ũngĩnyandĩkĩra ũkorwo na ũndũ oro wothe ũndũ ũrahanĩka kwanyu, nĩ ngũkorwo ngĩũmemerekia tondũ mũgambo ũyũ nĩ ũtonyaga nginya kũrĩa kwandĩkĩtwo mbwakari, kũrĩa guothe, na rĩngĩ wahota gũkorwo ũgĩteithĩka handũ ũngĩkorwo wĩna thĩna. Thutha ihinda rĩa ndagĩka ta 10 nĩ tũkũingĩra magathĩti-inĩ. Gatheti ya Taifa Leo, hamtanitisha na ICC, gatheti ya Saturday Nation, Football Bonanza, nayo gatheti ya The Saturday Standard, Ruto's Moneymen. Kiumia kĩu wona ndarora nĩ harĩ maũndũ marakorirwo makĩngenia mũno, na ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti maitũ. Na rũhonge rũrũ rwa igoti nĩ rwagĩrĩirwo nĩ kwĩoya toguo rũrathiĩ rũgekua na ũritũ mũnene mũno, tondũ nĩ rũkoretwo rũgĩka wega mũno. Ndĩkuona andũ erĩ, mũndũ ũmwe kwanja wanyitĩte kana kanini kĩa hinya, arĩkia gũkanyita kĩa hinya akĩohwo mĩaka 25. Mũndũ ũyũ nĩ aracoketie appeal, no igoti rĩarora appeal tondũ nĩ kana ka mĩeri 6 nake nĩ wa mĩaka 25. Rĩrauga aca mĩaka ĩno ĩrarĩ mĩnini gũkĩra ũrĩa nagĩrĩire, arakundĩkwo maica. Na njĩra nguhĩ magoti nĩ mararuta wĩra, na arĩkorwo makorwo magĩka oro ũguo. Thinacara na ndagĩka 22. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rwega mũno, na ndetio nĩ mwarimũ Jago nĩ arĩkagira Kandara, na ndĩrona andũ angĩ nao magĩthiĩ na mbere na kũnjĩtia nĩ rwa Gĩgatoreki. Ndagĩtarĩ Mũragũri nake nĩ akũnjĩtĩtie rũngĩ rwa Gĩgatoreki. Ngona reke tũkorwo na nyĩmbo ta ici. Rũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ndakwĩra atĩ twĩna mbia gũkũ Inooro FM, na mbia ici no ũkorwo ũgĩciamũkĩra. Nĩ ciringi milioni 1.2 nĩ 1.2 million, na 1.2 million ngũgwĩtĩra thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. 1.2 million nĩ ngũcoka ngwĩtĩre 100,000 mbere ĩyo nĩ thutha wa mohoro ma thaa 1, na ningĩ no ngũgwĩtĩra ingĩ 100,000 thutha wa mohoro ma thaa 3. Haha hatirĩ mbia ndĩrakũhe nĩwe ũrethera. Nĩ wega ngwĩre gũtirĩ mbia ngũkũhe nĩwe ũkwĩethera. 1.2 million nĩ wĩethere, na kwĩethera nĩ kuga atĩ no kinya ũhũthĩre ciringi 100. Hau nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya. Noguo nĩ ta kuga atĩ ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra, ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra, bata no gũthiĩ harĩa ũhũragĩra, hinya tarĩ kũhũra ũrahũra. Nĩ harĩ namba igũka hau kuma 1 nginya 0 harĩa kĩanda. Hau hena njata na harĩ kanyamũ kareri kau getagwo star na hash. Hinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona weka ũguo hinya tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ ũkuona kanyamũ gagũka harĩa kĩanda. Kau nĩ gagũkwĩra ĩkĩra pini yaku. Wekĩra pini nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na no ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 1.2 million thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Orona ningĩ no wĩhotanĩre 100,000 kana 100,000 na njĩra nguhĩ star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Na nĩ wega ngwĩre na ngũririkanie kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana ĩhĩ, no ndũhotana ũtakĩgeretie. Rwĩmbo rwĩtagwo Jehova nĩwe Rogai. Ndigwĩciria harĩ mũndũ ona ũmwe wa kanitha wa Gatoreki ũtoĩ rwĩmbo rũrũ. Rũkĩrĩkia gũthira Fidelis Wang'ang'a tũmenyithie marĩa tũharĩrĩirie, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti.
nyitagirira rwimbo ruru ni rwimbo rwega muno muno muno, na ni wega mwarimu Jago ni urikagira kandara ni undu wa gutwitiria rwimbo rwega na njira ino, na ni ruo rwakorwo rugitukinyithia wega thinacara iri na ndagika 29, na ni wega riu twambe tunyitane na Fidelis Wang'ang'a nigetha tuigue maria nathie na mbere na gutuhaririria wona ciehanda thaa imwe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na ikĩhanda thaa imwe ya rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njithĩranu nĩ atĩ rĩendekithia rĩa kuongerera mĩaka ya ũnyui wa njohi nginyagia 21 gũtumũra mawoni ngũrani, kĩeha itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mathiko ma mũthuri ũrĩa woragire mũtumia mbere ya erute muoyo, na nja ya bũrũri President Trump kũbuta wĩra mũnene wa rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ ũcio thutha wa riboti kuonania thirikari ndĩnakinyanĩria matanya ma kũmba mĩeke ya mawĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku, na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Rwĩmbo nĩ ruo tũgũkorwo tũkĩigua rwĩ rwa mbere, no rĩu thaa ici nĩ rũkwamba gũkorwo rũkĩrũgama rũinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi, na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ Ngũgũtũrĩra, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrũigua wona twarĩkia kũigua magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Anyway, ni wega riu ngikumenyithie maria mari thiini wa magatheti maitũ muthenya wa ũmũthĩ, na itakĩna kũhutĩria maria mari thiini wa magatheti, twambe tũigue kiugo kĩa muthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa muthenya wa Jumamothi tũtũmagĩrwo nĩ Kansora Mbaro. Kansora Mbaro nake kwao nĩ kũrĩa mwena wa Kĩirathe, nayo Kĩirathe ĩkoragwo itũra rĩa Kangema. Kiugo kĩa muthenya wa ũmũthĩ kĩroima harĩ ibuku rĩa Isaia. Nĩ ũndũ waku we wandĩkaga nĩ ibuku rĩa Isaia 61 mũhari wa 8. Isaia nĩ 61 naguo mũhari nĩ wa 8. Kiugo kĩratwĩra atĩa? Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ: Mwathani aroiga atĩrĩ, niĩ Mwathani nyendete waragania, ngathũra ũtunyani no hinyanĩrĩria. Kiugo straight forward, kiugo gĩtakwenda nginya kũgemio, kiugo kĩa mwanya. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ: Mwathani aroiga atĩrĩ, niĩ Mwathani nyendete waragania, ngathũra ũtunyani na ũhinyanĩrĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. By the way, ona ũngĩka ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrendwo wĩke thĩinĩ wa thĩ. Ndiũkana ũrĩ wona mũndũ andĩkĩtwo handũ mũkawa-inĩ kana wĩra, ũkona mũndũ ũcio nĩ atuĩka ngombo, ikũma rĩrĩa arakũmwo. Na harĩ rwĩmbo itararirikana nĩ rũrĩkũ njĩrĩgĩte kũigua rũthaka mũno, ndarũiguire rita rĩa mbere, rĩa mũndũ ona ndararĩhwo kana kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ongorwo nĩ bũrũri-inĩ, ongorwo nĩ ha, kiugo nĩ Isaia 61 mũhari wa 8. Mwathani aroiga atĩrĩ, niĩ Mwathani nyendete waragania, ngathũra ũtunyani no hinyanĩrĩria. Na nĩ wega mũno Kansora Mbaro nĩ anjĩra ngeithie Cege wa taxi, na Cege wa taxi akoragwo Kangema. Nĩ wega mũno, onani nĩ mũthuri ngũkĩmenya. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa magatheti maitũ. Ngoya ngatheti citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna ngatheti ya Saturday Nation, Football Bonanza, ndĩna ngatheti ya The Saturday Standard, Ruto's Moneyman, ndĩna ngatheti ya Taifa Leo, hamtanitisha na ICC.
ngwanjia na ngathĩti ya Taifa Leo na ngĩanjia nĩ wega ngwĩre rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 34 gũkũ kwa Inoro FM ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi na mũthenya wa Saturday nĩ tũkoragwo twĩ kwa Rebesa no ũmũthĩ ndĩna ciringi 1.2 million thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 1.2 million. Thaa 1 thutha wa mohoro hena ciringi 100,000 na ningĩ hena ciringi 100,000 thaa 3 thutha wa mohoro. Haha hatirĩ kĩndũ ũraheo nĩwe ũrethera. Kwĩyethera nĩ kuga atĩ no kinya ũthithine na gũthithina nĩ kuoya thimũ yaku ũtonye harĩa ũhũragĩra thimũ. Ndĩraririkana hĩndĩ ndĩrarĩ kwa mũhotani wa last Saturday kũrĩa Kagumo-inĩ andũ nĩ manjĩrire matiũĩ ũrĩa gwĩkagwo. Ũkũhihinya harĩa ũhũragĩra thimũ yaku nĩ harĩ namba ikwĩrehe harĩa kĩanda hena njata ũhihinye gacata kau star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra rĩu hana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka handũ kwĩrwo wĩkĩre pini. Wekĩra pini yaku nĩ waingĩra nĩ warengwo ciringi 100 na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Rĩu we nĩ ũgweterera thutha wa mohoro ma thaa 1 thutha wa mohoro ma thaa 3 na thaa 4 tigĩtie ndagĩka 5 hau nĩho ngwĩtanĩra 1.2 million. No mbere nene nĩ ngũkorwo njĩtanĩire 100 na 100 star 272 star 1 hash. Hamtanitisha na ICC. Uyu nĩ Minister Waziri Murkomen nĩ augĩte atĩ ona gũtuĩka nĩ kũratuĩka atĩ nĩ harĩ cira ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa njũragano ya mbeũ njĩthĩ ũnyitani kĩa hinya oro ũndũ ũmwe no hinyanĩrĩria ũrĩa ũrakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩno ya mĩgomo. Nĩ harĩ mũndũ ũraugire ũratwarĩte cira igoti-inĩ akoiga atĩ nĩ kwagĩrĩire na nĩ gũgũtigĩrĩrwo andũ arĩa marakoretwo mahĩtĩtie mũno. Waziri nĩ ũmwe na mũnene wa borithi na andũ angĩ nĩ magũkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ nginya rĩa ICC. Rĩu akauga we no kinya arute wĩra wake kũringana na ũrĩa ũĩ na ndagũkorwo akĩmakio nĩ kĩndũ gĩtagwo ICC. Ngathĩti ya The Saturday Standard. Ngathĩti ĩno yandĩkĩtwo Ruto's Moneymen. Ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩcokete gũkorwo gĩgĩtwo empowerment scheme na ĩratongorio nĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya Professor Kithure Kindiki na atongoria angĩ a Kenya Kwanza. Rĩu nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũthiĩte igoti-inĩ na mũndũ ũyũ ũthiĩte igoti-inĩ ndĩrona aretwo harĩ mũndũ ũmwe matwarĩte igoti-inĩ mahinda-inĩ maya na wona thi igoti-inĩ etagwo Kelvin Kipchirchir nĩ athitangĩte andũ matiganĩte. Ũmwe wao nĩ Faruk Kibet, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kimani Ichung'wa na amatwarĩte igoti-inĩ rĩa Chacha Mwita. Acio angĩ nĩ hamwe na Didmas Baraza, Oscar Sudi, Aaron Cheruiyot na Silvanus Osoro. Aya nĩo matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ gũkorwo atĩ harĩ mbeca marakorwo makĩhũthĩra na mũndũ ũyũ araugire atĩ kana ũyũ matwarĩte igoti-inĩ arauga atĩ mbeca ici itirĩ thĩinĩ wa budget na itirĩ handũ igazetĩtwo. Nĩ augĩte atĩ mbeca ici irahũthĩrwo nĩgetha gũkorwo ikiuha mũingĩ. Akoiga atĩ mbeca iria irutĩtwo nĩ aneanĩte mbeca icio wega. Mũndũ ũrĩa ũrutĩte mbia nyingĩ mũno cia kuha mũingĩ agĩthiũrũrũka nĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki na arutĩte ciringi bilioni 1. Nĩ harĩ mũndũ ũretwo Oscar Sudi nake nĩ arutĩte ciringi milioni 145 na acio angĩ magakorwo meho. Rĩu gwatuĩka atĩ tiribũ iria makoretwo meho na kũruta mbia nĩ makwendwo nĩ tiribũ itarĩ cia ũma na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu akamatwara igoti-inĩ nĩgetha makorwo magĩtarĩria kũrĩa mbia ici ciumaga na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ta rĩu Professor Kindiki nĩ kũratuĩka Mount Kenya nĩ arutĩte ciringi milioni 1, kũrĩa gwĩtagwo South Migirango milioni 2, Embu milioni 2, Kĩgumo milioni 5, Taita Taveta 4.5. Faruk Kibet nake nĩ erĩgĩte kũruta na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ Oscar Sudi ta rĩu nĩ mũmbunge na mũcara wake nĩ 750
39 739,600 no mbeca iria arutĩte Sudi we mwenyewe nĩ ikinyĩte milioni 145 na igatarĩrio hau. Harĩ Moses Wetang'ula nĩ speaker wa bunge arĩhagwo 1.208 million na nĩ erĩgĩte kũruta 3.9 million. Hassan Joho nake mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi rĩu acio magagĩtuĩka mbeca iria makoretwo makĩruta nĩ mbeca ikwenda itarĩrio na njĩra njega. Rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo kũndũ guothe na nĩ rũgano rwa mwanya mũno, nĩ rũgano rwĩgiĩ mũbira ũrĩa ũgũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na itanoka hau nĩ wega nyambe njuge nĩ kũrarĩ na mathako ma mathukuru na nĩ marathiĩ na mbere na ũmũthĩ nĩguo magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa final. Ũngĩkorwo nĩ ũkoragwo ũrĩ mũrutani kana nĩ wendete mathako, rĩu maya nĩ hĩndĩ mararĩ kũrĩa Kakamega na nokuo marĩ. Mũthenya wa ira timu ya iria irakinyire thĩinĩ wa final, Musingu ya Western Kenya ĩgũkorwo ĩgĩthaka na St Joseph's ya Kitale. Ĩno nĩ final ya anake, nayo Butere ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Madira Girls. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩo makũingĩra final. Thĩinĩ wa gwetha namba 3 na 4 mwena wa anake, Highway Secondary School ya gũkũ Nairobi ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Agai Mixed, nayo Kobara Mixed ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Nasokoi Girls. Thĩinĩ wa volleyball, timu ya Malava ĩno nĩ ya Western Kenya ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Rift Valley ĩtagwo Cheptil, nayo timu ya airĩtu ya Kwathanze ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Kesogon, na Kesogon nayo nĩyo magũkorwo me final. Kwathanze nĩ hotanĩte ihinda inene mũno. Gwetha namba 3 na 4, timu ya Gogo Mixed ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Mwalumpa, ĩno nĩ volleyball, nayo airĩtu Bishop Sulumeti ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Soweto Academy. Nĩ njũĩ nĩ waigua wega biũ, hau hatirĩ timu ona ĩmwe ya kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩa igana, hanga kiuga nĩ ta kĩgambĩte mboe. Ngoya ngathĩti o ĩno ya The Standard, rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ mũbira. Na itanoya ĩno nyambe njoe ya Nation. Ngathĩti ya Nation yandĩkĩte na ndemwa nene football bonanza, atĩ nĩ gũgũkorwo na mũbira Afrika yothe. Rĩu ĩragomana gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa. Mabũrũri matatũ nĩmo Kenya, Uganda na Tanzania nĩmo magũkorwo magĩthagania gĩkombe gĩkĩ, kana nĩmo magũkorwo makĩbanga gĩkombe gĩkĩ. Mũthako wa mbere ũgũkorwo kĩanjia mũthenya wa ũmũthĩ, na ũgũkorwo kĩanjia bũrũri-inĩ wa Tanzania. Tanzania ĩgĩthaka na Burkina Faso nĩ kĩharo kĩa Benjamin Mkapa National Stadium thaa 2 cia ũtukũ. Koguo ngĩrorera mũbira ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩwona thaa 2 cia ũtukũ. Gwetha namba 3 na 4, mũbira ũyũ ũgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Mandela National Stadium nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda, kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Kampala. Ũhoro wothe ũgakorwo ũrĩ final ya mĩthako ĩno, na final ya mĩthako ĩno ĩrĩa ĩgũthiĩ mweri mũgima na ĩkarĩka mweri 30, ĩkarĩka mweri 30 wa kanana, ĩgakorwo ĩgĩthakĩrwo Kasarani Stadium Nairobi. Kasarani Stadium Nairobi. Rĩu nĩ wega ngwĩre atĩ tondũ nĩ gũgũkorwo na mĩthako ĩno, maũndũ marĩa magũkorwo magĩkwo ũrĩa mekagwo kũringana na mĩtaratara ya kĩmabũrũri. Hau nĩ njũĩ nĩ wanyita wega mũno, nĩgetha ndũgakorwo ũgĩthiĩ na iũndũ ciaku mĩtaratara ya kĩmabũrũri. Wa mbere, we ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩharo, ndũgakorwo na fireworks. Fireworks nĩ mĩaki ĩrĩa ĩikagio. Ndũngĩingĩra kĩharo-inĩ kĩu wĩna any sharp object. Ndũngĩkorwo na kĩndũ ta gĩcicio kana kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ndũgwĩtĩkĩrio kũingĩra kuo na thigara. Ndũngĩthiĩ kuo na kĩndũ ta njohi kĩharo-inĩ. Nĩ wega tũmenye rĩu mĩtugo ũrĩa ĩthiaga. Ndũngĩkua kĩndũ gĩothe ũngĩonania gĩtarĩ na message njega. Ũkorwo na kĩbano, ũkorwo na kĩratathi gĩtarĩ na message njega, ndwĩtĩkĩrĩtio. Ndũngĩkua kĩndũ gĩkĩrĩtie ũraihu wa, kana kĩndũ oro gĩothe gĩkĩrĩtie ũraihu wa sentimita 40 kwa 30. Ndũgũkua biringi ũkĩingĩra gũkũ,
kana trumpet kana karumbeta kana vuvuzera nduretekerio kuingira nacio kiharo, na ni wega tukorwo tugiathikira mawatho ma guku. Ndungiingira nginya na toilet paper ringi no gakanini gakunje wega. Iburi nario ndungithie na iburi nene no gakaburi kanini. Ungikona helmet ndukuingira nayo, ndungiingira kuu na mubira, ndungiingira kuu na kanyau kana nyamworo yothe. Ungikorwo wina bana ya bendera ndingikiria mita 1 kwa mita 2, na ungikorwo wina suva ndungithie nayo, ndungikorwo wina nginya thermos ndungithie na irio kuo, na ni wega ndungithie na nginya kibiriti, mask ndungithie nacio na indo cia mithemba iyo. Hau ni njui ni wanyita, tondu riu ni hindi mibira iranjia ni ya Africa, niyo itagwo CHAN. Maya ni mabũrũri ma Africa magomanĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, Kenya, Uganda na Tanzania, na mũno makĩria final igathakĩrwo Kenya. Timu iria irathaka thĩinĩ wa Africa nĩ irĩkũ, kana nĩ irĩkũ ciĩ gũkũ Kenya, Uganda na Tanzania? Thĩinĩ wa group ya mbere ĩrĩa ĩna Kenya nĩyo ĩtagwo group A, hena bũrũri wa Kenya, hena Morocco, Angola, DRC na Zambia. O group ina timu 5. Koguo ino ito ya Kenya neo ndito muno, tondu wa mbere Morocco na DRC nicio cioikaine muno na nicio cianakuwa ikombe nyingi muno thiini wa mbitĩka ĩno. Koguo hena Kenya, Morocco, Angola, DRC na Zambia. Group B ĩrĩa ĩrathakĩrwo Tanzania ina Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Central Africa Republic. Group C ina Uganda, ino ere Nigeria, ina Uganda, Niger, Algeria na South Africa. Group D nayo ina Senegal, Congo Republic, Sudan na Nigeria. Riu bitika ici hari gatagati ka ngũrani ya bitika cia Africa Cup of Nations na ici itagwo CHAN. Wa mbere bitika ici itagwo CHAN, ici irathakĩrwo gũkũ nĩ athaki arĩa mathakagira ligi cia bũrũri ũcio. Tariu athaki arĩa magũkorwo magĩthakĩra timu ya Harambee Stars no nginya magĩkorwo mathakagira ligi ya Kenya. Hau nĩ wega ũmenye. Ogo nĩ andũ arĩa marathakĩra Nigeria mathakagira kũu Nigeria, DRC mathakagira kũu, Morocco mathakagira kũu. Final nĩ ndakorwo ngĩkwĩra igakorwo irĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Moi International Sports Center Kasarani, na muthako wa mbere wa timu ya Harambee Stars. Ici nĩ ndeto iria ciĩkĩrĩirwo muno, na muthenya wa ũmũthĩ ona tũtirenda ũteti tondu rĩu kwĩna maũndũ mega gũkũ bũrũri-inĩ. Twambe rĩu tũhorere maũndũ ma gĩũteti muthenya wa rũciũ harĩa hothe ũrĩ, na rĩkorwo werutĩra tondu thaa 9 ciakinya nĩguo biringi ĩkahuhwo na ĩkahuhĩrwo Moi International Sports Center Kasarani. Timu ya Kenya Harambee Stars igĩthaka na timu ya Democratic Republic of Congo. Niĩ nĩ njũĩ kana nĩ Ngai andeithia, Ngai arĩ mbere, nĩ ngageria gũtiga nĩ ndathiĩ kuona mũbira ũcio, tondu ndũngĩgĩũka Kenya ũke haha Kasarani na niĩ ngorwo ndikũwona. Riu hau ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Mbĩtĩka ici nĩ igakorwo ikĩanjĩrĩria muthenya wa rũciũ gũkũ Kenya, no thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ikwanjia ũmũthĩ thaa 2 cia ũtukũ nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Macio nĩ mamwe ma marĩa ndĩrona thĩinĩ wa magathĩti maitũ muthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrehoka nĩ ũkũgũra ngathĩti ĩrĩa ũkenagia mũno makĩria nĩguo wĩonere maya na mangĩ maingĩ. Good morning, nĩ Inooro FM, thaa 1 rĩu yatigaria ndagĩka 12. Wega wa nyĩmbo cia Kamande wa Kĩoi itirĩ stress, ici titinda igĩkũgia, nĩ wĩciria ũrĩa ũreciria, na iti cia mataro. Nyĩmbo cia Kamande wa Kĩoi ndaiguire akiuga ti cia mataro, nĩ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ Ngũgũtũũrĩra, rwĩmbo rũthaka mũno mũno mũno.
ukona kama ndeciragia ta andũ arĩa angĩ na we wĩcirie ũrĩa ũkwenda. Rũrũ rwĩtagwo nĩ ngũgũtũrĩra. Ndĩrenda ũrũthikĩrĩrie wega, no ũkĩrũthikĩrĩria ngũririkanie ndĩ na mbia, na mbia ici nĩ ciaku we ũrathikĩrĩria Inooro. Na mbia ici tigũkũhe ndĩrakũhe nĩwe ũrethera. Ndĩna ciringi 1.2 million iria ngũheana thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Ndĩna ciringi 100,000 thutha wa mohoro ma thaa 1 na 100,000 thutha wa mohoro ma thaa 3. Ũcio nĩ ũhoro wa ma merĩ etangĩkua na nĩcio irĩ ho. Haya, ngũgwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩgetha ũcione oya thimũ yaku. Rĩu ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ. Wathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hihinye *272*1#. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka handũ wĩrwo wĩkĩre pini *272*1#. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka handũ wĩrwo wĩkĩre pini. Wekĩra pini yaku nĩ kuga nĩ warengwo mbia na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na we wĩige thimũ wega ndigakũhũrĩre njuĩkage atĩ ndinakũnyita. Ĩhĩ, bũrũri wothe ũkĩiguaga we waingĩra thĩinĩ wa draw ũkorwo ũgĩeterera. Ta thikĩrĩria rwĩmbo haha kwagĩra, rwĩmbo rwa Kamande wa Kĩoi, nĩ ngũgũtũrĩra. Soka ngacaria kamundu gakunikipa mize tiguaga ndande Zayuni kademuke akwena ndigatumbukiza na karaya ngiatha na nyenderio na ndarora wareti yakwa ikuwega nginya ciana imba wakĩo iniguaga wega na ngagoca Ngai. Ngai wambire mbeca ũkĩomba nyama na kanyua ngĩgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩ ngũgũtũrĩra. Ngai wambire mbeca ũkĩomba nyama na kanyua ngĩgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩ ngũgũtũrĩra. Nduma na nĩguo wakĩinĩ mũirũ tiraga makĩria ndemethi ona ũkĩnyũria rĩtwa rĩakwa ndirikanaga rĩrĩa ũgĩtena na nyoto kana wareti yakwa ĩkĩndũ kĩrĩa njiguaga ndigĩtie no kũnanio baby na hau nĩteaga taimu thiaga kwa nyina wa Kĩoi ngamũgeithia baby niaje akajokeria poa. Ngai wambire mbeca ũkĩomba nyama na kanyua ngĩgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩ ngũgũtũrĩra. Ngai wambire mbeca ũkĩomba nyama na kanyua ngĩgĩcoka ũgĩtũmbĩra andũ anja nĩ ngũgũtũrĩra. Kanywaji eke andũ manyotoke manĩko maratũra wega manyuire magĩkinya kingi kanywaji kanini tikoru nĩ baũrũ waigire nyonaga ndemethio na cuba mena nyina wa cikũ wake me andũ manyĩtie waĩ ngarathimwo mũno na niengeta nyina wa Kĩoi tũkamanyaini maica mega kabura ena kachumbari kona guoko kwa Ngai
wenga iwambire mbeca ukioka nyama na kanyua ngiugicoka ugitumbira andu anja ninguguturira wenga iwambire mbeca ukioka nyama na kanyua ngiugicoka ugitumbira andu anja ninguguturira Mashabiki maito asanti ni moto ya gamundi mukegora turembo twitu mutokagamo onarera telengenda sitokeina moiguage wairi mumenyage tithwe ni baba asifiwe kabisa Mashabiki maito asanti ni moto ya gamundi mukegora turembo twitu mutokagamo Onarera telengenda sitokeina moiguage wairi mumenyage tithwe ni baba asifiwe kabisa Wenga iwambire mbeca ukioka nyama na kanyua ngiugicoka ugitumbira andu anja ninguguturira Wenga iwambire mbeca ukioka nyama na kanyua ngiugicoka ugitumbira andu anja ninguguturira Icio nĩ indo cia bata mũno watũmbĩire mbeca kanywaji kanyama na andũ aya hau nĩ biũ hau ndingĩ ni rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũgũtũrĩra rũgatũkinyĩria wega thaa ĩmwe ĩhandĩte ĩtigĩtie ndagĩka 4 nĩ harĩ karũgano ndĩrona na nĩ ka mwanya mũno na gaka nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkaigue karauga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩruga irio nĩ tuge nĩ waruga thũkũma kana mboga cia kĩenyenji iria tũrugaga nĩ kũrĩ andũ marugaga magacoka magaciĩkĩra iria ngathĩti ĩno ĩkauga kũringana na mũthuthuria ũmwe wĩtagwo Betty Okundi ũyũ nĩ mũndũ ũyũ ũhoro mũno na ũhũgĩrĩire maũndũ maya iria kaingĩ nĩ rĩkoragwo na calcium na calcium ĩno ĩthiaga ĩkanyitana na indo iria ingĩkorwo ciĩ hau ta kĩndũ ta iron iria irĩ thĩinĩ iria ithondekaga thakame nĩ tuge irĩ thĩinĩ wa thũkũma irĩ thĩinĩ wa managu na irĩ thĩinĩ wa nyeni icio rĩu cianyitana nĩ igiragia irio ici ihote gũtonya mĩkiha-inĩ tondũ ici nĩ indo igĩrĩ ikoragwo irĩ nĩ tuge nĩ chemicals igĩrĩ kana nĩ dawa igĩrĩ iria ikoragwo kana nĩ indo igĩrĩ iria ikoragwo thĩinĩ wa indo ici na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũraruga thũkũma kũrĩ andũ mekagĩra karia hau rĩu akarĩa thũkũma ĩna karia weka ũguo gũgatuĩka atĩ kĩrĩa gĩkũingĩra kana itingĩgũteithia na hanini nĩ ũkũrĩa no nĩ ũkũhũna no hatirĩ ũndũ igũkorwo igĩgũteithia tiga kũhũna tu itingĩgũteithia agakiuga watua kũruga nyeni watua kũruga thũkũma ndũgatukanie na iria ona ndĩreciria haha no hathi ũndũ ona watua kũrĩa ndiũ kana ingĩtukane na nda nĩ wega hau ndinona ingĩkora na nda no watua kũrĩa thũkũma ũtigĩrĩre ndũnatukania kũrĩ andũ marugaga thũkũma wega agacoka agekĩra iria kana nginya iria imata rĩu agacoka rĩu akarĩanĩria na ngima ici hau itukanĩte gũgatuĩka ndeto ĩno ndĩgũgũteithia rĩu hau nĩ njũĩ mũndũ wothe ũranjigua nĩ aigua na ndarĩ hĩndĩ agatukania iria na thũkũma nĩ ndĩrona message rĩu nĩ kwa ũingĩ mũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday tũtirenda maũndũ maingĩ na kwanja nĩkĩo wona ndathoma rũgano rũrũ rĩu rwa Football Bonanza na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria ona tũtikũhutia magĩ ũteti aca nĩ maũndũ maya mangĩ ona gũtuĩka harĩ mũrimũ ũroka wĩtagwo mpox na ũyũ nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩũraga andũ mũno na rĩu kũratuĩka Kenya nĩ mũingĩru na nĩ ũnyitĩte andũ magana ta 3 ma kĩndũ kwoguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũwĩhũga mũno makĩria harĩ mũndũ wĩtagwo Matharau na ndaigua wanjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwa gũkenia mũno na Matharau ũranjĩra thaa 8 nĩ ũgũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ GK
Gitau GK kwa nĩ mũndũ ũkoragwo kũrĩa ngamwena wa Mwingi, na eno thoni wa Mwari nĩ kũrĩa itũra rĩa Ndũnyũ Cege, nĩkuo gũkorwo thaa 8. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Matharau, ona tiga mũtana kĩnjĩta na Gitau GK, ona ũtuĩka Gitau tũtikĩoyaine. Kwa Matharau nĩ ũkũnjĩtĩte nĩ ingĩoka nĩgetha ngĩrũme kabũri. Matharau kwao nĩ kũrĩa mwena wa Gatanga, itũra rĩa Gatura. Na Matharau nĩ ageragia mũno Rebesa, no ndarĩ ahotana. Matharau ngwĩre kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana, ona ũtuĩka Matharau ndũngĩhotana ũtageretie. Matharau reke ngũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũgerie, ona ũtuĩka wageria ti kuga nĩ ũkũhotana, na wageria no ngwĩtĩre ciringi 1.2 million. Matharau ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, kana we ũranjigua oya thimũ yaku thaa ici, ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, hau ũhihinye *272*1#. Harĩa ũhũragĩra thimũ ũhihinye *272*1#. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ gagũka kanyamũ hau gakwĩre wĩkĩre pin yaku. Ũguo nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Na nĩ wega ngwĩre Fidelis rĩu mahinda maya arathoma mohoro. Akĩrĩkia gũikũrũkia Fĩda mohoro nĩ mathira. Nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi 100 cia mbere *272*1#. *272*1#. Na mũndũ kuona mũndũ wĩtagwo Maina Usafi nĩ wa kũrĩa mwena wa Zimmerman, nĩ amũgeithie mũno tondũ onake aranjĩra ũmũthĩ nĩ areterera nĩwe ũkũhotana 1.2 million. Inoro mogene motare. Inoro Oroshine. Rĩendekithia rĩa kuongerera mĩaka ya ũnyui wa njohi nginyagia mĩaka 21 ũtumũra mawoni ngũrani kĩeha itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mathiko ma mũthuri woragire mũtumia mbere ya gũcoka kwĩruta muoyo. Na ja bũrũri President Donald Trump kũbuta wĩra mũnene wa rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ ũcio thutha wa riboti kuonania thirikari yake ndĩnakinyanĩria matanya ma kũmba mĩeke ya mawĩra. Cheria ikuoya njohi twambe tumirutithie wira wakorwo ni uhoro wa mathaa wakorwo tukua njohi iguru thaa 11 yothe gutimururitikagĩrio kwendia njohi thaa 11 takinyete no kuhinga kundu kumwe tutige kundu kumwe no tuguthukia anake tano no iguthi na mbere na kwendia. Yale maandamano ambayo yalifanywa na vijana yalikuwa na maswala nzito ambazo zinastahili kutekelezwa na serikali. Mwanake akirakara akitiga oraga mutumia wake na ake mwanake akethia akeita no tukigwa ruo rwinge muno na ngoro tondu ni andu anini matiga twana twiri. The agreements will be made, but then when there are challenges, the judicial system has to be involved to make the decisions. You find that the judicial system is not well informed. Amukira ngeithi ciakwa ni rucini rwega Jumamothi ino ya tariki 2 mweri uyu wa kanana na ngakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro njitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 1. Fidelis Wanganga. 1 in every 20 youth aged between 15 and 24 years are currently using alcohol. Mũgĩkũyũ anyuaga njohi ena miaka 40.
tondu ungiaruire wina miaka 20 uhikanie ukanyua njohi muruguo akihikania. Ona ningiuga njohi iyo ininwo biũ tondu niyo yanina anake aitũ biũ. Mangĩrathuthuria matwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa muonete rĩ, thĩna wĩna White Spirit kana nĩ supermarkets kana wĩna petrol station kana wĩna bar kana wĩna kĩ, thĩna nĩ mũnene gũkĩra ũguo. Ke njohi icokio thĩinĩ wa irabu nĩgetha nacio irabu ihote kũrĩha license cia thirikari nĩgetha tũhote gũtwara Kenya itũ na mbere. Ona nĩ kinye thate nĩ mambĩrĩrie kũnyua na thate. Ruhonge rwa NACADA rĩu rũrathingatwo kwamba kũrutithia wĩra mawatho ma kũhĩtana na ũrĩu marĩa marĩ kuo mbere ya kwamba gũtunga mangĩ. Na umwe wa watho ũrĩa ũkoretwo ho nĩ kũhotomio kwa wendia wa njohi ũraihu wa mita 300 kuma mathukuru-inĩ ona kana cikaro-inĩ cia mũingĩ. Ĩndĩ mũingĩ ũrauga watho ũyũ ndũkinyanagĩrio kuona maobitha arĩa mathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ amwe arĩa maigĩte irabu ici. Na maoni maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rũrũ rwa kũhĩtana na ũnyui wa njohi mũkĩru kũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia rũrakorirwo rũkĩruta mendekithia mangĩ ma kũhĩtana na thĩna ũyũ bũrũri-inĩ. Wacuka wa Kĩarie agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Watho wa wagi wa wendia wa njohi mita 300 hakuhĩ na thukuru ũtũrĩte ũrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ icigo-inĩ nyingĩ cia gũkũ bũrũri watho ũyũ ũkoretwo ũkĩagararwo na kwaga kũnyitithio thing'a. Ica ikuhĩ mwena wa Kamura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, irabu itanyihĩire 8 nĩciĩrĩgĩte kũhingwo hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhũrana na njohi thumu, na ciothe nĩciagararĩte watho ũyũ. Hizo wines and spirits zote iko vilabu zinaitwa Shakahola hapa, zingine zinaitwa sijui Kingdom, sijui nini Benako, sijui nini mingi, na ziko kwa residential areas katika nyumba ambazo zimejengwa katika laini moja pale. Nitasema ya kwamba hizi vilabu zilifungwa inspection ya 2023 na zikafungwa zote. Hawa ni kurudi tena, wameanza ku crawl back, wanarudi polepole, wanakuja wanabadilisha majina, wanaanza kurudisha hizo vilabu na majina zingine, na wanajaribu kunyemelea kupata license kwa njia za ukora. And we want to call upon wale ambao wanapeana hizo licenses wakome kupeana hizo licenses Olkeri. Sisi hatutaki pombe haramu Olkeri. Community imesema haitaki club karibu na residence zao, na kuna shule, kuna kwa chief, kuna hospitali iko hapa. So ni huzuni kubwa sana kwa sababu watoto wanaamka asubuhi badala ya kwenda kutafuta ajira wanaenda kurarukia ule vileo. Hihi niki gicungagiriria mawatho maya kwagararwo? Aya ni aikari ya Kajiado ya Rũgongo. Koguo tikai kuga ati mwambaithie kuhurana nayo na nginya aya megwitwo thirikari nene niyo ina irabu ici, thigari nicio ciina irabu ici, ati no ukoragwo na irabu ici nio makona cio, na nikionaga nginya urakora turabu tou ona ni mahuraga irabu iria ingĩ nigetha omendie njohi. Tondũ ceria ĩkuo ya njohi twambe tũmĩrutithie wĩra, wakorwo nĩ ũhoro wa mathaa, wakorwo tukua njohi igũrũ thaa 11 yothe gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio kwendia njohi thaa 11 takinyĩte. No kũhinga kũndũ kũmwe tũtige kũndũ kũmwe tũtinateithia tondũ bado no tũgũthũkia anake tondũ no igũthiĩ na mbere na kwendio. Wakerĩ wakorwo nĩ thĩinĩ wa NACADA thĩinĩ wa Kenya ndĩrĩ na officers aingĩ agũkorwo makĩrũmĩrĩra kũrũkorwo nĩ makũrũmanĩrĩra na andũ acio marendia njohi, tondũ twathiĩ ũhoro wa maũndũ marĩa twathiĩ mũgĩrĩra thĩinĩ wa counties the same, gũtirĩ na andũ mahotaga kũrũmia mathaa na kũmenya mathaa njohi nĩ rendio mathaa magĩrĩire. Kumana na maya mothe rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ rũhonge rwa NACADA kũnyitithia thing'a mawatho marĩa marĩ kuo matanatunga mangĩ merũ, maya magĩũka thikũ nini tu thutha wa rũhonge rũrũ kũruta mendekithia ma watho wa wendia wa njohi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na rĩo rĩendekithia rĩa rũhonge rũu rwa NACADA rĩa kwambatĩria mĩaka ĩrĩa mũndũ abatiĩ gwĩtĩkĩrio kũnyuaga njohi kuma mĩaka 18 nginyagia mĩaka 21 no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria maoni matiganĩte. Gĩcunjĩ kĩa mũingĩ nĩ kĩranyita mbaru mendekithia maya, ona gũtuĩka amwe nao nĩ mararegana namo na matarĩirie kũrĩ na matho maingĩ bũrũri-inĩ na marĩa namo matakoragwo magĩthingatithio, makĩnyĩrĩria bata wa mawatho macio kwamba kũnyitithio thing'a mbere ya bũrũri wĩcũranĩtie kũgathĩka mawatho mangĩ. Ici nacio tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi, Sam Njuguna. Ndereti ĩgiĩ mendekithia ma mawatho merũ na marĩa rũhonge rwa NACADA rwendekithĩtie ma kũhĩtana na ũrĩu na ũhũthĩri wa ndũgũgio gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Ikipanda bei si kila mtu ata afford. Utapata kama ni chupa
ni tuchwani. Mimi sina tuchwani, so sitakunywa. Hiyo pesa ndazingatia ninunue chakula watoto wakule. Itanya rĩa rũhonge rũrũ kwambatĩria mĩaka ĩrĩa mũndũ etĩkĩrĩtio kũnyua njohi kuma mĩaka 18 nginyagia mĩaka 21 harĩ nĩrĩo rĩakĩrĩirie ndereti hiũ. Dennis Musyoki na Angela Ombati nĩ aikari gĩcagi-inĩ kĩa Huruma. Mimi naona hiyo itasaidia sana. Inasemekananga kutua na komaa kutoka 18. Na hiyo hali age 18 watu wameharibika sana. Lakini ikienda 21 imepanda miaka kidogo tu, lakini hiyo miaka imepanda ni mzuri. Basi waeke lekikwe prices za pombe ni zenye wanafunzi hawezi fikia. Matarĩirie kĩabata kwa ihinda rĩrĩ ti ndereti ĩgiĩ kũgathĩkwo kwa mĩaka hamwe na ĩrĩa ĩrĩho kwa ihinda rĩrĩ ndĩkoragwo ĩgĩthingatithio, makiuga kĩabata nĩ gũthingatithio kwa mawatho. Distance ya club kwa shule, kwa makanisa, pia kwa maboma, na hiyo ikuwe serious. Masaa wazingatie, kama klabu kufunguliwa ni 5 up to 11, hiyo ikuwe ya kawaida. Nĩ uge ona ũnyitĩtwo mbaru nĩ aikari matũra-inĩ mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ, aya marĩ nĩ aikari kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ nĩ watho gũtarĩ kana njohi ĩrenderio kũndũ kũrĩa andũ arĩa matabatie. Mawatho mekuo. Ta rĩu watho ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ wa njohi ndĩbatie kũnyuo nĩ mũndũ ũtakĩrĩtie mĩaka 18. Nĩ twĩtagio ibandĩ, twathiĩ kĩrabu, twathiĩ kwĩ wines and spirits, nĩ twĩtagio ibandĩ. Kĩoguo thĩna ti mĩaka, thĩna nĩ gũkorwo atĩ mawatho marĩa marĩ kuo tũtiramarũmĩrĩra. Nĩ ndeto ona ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NACADA bũrũri-inĩ John Mututho ekĩrĩire nganja. Lakini kama ungeniuliza maoni langu mimi mwenyewe, vile tulikuwa tumeandika 2015, tulikuwa tumesema wines and spirits, supermarkets, hizi zingine hizi zote hizi watu wafungue kama bar. Kama ni saa 11 watu wafungue saa 11. No ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa NACADA nĩ rwĩteteire na njĩra nene rũkiuga itanya rĩrĩ nĩ rĩkũrira mbeũ njĩthĩ kumana na kũrika mũtondũ-inĩ wa njohi. Antonio Merikwa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NACADA. If they start drinking alcohol early at the age of 18, maybe it impedes brain development. It can cause a higher risk of addiction. It can create risk-taking behavior amongst the youth. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ kwambĩka kambĩini cia tene iria irakuruhanio na mĩhang'o ya kũhũra mũingĩ njeki matũra-inĩ. Na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ wokoretwo arĩ ũthiũ wa tabarĩra ici gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ĩndĩ nĩ ikinya rĩroneka rĩrĩ rĩa kũgeria gũcokia ngumo ya thirikari ya Kenya Kwanza gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, toria Robert Wamaina aratarĩria. Kwa mwaliko wa mbunge wa Njoro, huyu mama Charity Gadhambi, nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kindiki Kithure agĩtuĩkania kaunti-inĩ ya Baringo na kaunti ya Naikuru mũthenya wa ira kuĩte kĩondo gĩtarahwa mbeca kĩa gũcangithĩria ikundi cia mũingĩ matũra-inĩ. Ruto ni fire si fire, William Ruto ni moto si moto, William Ruto ni noma si noma. Kindiki akiuga kambĩini itirĩ iranjĩrĩria ĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kumagaria marĩa mũingĩ werĩirwo nĩ thirikari, no mĩario-inĩ yake kũrĩ mũingĩ mũnini wa president akuĩte ciĩranĩro kĩhĩri kũrĩa mũingĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Njoro ũrerĩirwo mũthenya wa ira, na ũmũthĩ akĩroka kumagaria ciĩranĩro ici gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro. Barabara nyingi zilikuwa zimekwama. Kuna barabara yetu hapa ya kwenda Neswit Njoro ilikuwa imekwama, ambaye Mungu ametujalia sasa tumepata pesa ya kujenga na kukamilisha hiyo barabara, na zile barabara zingine ambazo zilikuwa zimekwama niwahakikishie ya kwamba all the roads that had stalled in Nakuru County, now we have resources, we will restart and complete them. Miaka ĩtatũ thirikari ya Kenya Kwanza no ĩthiĩte na mbere na kwĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Njoro ciĩgiĩ ũtambia wa thitima, thengia wa mũingĩ matũra-inĩ gũthiĩ na mbere na gũcakaya gũkorwo rĩ nduma-inĩ nene. Hapa Nakuru serikali ya William Ruto imeachilia 2.2 billion shillings to connect an additional 22,000 households. The program is ongoing. Hiyo stima iko hapa Njoro, iko Molo, iko bahali kunaitwa Subukia, iko Gilgil, ili tuweke vijiji vyetu mwangaza, kila mwananchi apate stima. Fire si fire, noma si noma.
guku maroro na mwaki uria ukoretwo giakiririo ni mung'ethaniro wigie thirikari gutharikira mushara wa Kenya na magoti onaguo giteterwo na njira nene iri njira ya kuha Kenya na kunyihia maroro macio kuma kuri muingi. Watu wengi hawaelewi ni kwa nini wale ambao wako na mapato ya juu tunakatwa pesa mingi. Ni kwa sababu hiyo pesa unakatwa, ile pesa ndio itatumika kulipia mama mboga. Ndio mama mboga asilipishwe pesa mingi, alipe kama 300, 500 na yule hana atibiwe bila kulipa malipo yoyote. Maya mothe munini wa president na batoni yake makeyumiria marema kuhurira thirikari marefe kugerera ciiraniro iguru wa ingi kuha muingi bururi-ini. Wacha nione tu tamya William Ruto mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Tukiuma kaunti-ini ya Naikuru riu tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria kuratindire kieha kinene hindi igongona ria mathiko ma muthuri na mutumia wake itura-ini ria Gikumbo Karumande gicigo-ini kia ubunge gia Gicogo. James Munene wa miaka 41 oragire mutumia wake Edith Muringo wa miaka 39 mbere ya gucoka kwiruta muoyo na nĩ gĩko kĩra kũmithirio mũno nĩ arĩa marekinyitie. Johnson Mũrĩithi arĩ na ici cia kĩeha. Manathondekaga nĩ theitĩte tũgĩcoka gũkora makuĩte maromeri tũkũmathika mbĩrĩra-inĩ o ĩmwe tondũ namo o ũguo mekire maratũraga marondo ũmwe twĩnjĩtie irima o rĩmwe double grave. Tukwĩra Ngai athii na mbere na gũtuonekanĩra nigetha tubote kumenyerera ciana icio iratigirwo tondu iti undu ungi tungika. Kirari kieva kinene makuma nyumba ya kuiga mĩĩrĩ mwena wa Kivugi nginyagia cukuru-ini wa muthingi wa Gikumbo gicigo-ini kia umbunge gia Gicogo kuria kurakorirwo gugitavanio igongona aria kumagaria James Munene wa miaka 41 o vamwe na mutumia wake niwe Edith Muringo wa miaka 39 kuria Munene akorirwo akiuraga mutumia wake mbere ya gwicuria thiini wa nyumba yake kiumia kimwe githiro. Vamarĩtwo nĩ Simon Mũrigo wa Njũkĩ, mwanake ũyũ nĩ wa Mayaniko, tũgũkĩte mathiko tũroria andũ ona mangĩbĩtania rĩ nĩ maikarage na conciliation. Mama twetagwo ndani kana kunya mũciri ũndũ ũrĩa watũnyitire twagĩrwo watũcitura mũno tondũ maũndũ acio twekire mekire tũthiĩ twamona rĩngĩ atũmegagua na kũnene na ũrĩa mekĩkire gũtũtũke mwana metho koguo ũndũ ũcio nĩ watũrakarie mũno tũkĩrigwo tũngĩka atĩa na tũkĩmaka nginya thaa ici tũromamaka. Nĩ neighbor wakwa na no andũ ma mũciĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie nĩ kĩroko tukĩigua mwana wake thukuru tukĩthi kũrorereria nĩ ndũĩ mwana athondekaga nĩ theitĩte tũgĩcoka gũkora makuĩte maromeri ũndũ ũcio nĩ watũmakirie na tũgĩikara na kĩeha thĩinĩ wa itũũra rĩa Gikumbo kana Karumande wadi tũtirĩ tuona maũndũ taya kamarokire me marita rĩa mbere. Nginyagia muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gikumbo gũtiũĩkaine gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie Munene gũkorwo akiuraga mutumia wake na gũcoka kwĩruta muoyo gũkũ magĩtiga ciana igĩrĩ. Marĩtwa njĩtagwo Octavius Kathukĩ ndĩngĩra bamĩrĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũyũ wonekete matuĩke andũ magũkiragĩrĩria maũndũ marĩa moka na mũndũ ona angĩkorwo ena kathĩna aketha mwecake kana kathi kanitha kageria kwĩaria na nĩgetha akabota gũteithia tondũ ũngĩkira na ũndũ nũgũtũra mũkinyĩrĩrĩku. Gũkũ igongona rĩnene marĩa kĩeva rĩgĩtabanio thĩinĩ wa cukuru wa muthingi wa Gikumbo mbere ya andũ aya erĩ gũkorwo makĩvurũkio thĩinĩ wa mbĩrĩra ya vamwe thĩinĩ wa itũũra rĩa Gikumbo. MC wa Wandino ya Karumande niwe Caroline Mũrĩithi nĩ arakorirwo agĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Na akorwo nĩ twana tũu twatigwa nĩ ngwĩkara ndĩ na bamĩrĩ nĩgetha tũmenye akorwo nĩ kũmavingũrĩra akaunti ya thukuru tũmenye ũrĩa tũkũmateithia na no njũria atongoria ma Kirinyaga tũgwatanĩre ciana icio ciagĩa na school account tondũ mwana wĩ grade 9 nĩ kuga akinya grade 10 no secondary na rĩu ndena nyina na ndena thĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gikumbo Wandino ya Karumande gĩcigo-inĩ kĩa umbunge gĩa Gicogo kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Eja ya bũrũri nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri wa America Donald Trump nĩ abutĩte wĩra mũnene wa rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ ũcio. Mutumia ti Dr. Erica McEntaffer arafutirwo thutha wa rũhonge rũrĩa atongoragia gucabithia riboti iria ironanirie wonjoria wa bũrũri ũcio ũrahotire o kũmba mĩeke ya mawĩra 70,000 mweri-inĩ wa mũgwanja. Namba ĩno ĩrĩ thĩ mũno ĩringithanĩtio na mĩeke ĩrĩa thirikari ya Donald Trump yeranĩire.
na nĩ riboti Trump anyũrũrĩtie akiuga Dr. Erika akoretwo akiruta riboti cia maigĩrĩra ona hĩndĩ ithurano nene rĩrĩa ciaugaga mũng'etheri wake Kamala Harris nĩ akahotana. Na ona gũtuĩka Trump augĩte ithabu rĩrĩ nĩ rĩrathogirwo nĩ ikinya rĩrathingithirie thoko ya shares bũrũri-inĩ ũcio. Because I think her numbers were wrong, just like I thought her numbers were wrong before the election. Days before the election, she came out with these beautiful numbers for Kamala, I guess Biden/Kamala, and she came out with these beautiful numbers. Why should anybody trust numbers? I believe the numbers were phony, just like they were before the election. And there were other times. So you know what I did? I fired her. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciahanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Halo? Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Lois arĩ hakuhĩ? Nĩwe ũyũ mũraria nake. Kwerwo atĩa Lois? Nĩ kwega biũ. Lois wĩ mwena ũrĩkũ bũrũri-inĩ wothe wa Kenya? Lois ye mwena wa mwena wa Kabiti Mũrang'a. Wĩ Kabiti? Ndĩ Kabiti. Kabiti nĩ ndĩhoĩ hau hothe haha hendagio maembe. Hau thoko-inĩ ya maembe? Thoko-inĩ ya maembe nĩho tũthiaga kwendia maembe. Wendagia maembe hau Kabiti? No rĩu gũtirĩ. Wendagia hĩndĩ ya kĩmera. Rĩu ũrendia kĩ? Thaa ici tũtirĩ kĩndũ tũrendia, tũikarĩte ũguo. Ngĩonaga maembe maga no mũkaga na macungwa na rĩngĩ mũkendia nginya makorobia. No kĩndũ kĩrĩa mũno kĩgũragwo nĩ maembe. Customer iria itũgũragĩra itambũrĩte gũkũ maembe. Ĩni. Rĩu rĩrĩa ndĩgera hau Kabiti kwĩ maembe rĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũkanyenderia ngoria ũ? Hau ũkoria rĩrĩ. Ũkoria wa kĩrĩa wa Ngarĩ kana wa Mũtuku nĩguo njũĩkaine. Hau andũ magwĩtaga wa Mũtuku? Wa Mũtuku. Wa Mũtuku. Wa Mũtuku nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Nĩ ngũingĩrĩte rũcinĩ. Ta thaa cigana wa Mũtuku? Wa Mũtuku waingĩra thinacara na nuthu. Ĩni. Tũkĩanjia gũthoma magathĩti? Nĩguo ndaingĩra. Wa Mũtuku. Wa Mũtuku. Rĩu wa Mũtuku ndagwĩta tondũ nĩ wahotana ciringi cia mbere 100,000. Thengio kwĩ Ngai, ũcio nĩwe Ngai. Na ndũrĩte ngeretie. Ũmũthĩ ti rĩa mbere? Aca ndũrĩte ngeretie, ndĩ mũikaru. Nĩ ũgerangĩtie? Nĩ ngeretie. Ũmũthĩ nĩguo mũthako waingĩrana? Ũmũthĩ nĩguo Ngai oka. Ũmũthĩ nĩguo Ngai erehe? Ũmũthĩ Ngai okĩte gũka, no nĩ mũthuri tũngĩthaka kĩroko nĩ ngũmwĩrĩte na niĩ ndĩrathaka na no nduĩke ũmwe wa arĩa mahotanaga. Haya nĩ ũkũmwĩrĩte ũmũthĩ nĩ ũraigua kaũndũ tongĩhotana? Na ndathiĩ gũtũma ĩkarenga ningĩ ngamwĩra ka mbeca ciakwa ikũra na itũra ciũraga kanjĩra aca ndethaka rĩngĩ we. Mũthuri arĩ hau? Mũthuri nĩ akorwo ima no twĩna ciana haha. Ciana tigana nacio. Ciana rĩ? Ciana ona itiĩtĩkĩrĩtio kũgeria
ngũĩ mũthuri arĩ hau nĩgetha atĩ nĩwe ũgwathĩrĩire ũgerie mũno. Ndathiĩ kũgeria ĩkarega, akanjĩra geria rĩngĩ, ndamwĩra mbeca ciakwa nĩ kũra ikũra, onake atũraga ageragia, anjĩra acageria, ũndũ ũyũ no ũtuĩke ũmwe. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ndigaga kĩrumi-rĩ, rĩu gĩkĩ ngũtiga mũthuri ũcio ũngĩkorwo nĩwe ũgũteithirie na agũringĩrĩria mũno, nĩ ũramũikia 5. Nĩ ngũmũnengere. Nĩ waigua nĩ gĩgũkũnyita wona wahĩtia kũrega? Ndingĩtĩkĩra kũrega. Wa mũtuku ta geithia andũ erĩ. Niĩ rĩ, niĩ no ngeithie maĩ mamwe mwena wa Kĩnangobu. Kwanyu nĩ Kĩnangobu? Gwitũ nĩ Kĩnangobu, ngahika gũkũ Kambiti. Ũkauma Kĩnangobu heho-inĩ ũgoka Mũrang'a ũrugarĩ-inĩ? Niĩ ngaiga ngũrĩa maembe ma gũkũ niĩ. Njoke ngeithie my brother. Mamu wanyu auga Kĩnangobu? Mami witũ Kĩnangobu. Kĩnangobu itũra rĩrĩkũ na etagwo atĩa? Etagwo Elizabeth Wanjĩra. Aca ndetagwo ũguo, etagwo nyina wa mũndũ. Gĩkũyũ-inĩ tugaga nyina wa mũndũ. Etagwo nyina wa Wangarĩ. Nyina wa Wangarĩ. Kĩnangobu arĩ itũra rĩrĩkũ? Mwena wa Injinia. Injinia ha? Etagwo atĩa hau? Harĩa mwena wa hau Gĩthabai. Ndũĩ kwanyu? Ndũĩ mũndũ nĩ atukanagĩrwo iguĩte he kanyamũ ona handũ ma. Hanyu nĩ hau Gĩthabai? Nĩ hau Gĩthabai. Harĩ mũtangathi tũkoragwo nake wĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra na hau Gĩthabai. Nĩwe woyaga mohoro ma kũu. Nĩ ũmũĩ? Ndĩmũĩ kũmuona TV-inĩ. Inoro-inĩ? Inoro-inĩ. Rĩu nĩ ndagĩkena mũndũ wĩtagwo wa Mũtuku. Mũthee nake arutaga wĩra kũ? Mũthee arutaga wĩra wa ngari, akoragwo ndereba. Nĩ pilot? Atwarithagia mĩtoka ĩrĩkũ? Rori. Nĩ ndereba wa rori? Na andũ mamwĩtaga atĩa rĩu arĩ ndereba wa rori? Mamwĩtaga Karengo. Wa Mũtuku nĩ mũtumia wa Karengo? Rĩu rĩ, Karengo nĩ ndakĩmwĩtĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkĩmũnengere na nĩ ngatho cia mwanya. Na rĩu we ndũkagerie rĩngĩ, tondũ na rĩrĩa ũkũgeretie rĩ, nĩ rĩgũkaba nginya thaa 3 nginya rĩrĩa tũrĩkinya thaa 4 atigaria ndagĩka 5. No hiwe tondũ ũkĩrĩ nacio o we wiki no ũgerie rĩngĩ rĩmwe na ndũgakĩrie, ndwahota gwĩkora. Wona Karengo agĩũka nĩ ũkũmũgeithia? Ona akĩrĩte earphone matũ nĩ araigua. Hĩndĩ ciothe tũngĩthaka nĩ ekĩraga akaigua ciarĩ o, kona iria twathaka no aranjĩrire nĩ ciarĩ o. Ira irarĩirwo Kĩrĩnyaga? Nĩ aranjĩrire nĩ ciarĩ o nĩ mũtumia Kĩrĩnyaga. Rĩu ũmũthĩ nĩ amenya nĩ wa Mũtuku? Ũmũthĩ nĩ amenya nĩ wa Mũtuku, nĩwe warĩa. Asante sana, nĩ wega wa Mũtuku. Asante. Nĩ wega mũno mũno, nĩ ngũkwĩrĩte hena ciringi 100 cia mbere na nĩcio icio nĩ ciathi kũrĩ wa Mũtuku. Wa Mũtuku arĩ harĩa Kambiti. Kambiti nĩ barabara ĩrĩa ya kuma Sagana ĩrĩa yakirwo dual carriage kwambata ũguo nginya Keno, wĩogeragĩra barabara ĩyo handũ hetagwo Kambiti nĩho atwĩra endagia maembe rĩrĩa mekuo, na rĩu ndĩreciria thaa ici handũ hacake kwĩuthi tondũ matikĩrĩ kuo. Na mũthuri wake etagwo Karengo nĩ pilot wa marori na nĩ ndacokia ngatho mũno. Nĩ wega ngwĩre kũrĩ maũndũ mangĩhanĩka na kũrĩ mũndũ rĩngĩ tarĩ ũguo makwaragia na mũthuri wake, ũkombaga mbia rĩu ũkauga nĩ ũgũkomba nĩgetha ũgerie. Ndũkanakombe nĩgetha ũgerie. Wona ngorwo ndũrĩ tiga ũtinda ũkĩgeria. In fact ona ũngĩkorwo tarĩ wĩna igana rĩu na hena mũtu ũrabatara, he mũtu mbere abotige kũgeria, tondũ wahota kũgeria na wage kũhotana. Rĩu wegeria, tarĩ ũcio kũringana na ũrĩa twĩra nĩ akũiguaga kaũndũ, ona ekũgeragia ĩkamba kũrenga ĩkageria ĩkarenga, nĩ akũiguaga no ahotane. Ũngĩigua ndũngĩhotana ndũgatinde ũkĩgeria, no ũngĩkorwo nĩ ũraigua ta ũngĩhotana na wĩnacio, wĩna igana rĩu rĩtaragũthumbũra, rĩu we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgeria. Na by the way, ona ũngĩkorwo rĩngĩ hihi mwana ndakĩrĩ nginya thimũ, no ũngĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka ona 20,
tiga utinda ukigeria no ungikorwo wi mbeũ njithi wi kuma miaka 20 na kwambata na iguru geria ndahota gugwitira ciringi riu ciatigara 100,000 na ningi no hatigara ciringi ringi ciringi milioni 1.2 1.2 million. Hau ni wega ngwire ni hatigara ciringi 1.2 million. Na njira nguhi riu haha tuke ngwire oya thimu yaku riu uthi haria huragira wathi haria huragira hinya *272*1# ni haria huragira thimu yaku ta hinya ta hau huragira uhinya *272*1#. hana tari kuhura urahura wahana tari kuhura urahura ni kuga ati ni ukuona kanyamu goka hau na kau gaguka hau ni kanyamu ga ukwira wikire pin yaku kuga ni warengwo mbia na ni waingira thiini wa draw na kuingira thiini wa draw no ukorwo kihotanira ciringi 1.2 million kana 100,000 riria riatigara. Na ni wega muno wa mutuku uri kuria Kabiti ikoragwo Murang'a. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria ruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi chapa bila drama uko sorted. Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Hihi niki kiu kigituma ndukana riganiro ni irio njega iria wanaria ni mitheko wendo na gikeno kiria irehaga. Farmers Choice igaruranagia maundu ikarehe gikeno. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Thae mweleu ndagika ni 32 na tondu wa ndaro riu ni hindi tukirie kwanjia nake tondu tukirie ukorwo tukianjia na mundu gwitwo wa ndaro ni wega nyambe ngumenyithie undu umwe ati no ukorwo ukiingira kuria runyanjara-ini rwa nyamu niruo rwitagwo Masai Mara. Ndakwira ungithie Masai Mara riu ni ugukorwo gicamania na nyamu riu ni hindi ngati nyamu iria cietagwo nguno wildebeest irakorwo igikira. Ndenda gukuhe namba ya andu aria mangikubangira rugendo wega na aya makoragwo magitwo View Travel. Namba yao ni 0703254254 0703254254. Mathi mukiingira ni methaga andu aria metagwo spotters. Spotter ni mundu wonagira nyamu kundu kuraihu na kwoguo ni uguthi wone ndia nyama oro undu umwe na ndia nyeki. Thae mwe tondu ina ndagika 32 kamuira mundu gwitwo wa ndaro twanjitie nake ni wega thake rwimbo rumwe rwega rwimbo atakujitiria ahota kwa kujitikiria thake wona akiingira tondu we ni mukurino na ni reverend no ni ndirwendete muno
rwimbo ruru githie na mbere ndakuririkania ndina mbia na turaria horo wa ciringi 1.2 million thainya atigaria ndagika 5 1.2 million uroya thimu yaku gathi haria uthakagira ukahinya star 272 star 1 hash jokere star 272 star 1 hash ukahana tari kuhura hura wahana tari kuhura hura ni ukuona kanyamu gwikira thine pin yaku hau wekira pin ni waingira thine wa draw ati no gwitira ciringi 100 cia keri orodo mwe na ciringi 1.2 million iria gukorwo ngigwitira thainya yatigaria ndagika 5 tathikiriria rwimbo ruru wega tondu ndanaruigwa miaka na miaka na madie ndamenya rugaga atia no ndirwendete rwetagwo wa rohiti tulicio ino ile turwo maito geciro kemenyinya kemenye kirigwa nito yathire kuria njogo maici waturia njegeke ukarwa nako matimo icoagia na ngo ici winacio no ituike tu oragiria nyenjo na nduriro enji na ndurengori korone we uragia mbura tukahanda gwito ndengira wikiono ukeingi uimbagiria thiakana migwe nyamere na yende utari magego tigana nayo baro itindwere muharatine mbolicio na cumbe uragiria igicione na ndungicona we tiga kiunu wathorire mugi ukiuga twarwo manyani akoragwo wenda muka wakwa ukoiga theco cindano ya heho wi wa mata moru ungirurumira no kuinithia ona kaba mwethaga uuaga muthi na ruciikoira waraheterero wendaga ukinoke na mwatu ndukimenya kubira no menye kuhoria njuria ngwirire gikoyo-ini mukami atigagiro ngiarutaga nyenje ino ng'ani niri kwi kuinya maende na itinyagia aru itindwere muharatini mburicio na cumbe uragiria igicone na ndungicona we tiga kiunu no itwarane na barathi ukiuga niwe ngia na niwe bureki ngariere bara nikiare ya ngorema ni magana nganya tande thogore ndegeka iro mutito ndukanjegeke thituragia thithi oria nie ngokwira kuhonoka nyongo tio ndigana na kirembwe kia iti kinino kagio ino aroiti kethana ithuĩ twambire gĩkũyũ na no ithuĩ tũgatirira ngendane mũthuri ndiagaga mũtegi thimethimũre barũ itindwere mũharatĩire mbũricio na cumbe ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ ciana citũiraga gĩthomo nĩ gũikio nĩ mũikaikanio kaĩ ikĩrĩnyaga twathairie kĩgongona gĩtheru ũi nyũmba itũ nĩ mwagũthire toimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũnĩire Ngai atuĩke mũtegi mwaki mwena irongo mũikie ciumbĩriko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe yagakũĩtwo ngarĩ na kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga yũria kĩgũtha barũ itindwere mũharatĩine mbũricio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ Wandaro ruru nĩ ũkũhota gũthiomora reke tuge ndihota tondũ o rũthiomi nĩ rũkĩrĩ arĩa maragia yes no nĩ rwĩmbo rwĩkĩrĩ na mataro tũciĩtaga cia mataro
na riu mataro ndui makiria mataro niguo ndu akigua rero waruhitie here muharati nyamu ire sigomana na munyo igomana na munyo he kanyamu ndironete karaikitie handu wiki ino yes karangenirie muno mundu raigikitie status ati ng'ondu ri yatuire itigiraga kurio ni hiti no yareirwo ni muriithi uturo wothe wa ng'ondu ri ituraga itigiraga kurio ni hiti no igacoka kario ni muriithi o muriithi riu uria niwe wa na niwe ura itaretigagera niwe itaretigagera no kiria ng'ondu itaramenyete ni ati ikoragwo irio cia hiti na irio cia muriithi riu nake waruhitia kieherei mwarate-ini mburi icio na cumbi wa muire ikinore ikirio ni muriithi na tukiuga guo na wau ndiko wahota ninge gwathio mora icio nĩ thima iria ciĩragwo rĩrĩ na tondũ twĩgie handũ ndĩgie na gũthio mora rĩ abogeithania wa mbere wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa wa Inooro FM njĩtagwo Zakare wa Ndaro niĩ hunjagia harĩa Gĩkũyũ kanitha wa AHGCC wa Kũrinũ harĩa Kid Pharmaco na nĩ tũkenete mũno nĩ mwathani nĩ atuĩkĩte wega Joyce wakwa ndarĩ na ũru na ciana nĩ njega ndoko haha nĩgetha rĩu ningĩ tũtindĩke tabarĩra ĩno mataro ma wa Ndaro nĩgetha tũtare rũrĩrĩ mwathani arogocwo mwarimũ mũcio amũkĩra ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ kuma handũ hetagwo Kenyona twarĩ mathiko kũu ĩni tumagarĩtie nyina wa Peter Njũgũna atũrĩte baza kũrĩa Jiris High School atanakĩkinyia mĩaka ya kũrũ nĩndecia nĩ ta ndamũĩ mũthuri wakoragwo na Subaru nĩ mũthuri wĩho mũthuri mwega mũno wĩkĩraga mĩwani nĩ aratigirwo nĩ mami wao nĩ tũrakĩmũhurũkirie kũrĩa Gĩkoe mwena-inĩ wa harĩa Kenyona na twakĩrĩ andũ aingĩ mũno kũu na nĩ wageithirio mũno nĩ njamba ĩtagwo Peter Keiro Mwangi kana mũthuri mũgĩ ĩni mũthuri mũgĩ arutaga wĩra mũnene mũno kũu nĩwe ũiguithanagia andũ arĩa mahĩtania ĩni tondũ twĩ nake nĩ twĩkĩte nyamũ ĩtagwo mediation rĩu twakĩrĩ kũu na twarĩ na andũ aingĩ mũno nderuo ngũgeithie na ndionire matharaũ na mũgo wa bidani na matindaga makĩnjĩra atĩ maũndũ ma mĩena ĩyo matiagaga kaĩ warĩ kũ ndarĩ Kenyona Kenyona nĩ rũgongo we Kenyona nĩ kũrĩa Kangarĩ nĩ rũgongo one Kangarĩ one mĩena ĩyo na Kangarĩ ndĩreciona ndĩrĩ Gatanga Kangarĩ ngĩciria ndĩreciria Kandara ĩtagwo Munyoro nĩ wa Kĩgumo by the way Kangarĩ ĩrĩ Kĩgumo kũu nĩ Kĩgumo rĩu nĩ ũgũgĩkorwo hĩtũkĩte Gatanga ũgathiĩ Kandara ũkahĩtũka rĩu ũgathiĩ Kĩgumo koguo rĩu ngwĩraga Mũrang'a nĩ gũcera njeraga niĩ rĩ kũu nĩ kũraihu mũno na matharaũ niĩ ndĩ rĩrĩ niĩ nĩ gũcera njeraga kũu rĩu rĩ na niĩ no ndarĩ Mũrang'a ndarĩ itũra rĩa na ndunamũkĩra ngeithi cia andũ acio othe manjĩra ngeithi ndaciamũkĩra mũno makĩria twarĩ na bishop wĩtagwo Kamanya wa Idi na bishop wĩtagwo Dr. Wanyoike wa Angirikani kũrĩa Thĩka igongona rĩna mabishofu merĩ rĩ ndũmenya tungatĩri twahanaga mũito no rĩu hau hagĩa Idi nĩ ndĩhetigagĩra twaheirwo ũhoro mwega mũno nĩ Kamanya Bishop Kamanya atũheire ndeto thaka mũno na ndagĩka 10 atũhunjĩirie na 10 minutes akiuga Idi nĩ yacenjirie nginya bara yana rĩu marũaga bara ya kĩroho na ndĩrakwĩra ũngĩgomana na mũhunjia mwega rĩu ta ũcio wa Idi rĩ akindagĩra kiugo wega mũno koguo harĩa ũkonera Bishop Kamanya rĩngĩ rĩ ta mũgeithie Bishop Kamanya aratũraga gũkũ Idi gũkũ Bahati kwa Rifari rĩu atuo Bishop aragĩtũmwo na kũu Mũrang'a nĩwe wĩ mwena wa Mũrang'a nĩ njamba ya wĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ndathiĩte kwa mũhotani wa 1.2 million kwao nĩ kũrĩa Kagumo-inĩ nayo ĩrĩ Kandara Kagumo-inĩ akĩrĩ kuo kwa rĩrĩ Bishop wa Rukemi no Kagumo-inĩ harĩ Kagumo-inĩ Mathioya ndikĩũĩ nĩ ĩrĩkũ yao tondũ hathiaga atĩrĩrĩ harĩ barabara yetagwo Trans Kikuyu Highway nĩ kũrĩa Mũgĩkũyũ ageraga tondũ gwakĩrĩ njĩra rĩu handũ hangĩahananire rĩ nĩ hetagwo rĩtwa rĩu koguo rĩu ũngĩkorwo nĩ kũrĩ Kagumo-inĩ Mathioya nĩ kũrĩ rĩu ĩno rĩu ndĩrarĩ
na nä gå kora gä thä ga gä a gå kå gä thä ga gä a gå kå gä thä ga gä a gå gä thå ngå ri kä a wairera gä thå ngå ri anga gä ako one gä thå ngå ri rä u thå ngå ri nä karä ma rä u å ngä thiä harä hena thå ngå ri rä nä å kora gä thå ngå ri gä a kangä ma nä kå rä gä thå ngå ri nä å gå thiä å guo å kä å guo rä u rä ndarä kagumo-inä ä rä a ä hakuhä na thukuru wa Gaicanjirå må hotani wa mbia rä arä må tumia na andå a kanitha ona inyuä nä nyonaga rä ngä nä må tå thumbå raga burä andå acio maikaraga wega muno na mutumia wake mutumia nä wa kanitha ätagwo Pefa nake muthuri ona nä muthuri wa kanitha wa ACK na hwainä marĩcamanio handå harä hau no rä u inyuä må twä raga atä må ndå ohe kä rembo mutumia anga nä kä ä thigithigi theri ciäho no ciugo icio rä ciugo icio nä we wauga ciugo icio ciuma kanua gaku tigakwa na tigatungatĩria kũrinũ nĩwe wĩ nacio tondũ rĩrĩ mwarimũ mũcwe tugaga ndĩakagwo ta ya wakinĩ na kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ mũthuri na mũtumia kũiguithania nĩguo he bata ũrĩkũ tũthome kanitha ũmwe nawe twage kũiguithania angĩkorwo ũngĩthiĩ kũrĩa ũkwenda na nĩ kũrĩa ngwenda no tũiguithanie kĩrĩa tũcaragia no ũiguithanio nĩguo ũrĩa mũthuri na mũtumia mangĩikara wega matarĩ ngucanio toguo waiga no ũkore mũtumia nĩ wa kanitha ĩno mũthuri nĩ wa kanitha ũyũ na rĩrĩa ngwatanĩro ĩroka gwitũ no ũtĩre maũndũ maku nĩgetha ũtungatĩre ageni akwa na niĩ taguo nĩgetha nyite andũ aku ũgeni na tũtirĩ mbara bata nĩ ũiguithanio no ti andũ mathiĩ kanitha ũmwe makĩroranaga mũthuri arũgama kũruta ira mũtumia akunyage gĩtĩ ta mũtumia mũthuri we arũgamaga kũhunjia ma arũgama akunyaga atumia arĩa angĩ ngai mũkũhenio ma ngai nĩ mũhenania mũnene nĩ arũgama eterai kũhenio rĩu eterai kũhenio mũthuri haha aroiga bwana asifiwe nake mũtumia ugage na ũrugu nĩ maheni rĩu nĩwona rĩu thĩna ũcio wothe ũkĩrĩ wake na rĩko mũtumia ũcio athiĩ kanitha kũrĩa kũiganĩra na mũthuri kũrĩa kũiganĩra nĩ ũndũ ũcio to mũhaka andũ mathome kanitha ũmwe kĩrĩa kĩa bata nĩ ũiguithania na rĩkorwo ĩyo nĩ disclaimer na ihunjia rĩu rĩ nĩ rĩega mũno rĩu mũthuri ũcio rĩ mũthuri wa mũhotani arĩ mũtumia nĩho tuma mũthuri anjĩrire atĩrĩrĩ na in fact by the way ona mũtumia ageririe tũkĩaria na Wandaro mũthuri anjĩrire ndarĩ hĩndĩ atathikagĩrĩria Wandaro thengio na mũthuri ũcio agĩithĩke na igũrũ rĩa ũguo tiga gũthikĩrĩria nĩ oyaga nũti koguo ũkĩaria worie mbũthĩ theri rĩu kũrĩ handũ ũngĩaria mũndũ age kanyamũ angĩandĩka no ũngĩona mũthuri ũcio na nĩwe chairman wa kĩama kĩa makorobia thĩinĩ wa Mũrang'a koguo mũthuri ũcio ũngĩkorwo nĩ aroya nũti rĩ nĩ harĩ kĩndũ ũroiga nĩguo haya hau nja hake no cio wa makorobia rĩ no nginya makorwo moyaine na kosi kosi akĩrĩ mwendia mũnene wa makorobia ndiũĩ wega ngwĩciamba ici no nginya angĩkorwo nĩ makĩoyaine hau nja harĩa ndaigĩte mũtoka rĩ tondũ hake hatirarĩ na rĩingĩrĩro rĩ aya nĩ ũrĩ mũtoka rĩu ndũĩ ngũgĩthiĩ ona kana no wa kambuni ona ti ũyũ wa kĩgũrũ na thutha ndũĩ wakunyonaga nĩ wa kĩgũrũ na thutha wakwa ti wa kũhaica nĩ wa kũingĩra ngai arogocwo wakwa ti wa kũhaica nĩ wa kũingĩra nĩ wa kũingĩra rĩu rĩ naho ndaigĩte ha mũtumia ti aya akũrũ mũno anjĩrire etagwo Mama Vanessa nake Mama Vanessa akĩnjĩra gũtirĩ hĩndĩ atathikagĩrĩria Wandaro niĩ ona ndandaraga ndauga atĩ nĩ athikagĩrĩria ndandaraga anjĩrie gũtirĩ hĩndĩ itathikagĩrĩria Wandaro no ndagũkĩũrio tondũ noguo gũkĩagĩrĩire ona nĩ arĩa ndakora manjĩra nĩ makũiguaga rĩ ndirutaga mbara ndĩmeraga tũrutaga wĩra ũmwe ona rĩu ũcio anjĩrie gũtirĩ hĩndĩ atathikagĩrĩria Wandaro na nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ ũcio towe nĩ gũkĩrĩ aingĩ makũgeithirie kĩhinda-inĩ kĩu na rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ũranjĩrĩria rĩ na nĩ waigua ta ũcio nĩwe watũmire agerie tondũ rĩngĩkorwo ndũkaga ndangĩthikĩrĩria Inooro rĩ katarĩ gũtũma njigue ta njugaga ũndũ wa bata mũno mũthuri ũcio na nĩguo wĩkaga by the way rĩu mũndũ ũragũthikĩrĩria rĩu tondũ hatigara rĩu mathaa merĩ nĩ ta mathaa merĩ ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.2 million hatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 58 rĩu tũkĩanjia na Wandaro mũrurumo wa mbere ya thaa igĩrĩ oya thimũ yaku thiĩ harĩa ũhũragĩra hinya star 272 star 1 hash ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ yaku ũhinye star 272 star
*1#. Nitakuga wahana tari kuhura urahura ni ugwikira pin yaku hau kuga ni waingira thiini wa draw na kuingira thiini wa draw ti kuga ni ukuhotana unyite oguo ni kuga no ugerie na wage kuhotana no nduhotana utageretie *272 *1#. Riu twiko umuthi ri gwenda twambiririe mwarimu mucwe na inegene nduga twanjie na inegene tondu Fidelis agithoma mohoro ri ndaigua oiga uhoro wa kundu kurathikirwo muthuri na mutumia irima rimwe kana tuge muthenya umwe muthuri na mutumia aroraga mutumia aracoka areyuraga keha giakwa na inegene riakwa ni ri mwarimu mucwe kuragite o mundu uronete mundu ucio ni murwaru meciria kuragite o mundu uronete thina ucio kagwace mwarimu mucwe itamenyagwo ni nguru cianjia gwatura tiri ona ikwari ikimenyagwo ni nguru cianjia gwatura tiri kuragite o mundu uronete dalili ate mundu ni murwaru ni ekugera ngero riu hau ni ndirarigwo atiriri ona riu thina wakwa nikio ndakwira ngwanjia na inegene ni riu mwarimu mucwe ugaturania na mundu nyumba no gakorwo mundu akarwara na ndumenye ni arwarire mundu angikugera ngero mugakoma na mundu mwarimu mucwe mundu murwaru meciria na ndungiona dalili wira uria turutaga ungikihana wothe tari watuhu twaragia miarie no mwarimu mucwe haha mataro maya tuheanaga nigetha kimenye amenye tondu mwarimu mucwe mundu agakinyirirwo kuragana mundu ucio ni onanitie dalili andu makaigino mutumia agigakinyirirwo kuheo mwana mwarimu mucwe nitugaga niriteaga nguo riate nguo ni kuga atia ona kirimo kiriku nikionaga ihuri-ini ria nene ya muno mutumia we hakui kuheo mwana no nikigiatuma andu aitu metikire ukonaga muruguo kana mwariguo mapio ni athukire meciria na ndukwenda kuoya ikinya umuteithie na ndakwirire mwarimu mucwe meciria nitakiga kiria kingi o giothe kia mwiri nita ritho tutire thina na mundu e murwaru ritho ona kana kanua ona ngoro ona ini ona mahori tutire thina namo no ni tondu wa kiundu giki kia mundu arwara meciria ni kurogwo ni daimono njuru cia munyita andu maregaga gucugurikira murwaru wa meciria niki mugutire mundu ungiuragana under normal circumstances unless it is an accidental uria mundu oragagwo na njira ya mahitia no riu ri kurwara meciria nikuo gwenda ututarataririe hanini tondu uraria horo wa mundu uria tuga na gikuyu muguruki na riu kuguruka ri ni kuonekaga na riu uyu ringi ndarakinyite haria hakuoneka na maitho riu tatuhe horo wa mundu uria atukumumenya atia mwarimu mucwe mundu o wothe ndakwiririe gutiuraga nagwo under normal circumstances ni mundu enomo ona ngirora andu aingi aria moraganaga uigua ni munyui wa bangi kana mundu wanyuaga ekorwo ndiri uma biu kana mundu wi under influence ya drugs kana ni muriu kana maundu ta macio mundu ena depression tondu mundu muthuri ucio nigetha akoraga muka mwarimu mucwe ti muguruki ucio we urari uhoro wake mundu muthuku tombo no ni mundu wina depression na depression ndikiguthaga kuguru niguo depression ni guthaga meciria mundu uyu mwarimu mucwe mundu wina thina wa meciria ni ari dalili irionanagia na ni twirigite kwaria nawe haha mwarimu mucwe dalili cia mundu wina depression depression ciajagia na kaundu kanini muno taga stress mundu akugage na kaundu karamu stress na angikwira stress ni cia mithemba iri gwe positive stress na negative stress positive stress etagwo eustress taruge hariria program ino ndingiragire ga stress kanini to ndikwenda guka guko ku make appearance andu maigwe ndoko kwa pia guko kwa inoro tondu kabandirite guke mundu kwaria ndeto ikiene handu hanjuke guko tu okuonekana kuigwekana tu njoke nyumethie no nginya njikare thi njike tu research twakwa thome mihari iri tatu na mabuku mangi mandikitwo ni andu angi nigetha mwarimu mucwe njokaniririe kaundu karia ndenda kwaria njari undu wina ugima iyo itagwo eustress positive stress mundu akiroka gwika uhiki ta aria mareka uhiki umuthi kana aria mena uthoni jabada yakwa itagwo Daniel Mushiri kana ithe wa Esther umuthi ni arathi kuraciria hana na gukorwa mburi mwena wa Ndeia
nikuo turathie tuma haha ona jamba itagwo gicurura ngwire gekoragwo kuria Moshi umuthi ni arathi kuraciria mwendwa wake angana guko Embu mwarimu Moshi we mundu ucio wina kagongona igongona riu ona reinini atia ndangiagaga stress getagwo eustress yes mundu ena stress negative etagwo distress na nikio turagio horo wa distress call mundu akiuga mbu mundu yajagia na ka distress akugaga ndina ka stress ndina kaundu karagia ni karandeithia mutwe mundu athiaga oguo nginyaga kinya handu agatuika withdrawn ukonaga mundu rari mwaria riu ndararia mundu urendete kwaria kuria riu ndararia either no arege kuria kana arie muno nginya wone mundu umuriri uyo araria wina thina andu abucire ungiona mundu rume woka aria kirwe wiki na ngima na nyeni na mau netie thubu ikombe igiri ena thina tokuhote muhotu overeating kana undereating kana kurega kuria piu mwalimu mucwe mundu ucio nanagia ena depression mundu athiaga ogwa kawithirwo karega nginya miario hakinyaga handu mundu akanjia nginya kwiyariria gubogotha nona niguo mundu ungimurora nginya mwiri wake ni wanjagia kuhwererekera no ukore mundu nginya endete wira atia ni anjia gutira guthie wira ndarathie wira maundu maria mundu endete gwika ni amatiganiria ena depression mundu ucio mwarimu mucio wagirwo ni kumwihuga tondu mundu ucio ona ingi ni manjagia kwaria horo wate no erute muoyo na no orage mundu uri ungi ukikaigwa mundu ina tumiario tuu ni ekuragana kana ni ekwiyuraga iyo riu ni depression riu imuguthite wega ka ati nie no ndiyurage ni agite bata wa muturire maundu maria me bata arekaga ni amageire kiene mundu urari mutheru urethambaga ni arekereirie riu ena giko ndaraburaci kanua ndaracenjia nguo ndarethamba ndarona bata wa utheru tondu ni agite bata wa muturire mundu ucio akinyite muthia ega kona-ini nona mundu ucio tiganeirie maundu maria arendete ri iyo ikoragwo idalili ya mbere ya depression ndarathie wira na niguo arendete wira mundu ndararia na niguo mwaria ni arega nginya kuria irio ni araria ciugo cia kwiruta muoyo kana kuruta mundu ungi muoyo mundu uyu ni murwaru na mundu uyu mwarimu mucio ndakoragwo no mundu umwe uramuona tangikorwe hingirite tondu niguo mundu ni withdrawn mundu ni withdrawn ukona mundu ajia gwika mundu atarekaga nginya ukigwa mundu ajia kuheana indo ciake iria cia goro kiratu kiria giaku kieru mwarimu mucio ugetayua brother ukamuhe ukaheana thuti iria ciaku cia goro eni ona mundu akiajagia kuga kuria gathikwo na ningi kuangania ndakanoke mathiko makwa waigwa mundu ina miario ya muthemba ucio ukamenya mundu ni muguthe ni depression imutindikite riu muharurukitie mukurura wira gwa windu mata ya gikuo ukoya ikinya na andu aingi acio mwarimu mucio mabataraga o kwaririo na mundu uyu angithie thibitari ni aheagwo dawa cia gucuru down meciria tondu hindi yo meciria makoragwo magithie ta muti uria watha iria tugaga ya guoko muti wa sekeni karia gathiaga kaka tondu ena mathabu areka kiongo matarona anja nikio wonaga mundu agithia akiaragiria agithia gikagia moko mundu ucio ndukamuthekerere mundu ucio ni kuguthora guthoni depression na mundu ucio no ateithike mundu ucio angiaga guteithika egeraga ngero na akagera mundu ungi ngero riu andu matironete uguo ta imagine nginya muthuri ne makomaga uriri umwe na mutumia wake na no araigwa mutumia uyu ni areyariria mutumia uyu ni araria yundu na mundu agakoma hau akauga niiri wanogio ni mathina mau maku ri niereke ndikomere handu ha gukoma ugokira rucini ri we niwe uramba gukua agicoka kwiyuraga riu ni ugwati munene muno andu ni magirwo mwarimu mucio ni kumenya maundu maya nikio tumaragia na tugaga guku kwa inoro mugi ni mutare riri ni inoro ria kunora mundu wothe urithikagiriria agaikare mugi no ririkane hindi enge twanjirie kwaria uhoro wa ngoro ya ugi tondu mugi ni mutare nigetha tutare andu aya itu mwarimu mucio mundu akamenyaga dalili cia mundu wina githina ungikorwo we ndungimuhota no withe uteithio na njira ingi uge na mundu uyu wakwa ni ndirona tena gathina maundu maria arendaga gwika riu ndirona agika agakorwo mundu uyu wakwa ni muguthe ni depression mundu ucio no ateithike kwi dawa ciekwa andu mathecagwo magasuru down wajire citagwo antidepressants mundu ucio no ateithike no ungirekereria mundu ucio uge ni githina kiria giake uwe ni githina giake gigutwika nginya giaku githina giaku
uria waiguire mbia igithie kira njogo haria he mutego mbia kira nguku haria he mutego na ya nguku ikimiria what do I have to do with that ni mutego ri urokanira hana wena niwe mutege ne kimira we gikare umenyete he mutego no ni ati he mutego mbia githie gikora nguku ikimira haria he mutego mburi ikiuria mutego na niiri tuokanirwo ha yathire ogwe akira nginya ng'ombe haria he mutego makimiraga niwe mutege reke nguhi uhoro wa mwarimu mucwe mutego ucio riria waikarire oro hau wokire ukigutha nyoka ikiuke kuhituka ri mutego ukihiuka twa nake mwene mutego ri akigua mutego akimenya ngai ucio mutego mbere ni anyitwo agithie kugucia mutego oi ni mbere akirumwo guoko ni nyoka arumwo guoko ni nyoka ri ithe ndwe ni arwara kaya atakirwara hau arumirwo kai ni akirwara ai ndego gikua no andu aria mokire ri moka andu ri mokire makio gugioka gugioka andu atatu gukirwa atiriri hi andu atatu megukana ni ageni kuona murwaru ri matithinjirwo njogo eno makiria gicogo guikarangite thutha gugioka ningi andu magikinya andu 10 na kindu a family kurehe pole ndurume githinjwo njogo ne anyiha ri ne anyiha yes ndurume withinjirwo gugithio guko gugithinjwo nginya gitegwa ciothe ri ciarirwo ni mutego na mbea akuire no kai ne acirite haria he mutego oi niguo uguo mwarimu mucwe no wone ni mundu wa itura uthondeke toguo mbea yerire ingi kwina ki kwina mutego uthondeke atiriri wone mundu wina depression mwarimu mucwe uge what does that have to do with me yes mundu ucio githondeka ati ni atia uhoro ucio unjigie ri acemanie na muru wa nyukwa na kuwa muguthia murage nire mutego ri utana kugwatia no ni mundu uma na depression urekereirio ni andu aitura tondu ti mundu wao murwaru ni mundu uma na depression urekereirio aguthwo ni ngari mundu ucio wa mugutha na ngari na macio mangi marumagirira mundu ucio wa itura no ateithike na dalili ici mwarimu mucio ni cionekanaga muno ndakwira wa mbere mundu ambagia withdraw mundu ndarenda kwaria na arari mwaria akeyeherania nginya kuri andu agaikare wiki mundu mwarimu mucio ni ona ngeni maragia maundu mauri angiruta muoyo na angiruta mundu ungi mundu waragia uri akinyite mwisho wa uturo na maundu mangi ta macio akarega nginya kuria maundu maya wamona mwarimu mucio ndukamaigi no he murata waku tondu no ukorwo ni mutego na ni moigaga na githweri mutego wa panya huingia waliomo na wasiokuemo ni wega muno tugicokereria ni ndeto ya mwanya na mutungatiri na mutarani na mukurino ugwitwa wa Ndaro riu ni hindi cihanda wega thaa 2 na Fidelis Wang'ang'a niwe uyu gututhomera mohoro na njira nguhi kuonania riu mathaa no marathie na njira nguhi tukirie gukorwo tukirikia na ningi nitakuga no urakuhiriria na no urakuhiriria kuhotana milioni 1.2 na ciringi 100 cia keri. Fidelis Wang'ang'a agituthomera mohoro kioe thimu yaku thie haria uhuragira thimu uhane tari kuhura urahura hau niho kuhinya *272*1# weka uguo hinya kanyamu karia uhuraga nako ni haguka handu gwikira pini kuga ni waingira thiini wa draw na kuingira thiini wa draw ni ta kuga ati no ukorwo ukihotana 1.2 million iria gwitanira thainya ya tigia ndagika 5 na ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga *272*1#. Inoro mogene motare maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2. Umwe wa mawatho merũ marĩa mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi na ndawa cia kũrebia na kanda nĩ kũhotomio kwa ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia njohi mathako-inĩ. Na nĩ ikinya kambuni ici cia njohi ciugĩte rĩgũthinĩkania kaimana mĩthako bũrũri-inĩ kuona mathako maingĩ mehokaga ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici.
Moses Gige ni aranirie na amwe anyiti itemi. For purposes of clarity, there is no ban imposed. The legal position with regard to alcohol and drug control is as it has been to date. What that was launched is a policy, a set of policy proposals that are meant to be implemented by various players. Ni Daniel Konyango uria ni munini wa director thiini wa ruhonge rwa Nakada akiuga mawatho na mikana mieru iria iracebithirio ya kuhitana na unyui wa njohi ti mawatho mahetukie indi ni mendekithia tu ma ruhonge ruru. Mamwe ma mawatho maria mendekithitio ni ati kambuni cia njohi citigekuruhanie na mithako. Mendekithia maya magiukirirwo na njira nene ni anyiti itemi ruhonge-ini rwa uthondeki wa njohi na mathako. Eric Keniti uria ni murugamiriri wa kambuni ya guthondeka njohi ya EABL akiuga Nakada ndina makuruhania hari kuheana mendekithia maya. Magithondeka proposals ici na policy ino matinariria industry ya njohi ona mabars association matiraririo kurio uhoro wa kana mena any contributions. Mawatho maria twinamo ni enough kudeal na maundu maria marenda guthondeka no tandu enforcement ndikoretwo hori ni ratama maundu mau makorwo makioneka. Akiuga kambuni ta ya EABL ni ikoretwo ikinyitirira mathako na njira nene hamwe na nginyagia kuhura njeki timu cia bururi na uguo njohi kweheranio na mathako ni igutha inene hari honge citiganite. Ni ukorora taru Kenya tuko team etagwo Tusker FC tukoretwo tugi support for a very long time. Tukoragwo tuginya tugi support timu ito ya rugby ya Kenya na the local league ya rugby na also to support golf na no to support team Kenya ria marathie mathako ta Olympics na Commonwealth. Anyiti itemi a mathako makiuga ni makaregana na mendekithia maya ma Nakada wona marehwo mbere ya muingi marutirwo mawoni. Ino ni session ya Inoro FM na nie jetagwo Moses Ngige. Atongoria a ikundi cia muingi rugongo rwa gitaru kia Rift Valley maugite hari bata gukorwo gukigia na miario bururi-ini itemine ria gutwithania ndugamano iria iturite mwatuka munene muno gatagati ka utongoria wa bururi na muingi. Maugite thiini wa miario noguo aria makoretwo na makaya tambe unjithi mangihota gutemania makaya mao neo thirikari ikorwo igitariria itemi riayo. Ni mwandiki witu Salome Murugi uratariria. Makiaria guku Eldoret County-ini ya Uasin Gishu atongoria aya marauga ati ni kuhitukira miario iria ikurehe hamwe anyiti itemi matiganite niho kihoni gia gutura gikuonekana na niguo kuhotithia bururi uyu guthie na mbere. Tunaunga pendekezo la kuwa na mazungumzo katika hali ya kutafuta suluhisho kwa yale ambayo yaliyotokea. Yale maandamano ambayo yalifanywa na vijana yalikuwa na maswala nzito ambazo zinastahili kutekelezwa na serikali. Na hayo maswala itatekelezwa tu kama tutakuwa na mazungumzo wenye mwongozo bora wa kutafuta njia ama kutafuta sera za kutatua yale matatizo. Kwa mfano, tukisema kwamba tunahitaji ridhaa kwa wale walioumia baina ya polisi na raia, tunajua kwamba pesa za serikali zinatolewa kama kuna mwongozo, na kwa sasa hivi hakuna huo mwongozo. Ndio maana tunasema tunahitaji mazungumzo ambayo yatatoa mwongozo ambao zitaenda mpaka bunge. Mwene-ini wao Beũnjithi nao marauga mari tayari kwaraniria na thirikari iria marauga he bata ikorwo ikimathikiriria nihote kuhingia mabataro mao. We want the government and those in power to come to our space to listen to us. Sisi to organize your meeting yenye utakuja kutusikiza. Otherwise your violence itaendelea kubeget violence. Hakuna kitu, there's no backing up out. So we need to have a conversation with the system. System ndio issue si mtu mwenye tuna blame. We made our objectives clear, but hakuna kitu government inasikia. Government should have a listening ear. Na wajue ground inasemaje. We are the ground. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Ja bururi ni ati mutongoria wa bururi wa Amerika Donald Trump ni afutite wira munene wa ruhonge rwa ndari bururi-ini ucio. Mutumia ti Dr. Erica McEntaffer arafutirwo thutha wa ruhonge ruria atongoragia ucabithia riboti iria ironanirie wonjoria wa bururi ucio urahotete kumba o mieke ya mawira 70,000 mweri-ini wa mugwanja. Na beno iri thi muno iringithanitio na mieke iria thirikari ya Donald Trump yeraniire. Na ni riboti Trump anyururitie akiuga Dr. Erica akoretwo akiruta riboti cia maigirira ona hindi ya ithurano nene iria ciugaga mung'etheri wake Kamala Harris ni akahotana.
no na gutuika Trump augite ithabu riri ni rirathogirwo ni ikinya rirathingithirie thoko ya shares bururi-ini ucio. Because I think her numbers were wrong, just like I thought her numbers were wrong before the election. Days before the election, she came out with these beautiful numbers for Kamala, I guess Biden/Kamala, and she came out with these beautiful numbers. Why should anybody trust numbers? I believe the numbers were phony, just like they were before the election, and there were other times. So you know what I did? I fired her. Mohoro mangi maingi na njira gwithirana ni magukinyira wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩkarati na tauni hura 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Mutarariko mwega na wa kugucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a bamĩrĩ hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na nĩ ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmer's Choice to irio tu nĩ mawũigui mega. Here we go. No cio wihokagira aria wendete. No ngihokera ciana ciaku cia cukuru. No cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata. No ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo. We go. Riu tukureheire We go. Njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihokwo hitukie na itari ucuke. Muthii ni araheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We Go, let's go. Here we go. Riu ngwambĩrĩria ku ucio nĩ mwana thibitari mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku. Haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Thaa igĩrĩ nĩ weno rĩu ĩhandĩte na ndagĩka 11. Ĩno nĩ mĩtambo ya Inoro FM ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũrurumo wa mbere wa thaa igĩrĩ. Tabarĩra nĩ ya Hagaria Saturday edition. Ũndũ ingĩenda kwamba gũkwĩra nĩ atĩ kũrĩa Masai Mara rĩu nĩ hĩndĩ nyamũ iria ciĩtagwo wildebeest ikoretwo igĩkĩra, na rĩu nĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ cione irĩ ikundi na ikundi na ikundi. Wa mbere nĩ wega ngwĩre no nyite haha nĩ ikoragwo igĩkĩra rũĩ rwa Mara. Nĩ rũĩ rũrĩa rũhakanĩtie Kenya na Tanzania, na harĩa ikoragwo igĩkĩrĩra kana harĩ handũ rũĩ rũu rũgereire hau mũhaka-inĩ harĩa ikoragwo igĩkĩrĩra. Wahota gwĩciria wathiĩ ho tondũ nĩ hĩndĩ irĩ ho nĩ ũgũciona. Hihi uthiaga rĩngĩ ũgathiĩ ũgakora nyamũ icio, ũgakora irĩ mwena ũrĩa nyamũ ta milioni na itikĩra mũthenya mũgima.
mwahetũka nĩguo igũkĩra, koguo ndũgathiĩ ũkĩhokaga nĩ ũgũciona. No ikĩrĩ kuo rĩu nyingĩ mũno nĩ irĩkĩtie kũrũga mwena wa Serengeti na ikaingĩra Masai Mara kwa ũingĩ mũno. Na View Travel nĩ marakũbangĩra rũgendo rwa gũthiĩ Masai Mara. Ta rĩu ciana ciaku ihingĩte no ũkorwo ũgĩkĩra hau. Reke ngũhe namba yao nĩgetha mwaranĩrie na nĩgetha no makwĩre ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mũbangane na nĩrĩ na maũndũ macio mothe. 0703 254 254 gũthiĩ kũrĩa Masai Mara. View Travel nĩ marakorwo magĩkũbangĩra rũgendo rũu. No mahũrĩre kana mandĩkĩre kũgerera WhatsApp. Ũrĩa ũrĩ namba ĩno kũmahũrĩra kana kũmandĩkĩra WhatsApp 0703 254 254. Rĩu nĩ rĩakinya ihinda tũcokererie na Wandaro, na tũgĩcokereria nĩ wega ngũhe ũhoro ũrĩa wĩ wama. Ũhoro wama wa mbere nĩ atĩ ndĩna ciringi ciaku mirioni 1.2 1.2 na ciringi 100,000. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wama. Ũhoro wama nĩ kuga tondũ nĩ ũkũgeria ti atĩ no kinya ũhotane. Ĩhi na nĩ wega ngwĩre ũngĩkorwo kwanja ndũrĩ na mbia njiganu ndũgakombe atĩ ũgerie. Ĩhi ona ũngĩkorwo nĩ ũrona biũ harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka na igana rĩu amba wĩke ũndũ ũcio. No ũngĩkorwo nĩ ũraigua kwanja no ũhotane no ũgerie na rĩngĩ wahota gwĩkora nĩ wahotana. Ta rĩu mũtumia ũrĩa ndeteire ciringi mirioni 1.2 kuma kũrĩa Kagumo-inĩ ka Ndara, wona ndathiĩ gwake nĩ anjĩrĩte nĩ aiguaga biũ nĩ akũhotana. Mũtumia ũrĩa nake ndetĩra ũmũthĩ ciringi 100,000 cia mbere kuma kũrĩa Kabiti mwena wa Mũrang'a, wĩtagwo wa Mũtuku na mũthuri wake etagwo Karengo atwĩra nĩ ndereba wa marori, nake nĩ atwĩra nĩ akũigua nĩ akũhotana. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũraigua to ngĩhotana, reke ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Hĩndĩ ĩno tũranjia na Wandaro mũrurumo ũyũ wa kerĩ, oya thimũ yaku thaa ici ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhane tarĩ kũhũra ũrahũra. Hau nĩho kũhihinya *272 *1#. *272 *1#. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ ũkuona kanyamũ goka gagũkwĩra wĩkĩre pini. Ĩkĩra pini yaku ya M-Pesa. Nĩ warengwo mbia na nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw, na kwoguo ndahota gũgwĩtĩra kana njage gũgwĩtĩra ciringi mirioni 1.2 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 kana ciringi 100,000 thutha wa mohoro ma thaa 3. Rĩu Wandaro twarĩha kiumia kĩu kĩrathirire na tũkwanjia ha. Rĩu yes. Twambĩrĩirie ũhoro ũmwe wa maũndũ marĩa ma bata mũno megiĩ mũndũ wĩtagwo ngoro ya ũũgĩ. Yes. Na tũkĩaria Mwarimũ Mũcwe tũkiuga ngoro ya ũũgĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũraria wĩgiĩ ngoro ĩno ĩhũraga thakame. Nĩ ũhoro wa ma. Tondũ ngoro ĩno ĩhũraga thakame no kĩga ta iria ingĩ na wĩra wakĩo no kũhũra thakame tu. Ũhoro ũrĩa twaragia wa ngoro ya ũũgĩ ti ũhoro wa ngoro ĩno ya kũhũra thakame. Yes. Na no twarire tũkiuga ũhoro wa kwendana na kũmenana rĩ. Rĩrĩa twaragia ũhoro wa mũndũ akauga ngoro yakwa nĩ ya kwenda rĩ. Yes. Ti ngoro ĩno ĩhũraga thakame yendaga mũndũ. Ngoro ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩtainwo na wendo. Ndĩrĩ ũndũ ĩtainwo na wendo. No rũri mahũthĩrire rwa wendo, makĩoya rũri rwa ngoro na rũkĩanjia kũhũthĩka na rũgĩtĩkĩrĩka. Ũguo ti ngoro ĩno ĩhũraga thakame. Yes. Rĩrĩa tugaga mũndũ ngoro njega rĩ, ti ngoro ĩno ya kũhũra thakame. Nĩguo. Ona arĩa me ngoro njũru tugaga ngoro njũru ta nyamũ. Ti ngoro ĩno. Ngoro ta ya nyamũ. Nĩni. Ngoro ĩkĩnyiria taki. Yes. Nũndũ ũcio ĩkĩnyiria mũno. Ti ngoro ĩno ya thakame. Ti ngoro ĩno no bombo. Yes. Ya kũhũra thakame, ya kũhũra ndawa wanyua ithie mwĩrĩ wothe, yes. Ya gũtũma irio ithie mwĩrĩ wothe, ona rĩera. Na ngoro ĩno rĩ no ĩgĩteithagia nĩgetha rĩera rĩrĩa rĩhũthĩkĩte rĩtagwo carbon dioxide rĩgakiuma. Nĩguo. Ũguo ngoro wĩra wayo nĩ mũhũthũ. Ũguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa ngoro ya ũũgĩ, tũraria ũhoro wa ũndũ mũrikĩru ũkĩrĩte ngoro ĩno ĩhũraga thakame. Na tũkĩrikĩria ũhoro ũcio Mwarimũ Mũcwe tũkiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro ũcio wa ngoro ya ũũgĩ, tũraria ũhoro wa mũndũ kũgĩa na ũrikĩru na ũtaũku wa maũndũ. Yes.
kugia na umenyo wa maundu uhoro wa mundu gukũrana wega na ũru uhoro wa mundu gutua matua maria magĩrĩire ucio niwe mundu uria wina ngoro ya ũgi na tugithoma tukigwa thiini wa ibuku ritagwo Athamaki wa mbere 3 kuma muhari wa 4 nginya 12 haria Suleimani ahoire Ngai amuhe ngoro ya ũgi na muhari wa 12 Ngai akimucokeria akamwira ningũkũhe ngoro ya ũgi na tukona mamwe ma matua maria Suleimani atuire maria metagwo landmark rulings rimwe ari hindi iria atumia eri makorirwo maikarite nyumba imwe mena twana no mwagikomera kana gake niguo na gakihuruka na gagitwo turaujirio ni mutungatiri etagwo Reverend Dr. Humphrey Mwangi wa Weru aratwira ati Mugikuyu ndaragio uhoro wa gukua Agikuyu maragio uhoro wa kuhuruka niguo gwitwo kwambata ni aratutigire maundu ma mithemba iyo nimo Mugikuyu ahuthagira riu oro cio kiri wega muno ndarikana kaundu kau karirio ni Dr. Humphrey Mwangi wa Weru mutungatiri wa Anglican na mwarimu kuria Kenyatta University. Le mwarimu mucweri tugikiaria tukiuga ni uhoro wa kugia na umenyo ugi na utauku wa gutuma uikare muturire mwega niguo tuage matua mega na tugithoma thiini wa Thaburi 90 muhari wa 12 na ibuku riri ndirithomagwo muno na nitulithomaga muno tugithikana menyithia gutara matuko makwa menye ndi wa muoyo mucacu ina menye ndi wa matuko o manini tugikiuga haha ri na ni wega tuthome muhari ucio thengio ni wega tuthome muhari ucio mwarimu mucwe tondu mahinda mangi na mangi na Thaburi ino ya 90 mwarimu mucwe ni wega kuririkania muthikiriria ati ni imwe ya iria ciuikaine ciandikirwo ni Musa Thaburi ino ya 90 actually the book of Psalms ciandikitwo ni andu aingi iria nyingi ta Thaburi 70 ciandikirwo ni Daudi ona Suleimani ni andikite Thaburi 2 oro hau ni ciandikitwo ni andu aingi Thaburi ta 50 ituikaine ni amandikire no andu moyaga general makuga ibuku ria Thaburi riandikirwo ni Daudi riandikirwo ni andiki aingi ino ya 90 yandikirwo ni Musa ona yandikitwo ihoya ria Musa na ihoya ria Musa ritingikwo riandikirwo ni mundu ungi to ni Musa wakihoyaga haria muhari wa 12 handikitwo atiriri gitumenyithie gutara matuko maitu nigetha tugie na ngoro cia kuhiga kira kiratuma twirwo tutare matuko maitu ni tondu mwarimu mucwe muturire ututuraga twerania ni mukuhi muno muturire ni mukuhi na muturire wi mukuhi ni urabatara ugi nigetha matuko macio manini umaikare wega no tige wa make impact matuko macio manini andu aria gukuruhana nao utige wa mathondekera muturire add value kuri andu aria gukuruhana nao thini wa matuko maku manini matuko maya maku arikia kumenya ni manini wiki uria wagirwo ni gwika wamenya thino ndituragwo muno o Thaburi icio he handu hathiaga tukerwo ati matuko ma mundu atura muno ati ni 70 na makira maigi maiyure 80 na mothe maiyurwo ni mathina na mitangiko riu maya ma muico riu handu ha mathina na no iguaga ringi mundu akora muno agituika ni wakuwa nikwo na kuanulwo na riu hindi mundu ucio akinyete hau ni ureciria matuko macio githio ti mitangiko ni mitangiko ugatwaragwo ni mundu haria utangienda guthie no gacokio haria ugekithagio maria utangienda ni undu ucio ri nikio matuko maya manini mundu ahetwo ni Ngai arabatara kugia na ugi wa ngoro nigetha ona mena manini ungigia na ugi wa ngoro no maikare no tige wa make impact guku thino na uikare muturire mwega wa gikeno no na umakenerere ni umakenerere no na ndugatume andu aria angi mathinike ni gukorwo wi muoyo ni undu ucio ri nikio Thaburi ino ya Musa ya 90 irario uhoro wa kuga atiriri ati tumenyithio matuko maitu oguo me manini ri tugie na ngoro ya ugi nigetha tumaikare na ugi tuhote kumakenerera niguo ndiracokire ndirakora thiini wa ibuku riria ritagwo Thimo 4 na nirangenirie muno mwarimu mucwe Thimo 4 muhari wa 7 yugaga atiriri undu wa mbere no ugi Thimo 4 ni muhari wa 7 undu wa mbere no ugi kigire na ugi eni kaba kuruta umathi waku wothe wigwatire mbugwiro
ya githungu mwalimu mucio ri wi muthomu mwalimu mucio no gukorwo githungu nikio uiguaga muno ndikwenda utigwo na thutha ya githungu yugaga atiriri na nĩ wega rĩmwe mũkarekaga ona ni ngathoma gĩthũngũ nĩgetha andũ makaigua mbeca iria baba arĩhire cukuru itiorire tondũ angĩ meciragia tũthomaga gĩkũyũ gũkũ tondũ wa gũkorwo tũtarĩ athomu. Yes. Proverbs chapter 4 and verse 7 yugaga wisdom is the principal thing. Handũ harĩa hothe waigua kiugo principal gĩkwĩraga that is the highest. Thĩinĩ wa cukuru mũndũ ũrĩa twetaga principal rĩ. Yes. Ithuĩ wakoragwo nĩ mwarimũ ũrĩa mũnene kũrĩ. Nĩwe wa igũrũ Ũguo waigua kĩndũ gĩatuĩka nĩkĩo principal ũkamenya nĩkĩo kĩigũrũ gũkĩra marĩa mangĩ mo. Na Biblia ya gĩthũngũ yuga atĩrĩ Proverbs 4:7 ati wisdom is the principal thing. Therefore get wisdom, and with all thy getting get understanding. Mwalimu mucio ati kaba kuhũthĩra ũmatho waku wothe wĩgĩre na mbugwĩro tondũ ũndũ wa mbere no ũgĩ. Ũgĩ nĩguo kĩndũ gĩothe. Ũgĩ nĩguo kĩrĩte maũndũ mothe. Na nĩkĩo tũthomire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria tũtinathoma no nĩ tũkuotire kĩambĩrĩria 1:3 mũhari wa 4 nginya 10 harĩa twathomire nawe hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga Suleimani akĩhoya Ngai amũhe ngoro ya ũgĩ. Na heo ũgĩ rĩ tukiona maũndũ marĩa ekire. Tondũ ũgĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo. No twaria tuga atĩrĩrĩ ngoro ya ũgĩ has nothing to do with this physical heart. Wĩra wayo nĩ kũhũra thakame. Tũraria ũhoro wa mũndũ kũgĩa na ũmenyo wa maũndũ marĩa megiĩ mũtũrĩre na kũgĩa na ũrikĩru wamo na kũhota gũikara mũtũrĩre mwega tondũ wa ũgĩ ũcio Ngai aheaga mũndũ. Iyo nĩyo ngoro ya ũgĩ. Na rĩu ũmũthĩ rĩ mwalimu mũcio rĩ ndĩrenda tũrĩkie maũndũ marĩa twaririe and we are talking about insights on the heart of wisdom. Ũndũ ũmwe wa mbere mũno mwalimu mũcio nĩ atĩ wagĩa na ngoro ĩyo ya ũgĩ kana wagĩa na ũgĩ mũndũ nĩ ahotaga gũtua matua marĩa magĩrĩire. Rĩrĩa rĩothe wonaga mũndũ agĩtua matua matagĩrĩire mwalimu mũcio mũndũ ũcio nĩ ũgĩ agĩte. Rĩrĩa rĩothe iguaga mũndũ akĩaria mĩario andũ makorania ike mũndũ ũcio akĩaria atĩa nĩ ũgĩ ũmũnyihĩire ndarĩ na ngoro ya ũgĩ. Atĩ mũndũ waria kĩũndũ ũkarigwo karĩ mũndũ wa aina gani. Oh yes. Akĩrĩa rĩngĩ mũno matuhũkaga. Akagweta kiugo ũkarigwo kana no gĩkwagĩrĩire handũ hau nĩ kwaga ngoro ya ũgĩ. Tondũ mũndũ wĩ ngoro ya ũgĩ nĩ ahotaga gũtua matua mega akamenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa gwĩka ũũ ũndũ nĩguo mwega wa gũkorwo ngĩka ciugo ici nĩ njega cia kwaria ũkahota gũikara mũtũrĩre mwega tondũ wa ngoro ya ũgĩ. Koguo mũndũ wĩna ngoro ya ũgĩ nĩoĩ gũthurania mĩario. Very good. Yes. Nĩoĩ gũthurania maũndũ ageka maũndũ na kũgekerera. Yes. Tondũ mũndũ ũcio ena ngoro ya ũgĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ tũigire mũndũ wĩna ngoro ya ũgĩ rĩ ona nĩ ahotaga gũikarania wega na Ngai wake. Mũndũ nĩ ahotaga kũmatha Ngai wake wega mwalimu mũcio. Yes. Tondũ nĩ aramenya ũrĩa etainu na akamenya atĩrĩrĩ matukũ make gũkũ thĩ nĩ manini marĩa maingĩ rĩ akarigĩrĩria na mũmũmbi. Na akĩrigĩrĩria na mũmũmbi nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũgwĩtĩkĩra gũthũkia ũtũũro waku wa mĩndĩ na mĩndĩ ũrĩa twaragia ũhoro waguo tondũ wa matukũ maya manini tondũ wĩna ngoro ya ũgĩ nĩ ũramenya gwĩka ũngĩ ũgathiĩ matukũ marĩa maingĩ. Na njĩra ngĩona mũndũ wĩna ngoro ya ũgĩ mwalimu mũcio ndangĩtĩkĩra gwĩka kaũndũ kanini ũndũ oro kanini tu ka ihinda inini gĩkeno kĩa ihinda inini gĩthũkie ũtũũro wake wa tene na tene. Rĩrĩa tũkwarĩria ciana mwalimu mũcio tondũ nĩ twaragĩria ciana rĩ tũciĩraga atĩrĩrĩ gĩkeno gĩkĩ mendaga gĩkeno gĩkĩ meriragĩria kĩa andũ agima rĩ nĩ gĩkeno gĩtathiaga ihinda inene. No gĩkeno kĩu kĩa ihinda inini no gĩthũkie ũtũũro wa mwana ũcio matukũ make mothe ma thutha ũcio. Ũndũ ũguo mũndũ wĩna ngoro ya ũgĩ nĩ ahotaga gũthutũkania maũndũ ndangĩtĩkĩra gwĩka kaũndũ kanini gĩkeno kĩa ndagĩka 5 gĩthũkie ũtũũro wa mĩaka yake yothe. Ũgĩ ugaga atĩrĩrĩ nĩ wega gũtigana na kaũndũ gaka kanini tondũ wa rũciũ akorwo rũciũ rwaku nĩ ruo rũnene. Ngoro ya ũgĩ. Ngoro ya ũgĩ nĩyo tũrarĩrĩria. Na rĩu ningĩ rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wĩna ngoro ya ũgĩ rĩ nĩ akoragwo na ũtaũku wa ũrikĩru wa ũtũũro. Mũndũ akahota kũmenya mwalimu mũcio atĩrĩrĩ maũndũ maya ndĩreka na gĩtũmi gĩkĩ na marĩa itareka ndĩraga gwĩka na gĩtũmi. Yes.
maraitekaga njaga gwikana gitumi na maria njikaga na gitumi akamenya urikiru wa uturo eni ucio niguo urikiru wa uturo gwikaga maundu mothe na gitumi ndakorire thino ri twiragwo ati thikũ cia mundu iria cia bata nĩ igĩrĩ muthenya wa guciarwo na wa gukua na niĩ nĩ nyongagĩrĩra muthenya ũngĩ wa bata mũno mũtũũrĩre-inĩ wa mundu ngauga muthenya wa guciarwo nĩ wa bata to no nginya ũgĩciarwo ũngĩkorwo gũkũ thĩ nĩguo muthenya ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ rĩrĩa mũndũ amenya waciarirwo wĩkage nĩgetha ũtuĩke kĩgũkũ thĩ the purpose for your existence no tuega mũndũ gũkĩraga to nĩ gwakĩa mũndũ ũtarĩ amenya muoyo gwĩka atĩa ndongagĩrĩra ũtũũro wake value ndarĩ mũndũ ũngĩ ongagĩrĩra value mũndũ ũkĩraga to nĩ gwakĩa akarĩa to nĩ ciahĩa gũgatuka agakoma ndarĩ kũrĩa athiaga ndarĩ kũrĩa umaga na ndarĩ kũrĩa arorete na tũigire mũndũ ũtarĩ kũrĩa athiaga njĩra o yothe no ĩmũtware kuo tondũ gũtikĩrĩ kũndũ athiaga Idio kana rĩu hau nĩ hĩndĩ waria na mũingĩ ũrĩa njũĩ yes tondũ gĩkundi kĩnene ona kĩratũigua thaa ici mũndũ auma harĩa arĩkia gũtũthikĩrĩria rĩngĩ kũrĩ ũtaramenya nginya harĩa arathiĩ na ndarĩ ũndũ wa gwĩka na ti kĩndũ kĩngĩagĩte nĩ ngoro ya ũgĩ ngoro ya ũgĩ gũteithagia kũmenya mũtũũrĩre ũyũ ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũgũikara na mũtũũrĩre waku wĩ mũnini ndũngĩgĩikara gũkũ thĩ wetereire kũrĩa na kũnyua ũcoke ũkue ona kũrĩa ũgũkĩaga yes tondũ rĩrĩ ũgũkĩruta kũgĩa kũrĩa no ũkĩrĩa ici andũ angĩ tondũ mwana mũciare ndagĩteagwo nyũkwa no arĩ kũheaga irio no nĩwona nĩ ũrĩ kinya ona Biblia yugaga kĩgũta kĩimwe irio gĩkue nĩ kwaga ngoro ya ũgĩ kwaga ngoro ya ũgĩ Biblia yugaga gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte kũrĩa na kũnyua thĩinĩ wa kũherethu no indo icio ciothe rĩ iringanaga na ũtana wa Jehova na tũraria ũhoro ya ngoro ya ũgĩ mwarimũ mũcwe gwĩkara mũtũũrĩre ũkĩmenyaga wĩkaga maũndũ nĩkĩ na wagaga gwĩka nĩkĩ ũkarahũkaga na ũgathondeka direction ya mũtũũrĩre waku kũrĩa wendaga kũũroria ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno mwarimũ mũcwe nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ agĩa na ngoro ya ũgĩ nĩ ikaraga mũtũũrĩre wĩna umithio yes mũtũũrĩre wĩna umithio nĩ atĩrĩrĩ ũtũũro waku nĩ ũgũteithagia we mwene na no ũteithie mũndũ ũngĩ kũu nĩkuo gũikara mũtũũrĩre wĩna umithio ndĩraria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga quality life yes na quality life mwarimũ mũcwe ndĩradepend mbeca iria wĩ nacio kũraringana na matua marĩa ũtuĩte ma mũtũũrĩre ngwĩraga nginya ona mũndũ no akorwo ta rĩu kwa mũhano in fact gũtuĩkaga andũ arĩa makoragwo andũ arĩa twĩtaga athĩni nĩo metoro mũingĩ mũno yes Nĩũkoraga mũndũ ũkomete ta tũnyamũ tũtũ twĩtaga recreational gardens ũgakora mũndũ ũkomete mũtarakando wa barabara netoro akang'orota we ũngĩkoma hau awona rori kĩhĩtũkaga hau na andũ anduthi igambĩtie tororo tũtikomaga itanda cia goro na manyũmba manene na tũrangĩirwo nja na mĩcinga na nĩ kwandĩke ubwa kari ngwĩraga ubwa kari nĩ ĩrĩa nene kwĩ mbwa tondũ ubwa yonanagia nĩ jibwa kubwa atĩ ubwa kari no mũndũ ũcio gakorwo ndarawona rĩu rĩ gũtũũra mũtũũrĩre wĩna umithio quality life nĩ mũndũ agakenerera ũtũũro wake ũrarĩa tũirio na twĩ tũnini na twĩ twa raithi nĩ wahũna wakoma nĩ wona toro mwega nĩ ũrakenerera hau ũrĩ nĩ ũrakenerera ũtũũro na rĩu maũndũ maingĩ marĩa magiragia tũkenerere ũtũũro nĩ ũndũ wa kũhana ta tũgũtũũra thĩ ĩno ndĩrakwĩrire mũtumia wa mũthuri mũrata witũ mũno wĩtagwo Johana Patrick etagwo Mirika mwarĩ wa Mũhari twathiĩ mũkawa ugaga we kũrĩa kĩrĩa kĩa goro mũno tondũ tiwe ũkarigia thĩ atĩ nĩwe ũkahinga mũrango ahorie thitima nĩ mũndũ ũrakenerera ũtũũro wake akĩmenya matukũ nĩ magereke nĩ thaburi ya 90 ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcwe nĩ atĩ ngoro ya ũgĩ ĩteithagia mũndũ gũtua matua quality choices ndakwĩrire atĩrĩrĩ the life we are living today is a total summary of the choices we have made in life. Nĩ wega reke tũgĩcokereria hau ha choices matua marĩa tũgũtua na ngoro ya ũgĩ nĩ tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka nini
twambe tuigue ndumiriri iri haha thutha ucio Fidelis Wang'ang'a neo agutumenyithia maria arathie na mbere na gutuhaririria na ni wega tugie na ngoro ya ugi. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025 beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Ng'ang'a, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na wona ciehanda thaa ithatũ ya rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra na njĩra njĩthĩranu nĩ atĩ athondeki a njohi kuga mendekithia ma NACADA ma kũhotomia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ciao mathako-inĩ nĩ ũgũthinĩkania rũhonge rwa mathako bũrũri-inĩ. Ikundi cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũnyita mbaru mĩario ya kũiguithania bũrũri na rũhonge rwa ũcirithania kwenda rũkuruhanagio maũndũ-inĩ megiĩ ũramati wa marĩa marigicĩirie. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Yes. Muturire ni ugemaga riria uri hamwe na family yaku gugikongwirwo anniversaries, mukirianira dinner na mugikenanira na arata weekendi na maundu macio mothe. Farmers Choice iratorana nawe ikinya gwa ikinya, ikarehe mucamo mwega, gikeno na gutucokaniriria. Yes, riu cihandite wega thaa 2:35. Uguo nĩ ta kuga rĩu ciatigara ithaa rĩmwe rĩrĩ na ndagĩka 20, na thutha wa ithaa na ndagĩka 20 bũrũri wothe wa Kenya nĩguo gũkĩamba gũkĩrũgama, na niĩ ta mũcwe njĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi mirioni 1.2 nĩguo ngwĩtĩre ciringi mirioni 1.2. Gũtiramakania wĩkũ, gũtiramakania wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Tarĩu kuma Saturday, Jumaine, Jumatano, Aramithi, Jumaa, acio nĩ andũ 5 arĩa twĩtĩire na Jeff na ũrĩa ndeteire Saturday, acio othe nĩ atumia. Koguo gũtiramakania kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, gũtiramakania andũ magwĩtaga atĩa, ũraihu kana kũrĩa ũrutaga wĩra, maya mothe ti maho. No nĩgetha ngwĩtĩre mirioni 1.2 no kinya ũngĩkorwo nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa draw ya Rebesa. Riu wona ngorwo nĩ ũgũkĩingĩra thaa ici, nĩ ũkũnjĩra atĩ nĩ ngũkũria ũgerie thaa cigana, na we ũnjĩre rĩrĩa tuma na wandaro mũrurumo wa mũthia. Ndũkariganĩrwo nĩ hau mũrurumo wa mũthia nĩguo ũgeririe na nĩ wakorwo ũkĩhotana. Rĩrĩa tuma na wandaro mũrurumo wa mũthia nĩguo ũgeririe na nĩ wakorwo ũkĩhotana. Riu kĩoe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhinye star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra, wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hagũka kanyamũ wĩkĩre pini yaku. Gwĩkĩra pini nĩ kuga nĩ warengwo ciringi 100, na nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na nĩ kuga wĩ tayari thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 gũkũ kwa Inooro FM gwĩtĩre ciringi 1.2 million, star 272 star 1 hash. Igũrũ rĩa ũguo
nĩ wega ngwĩre atĩ ningĩ hena ciringi 100 rĩrĩa ngũkorwo ngĩgwĩtĩra thutha wa mohoro ma thaa 3. Maũndũ mega nĩmo hingo ciothe tũkoragwo namo gũkũ kwa Inooro FM, tondu ta rĩu nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkaga. Korwo na ngoro ya ũgĩ, korwo ũkĩenda bũrũri waku, korwo ũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Ta rĩu nĩ hĩndĩ nyamũ iria cikoragwo irĩ thĩinĩ wa 7 Wonder of the World ciĩtagwo nguno na Gĩkũyũ. GNU nĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ. By the way, no ngandũrĩ waigua rĩtwa GNU. GNU nĩ nyamũ icio ciĩtagwo ngati kana wildebeest. Rĩu nĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ rĩandĩkagwo GNU, na hau nĩho ngwĩciria Mũgĩkũyũ arutire rĩtwa nguno o gĩtagatĩ-inĩ kĩu. Nĩ hĩndĩ ciĩ kũrĩa Masai Mara. Na rĩu ũngĩenda gũthiĩ gũciona nĩ hinda rĩega rĩu mweri ũyũ wa kanana. Andũ arĩa marakũbangĩra ega mũno na makinyanĩirie ikĩro metagwo View Travel. Nĩgetha ũmakinyire na namba ya WhatsApp kana ũmahũrĩre nĩ 0703 254 254 0703 254 254. Yes, rĩu tuma matua makinyanĩru. Ndũkĩreke tũtambũre macambiki merĩ. Yes. Tondũ no magĩka wega nĩ gũtũthikĩrĩria. Nĩ wageithio nĩ Bob wa Makomboki, mwatha Bob wa Makomboki. Arauga tũthikĩrĩirie mũno. He mũndũ ũngĩ ũrauga ngeithĩria mwarimũ mũcio mũno. Ona Shebesi arĩ Kĩrĩnyaga rĩ, nĩ akũgeithĩtie rita rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Eri Shebesi ndiamuona. Yes. Atĩ mwarimu wa Ndaro nĩ ũndutĩte ngemenya makĩria. Ngeithĩria mwarimũ mũcio na patron wa mashabiki Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara, nĩ wa Njoki Ngatha ya Subukia. Haya, kwĩ Ngatha ya Subukia. Nĩ wageithio nĩ Michael Jogu ekũrĩa Kĩbĩrĩgwi Kĩrĩnyaga. Elishiba wa Jiko arauga nĩ akũgeithia. Acio nĩ arĩa matũmĩte kũrĩa namba-inĩ ĩrĩa ndĩmaheaga. Na nĩ ndona nginya mũndũ wĩtagwo Mwanĩki bundi wa Maera, onake nĩ akũgeithia. Ngeithĩria mwarimũ mũcio mũno. Ũyũ arauga nduka-inĩ cia Gatitũ Nyĩrĩ twĩ hamwe sana. Tũthome ũhoro mwega. Etagwo Joseph Gathu kuma Gatitũ Nyĩrĩ. Na Shebesi nĩ akĩgereire nginya gũkũ. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njoroge wa Soi. Njoroge wa Soi arauga nake nĩ akũgeithia mũno mwarimũ mũcio. Njoroge wa Soi atwaraga mbathi ciĩtagwo cia Kahuru tene ciathiaga kũrĩa gwitũ. Ũngĩatigirwo nĩ ya mũico ĩkĩambata nĩ warara taũni. Na andũ makĩrĩ aingĩ mũno arĩa mekũu, nginya Stephen Theuri kuma Kĩanwe. Haya, gwĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo? Ngwĩciria nĩ kũrĩ Gĩthumu Kĩanwe. Gĩthumu kũrĩa Mũrang'a. Kĩanwe. Yes. Haya, wĩka ngarĩ ũngĩgata ũinũke na guoko kuorĩo ũkũgwa na haitũ gĩturo Kandara woe gĩcogo. Aya, no akĩhara wa kĩganda nĩ aratwĩtĩra gĩcogo nawe. Na nĩ andũ aingĩ mũno mekũu mĩtambo-inĩ, Ngai arogocwo na marathime. Ona wa Pame na Dr. Kĩbico. Yes. Dr. Kĩbico aranjĩra bithi yakwa ĩrĩa ndathomeire counseling ndĩorire. Dr. Kĩbico nĩ angenagia mũno. Na nĩ okaga gũkũ mũthenya wa rũciũ Sunday ũtukũ na akarehe maũndũ mega mũno megiĩ ũigithia. Gĩthiĩ wako-inĩ wa Kamacharia arĩ o gũkũ. MC Jaribeba nĩ ndamuona. Nĩ arakũgeithia mũno na nĩ andũ aingĩ mũno arĩa mekũu. Mwarimũ mũcio rĩenda ũmũthĩ tũrĩkie kaũndũ gaka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngoro ya ũgĩkaga nĩ ĩteithagia mũndũ gũtaũkwo nĩ meigwi ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. It helps you to understand the feelings of other people. Kwĩ mũndũ wĩkaga kĩũndũ mwarimũ mũcio ũkarigwo atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ acahĩra mũndũ ũcio eka ũguo. Nĩ tũrĩga kwaria nawe haha ũhoro wa andũ metagwo narcissists. Narcissist nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ endaga gwĩciria wa mũndũ ũcio ũngĩ tiga we mwene. Yes. Na mũndũ ũyũ no akũiguithie ruo mwarimũ mũcio na ndende kũmenya waigua ruo nĩkĩ. Nĩ andũ arĩa ndarĩ bata na meigwi maku, ndarĩ tha na mũndũ ũcio ũngĩ, ndarĩ tha na feelings yaku. Tenda kũmenya we ũtũkĩtie nyũkwa na ndangĩciria akwĩra ũguo akwĩra atĩa. Yonana gũkũ bararĩ ũkĩonaga rĩngĩ wahoywo bara nĩ mũndũ wa matatũ, wakorwo rĩngĩ wamuona wĩ mũcerere, magagĩkũingĩra na hinya wona nĩ megũgũkũrũrĩra ngari ũkarũgama, ndereba agatiga kũrutĩra kĩara kĩho monanagia kĩa irumi. Nĩ kwaga ũgĩ wa ngoro. Ndakwĩrĩa hĩndĩ ĩyo ngĩona ũngĩigua mũndũ agwĩta ngui
tondu matiri undu matetanaga ona ni mundu mwe ne arumire muthuri murata witu muno hindi imwe tondu ati ne aregire kumahe njira amwirire mutheni ukuona tariu ona kono watuhe njira ureke tuhituke tutingia kunja bara na tungia gutigire wone gwa kuhituka no warora muthuri uria warumwo ni kimwana kiu ukona kimwana kiagite mbugwiro ta kimwana kiria gia thimo mugwanja ni kiagite ugi wa ngoro na ni ugwati munene muno umuthi maundu maria ugutinda ugika wiciria horo wa feelings cia mundu ucio ungi ukiariria mundu ugeciria mundu ucio ungi tono amwira ogwe kuigua atia tono amwika ogwo ri ekuigua atia tondu mundu wi ugi wa ngoro ni ari umenyo wa kumenya mundu ucio ungi ni ari meigwi onake ni ari feelings take. Very good. Na riu ningi no wega kumenya atiri mwarimu mucwe ugi wa ngoro ni uguteithagia nginya kwimenya wega ukamenya uria ungihota gwika na uria utangihota gwika. Yes. Mwarimu mucwe ndukane gugumena iundu iria igukirite. Tariu ungigeria guthieka riua ritikare ri. Yes. Uguciria ungi succeed nginya ha. Ndungitobora. Ona he mundu witagwo Bishop etagwo Dr. Bishop Muge. Erire mugathe muhuruku Timoi. Yes. Ati riria ruhuho rwa ugaruruku rukahurutana nginya ruthingo ruria runene muno rungiakwo rutingitiria ruhuho rwa ugaruruku. Yes. Na no ngwenda kwira atongoria itu aria maratuigua no muthi hindi iyo Bishop Mugeri mari amwe aria mahuranagirira mogaruruku mena Reverend Timothy Njoya niguo hindi iyo mahuranagirira mogaruruku muno bururi-ini uyu umuthi umogaruruku maria mekuo mahuraniirwo ni andu na njiri ona atongoria maratuigua na thaa ici Gen Z iria yarahukite kuiga kugia na mogaruruku akorwo ihinda ria ugaruruku ucio ni mukinyu ona ruhuho ruria ruthingo ruria runene muno rungiakorwo resistance rutingitiria hinya wa ugaruruku uria ukurehwo ni andu acio akorwo ihinda riu ni ikinyu ugi wa ngoro guteithagia kumenya ati ihinda ria kinya ri undu ni ria kinya ugekaga maundu maria ungihota na maria utongihota ugatigana na mundu kana conoke tondu mundu utari ugi wa ngoro ekaga maundu mamukirite. Biblia yugaga atiriri mundu wi ngoro eriragiria undu uria umukirite ageka kiundu na waroko na kiundu kiu eka na makoro eka undu munini uria angiahota ni angiatoria niguo no riu eguguma na undu munene umukirite. Ogwo ugi wa ngoro guteithagia kumenya your limitations. Yes. It helps you to know your boundaries. Ukamenyaga hinya waku ukinyite ha ugeka maundu maria ungihota gwika utekwiguguma. Na atiri mwarimu mucwe. Yes. Undu uria ungi ni ati ugi wa ngoro guteithagia kwinyihia. Humility. Ni twaririe nawe ha topic ngima ya wiki igiri egie humility. Yes. Tukiuga kwinyihia ti kunyiha. When you humble yourself you don't get belittled. You retain your status. Wina ugi wa ngoro ni winyihagia. Yes. Tondu ni uwi kwinyihia ti kunyiha. Twanagweta nawe kaingi muno ha murata witu na witagwo Mukombozi. Mundu ucio no ngimukora akinywa haria mukawa-ini cai hau ndungiuga niwe mwene Nice Digital City, ndungiuga niwe mwene. Ndakorire jambe ngi nayo ikwinyihia muno tumitaga muthuri murata witu muno uyu mwene Kenya Mpya na ni marahingũria gĩthĩi kĩretwo Rea Premium. Yes. Marendia mũtu ũretwo Rea na ndaiguire ũkĩũgathĩrĩria. Tikugathĩrĩria. Mũthuri ũcio ti wa Kenya Mpya reke ngwĩre. Tikugathĩrĩria nĩ kwaria ũhoro waguo ũrĩa ũrĩ. Ndũngiuga nĩwe mwene Kenya Mpya. Tondu kwinyi ugi wa ngoro ni uguteithagia kunyiha mwarimu mucwe. Andu magukora wi gatagati-ini kandu ni kuigwa maiguaga uria niwe mwarimu mucwe. No ti we uhuyukire we yambatiria nginya andu moragia uria kari we u magakirwo niwe mwarimu mucwe. Ugi uteithagia mundu kwinyihia. Na by the way ugithita ha Mkombozi ri. Yes. Urie Mkombozi no utakumumenya ri. Yes. Ni undu wa kwinyihia na gukorwo na ugi wa ngoro na kumenya nginya uria customer mendaga ri. Good. Ndungimumenya utakumenya niwe. Ugi wa ngoro guteithagia kwinyihia tondu ni ui kwinyihia ti kunyiha. Ati wenyihia wicire ni kurengarengwo. Yes. Kwinyihia ti kurengarengwo. You retain your status and value. Nikio igwa gukirwo ati ona wathie handu ndukambe guthie gutengera ite cia mbere ni kwinyihia. Reke ogiragwo haria thutha ukarehwo haha mbere. Mm. Heki mwana gitagwo David Waigwa
David Waigwa ni mwanake wa professor Bishop witũ wĩtagwo Bishop Solomon Waigwa. Kĩmwana kĩu hĩndĩ ĩmwe ndonio gĩgĩkwo interview nĩ Nderitu Waihũra gũkũ kwa Inoro. Gĩkĩũrio weta mũkũrinũri na ũrutaga wĩra na World Bank rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wanacemania namo humiliating. Gĩkiuga hĩndĩ ĩmwe nĩ ndokire gũkũ Kenya kũrũgamĩrĩra World Bank mũcemanio mũgima. Na hĩndĩ ĩrĩa ndatonyire kũrĩa twacemanagia kũrĩa Safari Park, mũthuri ũmwe anyona ndĩ mũkũrinũ akĩnjĩta njĩroka wa gĩthomo. Kĩnjĩra thiĩ harĩa ũnjĩkĩrĩre cai. Ngĩthiĩ ngĩoya gĩkombe ngĩmwĩkĩrĩra cai ngĩmũrehera. Na nĩ niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtĩĩkanu mũno wetereirwo that entire meeting, representative wa World Bank. No mũndũ ũrĩa wandũmanga mũgĩrĩre cai rĩ atũma o mũkũrinũ ona. Ngĩthiĩ ngĩmũrehera gĩkombe gĩa cai. Rĩrĩa kwanjirie kũbangana na itĩ harĩa andũ megũikara, rĩrĩa onire harĩa ndaikara athamirie kanua. Rĩrĩa ndaintroduce-irwo rĩu ũkĩra warie mũgeni witũ we nĩ mũtĩĩkanu ũrũgamĩrĩire World Bank atĩ ũyũ rĩu ũratwarĩria nĩ mũndũ wĩna gĩthomo kĩa economics nĩ athomeire ũhoro wa micro na macro anga maũndũ ma mĩthemba ĩyo tũtigũtenderia gũkĩra na nĩwe wetie cai kwĩnyihia ti kũnyiha tondũ na mũthuri ũcio wamũtũmaga na warika rĩa ithe rĩ gĩgĩkiuga na korwo no baba wĩ haha rĩ ona ndĩ mũthũngũ ũguo githĩ twandume kwĩnyihia ti kũnyiha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio rĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũgĩ wa ngoro nĩ tũgĩaga na sound relationships. Yes, we are able to build sound relationships. Nĩguo ũkahota kũingĩra na wega na andũ arĩa angĩ, kũingĩra na wega tũtekwĩhatĩrĩria. Yes, tũtikũbatara gwĩcukumithia kũrĩ andũ. Ni mwarimũ mũcio nĩ andũ aingĩ mũno njehagĩrĩra kahora ingĩgũthima nyone mama nĩ ndĩragwĩcukumithia niĩ nĩ ngũkwĩherera kahora tondũ gũgwĩcukumithia ndirĩ umithio ingĩgwata hau ndirĩ nyongeri ingĩgwata nĩ ũndũ wa gũgwĩcukumithia kwĩringĩrĩria eni mbũrũ tienda gwĩka handũ harĩa araingĩra wega ũngĩona nĩ mũndũ ũreringĩrĩria nginya ona ciate nĩ ireganaga gwĩ fine threads na nĩ kũrĩ thread ingĩ itarĩ fine itingĩohana. Rĩu ũngĩona nĩ ũreringĩrĩria mũndũ tigana nake ndũrĩ na ũgĩ wa ngoro. Ũgĩ wa ngoro kwĩraga mũndũ ũyũ tũtirahotana na tondũ mwena ingĩ mũrahotana ũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhotaga gũikara mũtũrĩre waku na ũkinyanĩru waguo wagĩa na ũgĩ wa ngoro. Yes. You live your life to the fullest wagĩa na ũgĩ wa ngoro. Njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũgĩ wa ngoro we are able to maximize our time na go prioritize our issues. Tukamenyaga mahinda maitũ tũkũmahũthĩra atĩa na nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mbere na nĩ ũrĩkũ wa kũrigia tondũ maũndũ mothe mwarimũ mũcio matiganaine na njĩra nguhĩ nĩ ũrĩ mĩbango wĩna ũgĩ wa ngoro. Very good. Kanitha wa PC ugaga nĩ wa mĩtaratara practice and procedure. Kamũtaratara kau kega konanagia ũgĩ wa ngoro thĩinĩ wa mũndũ ũtarĩ ũgĩ wa ngoro ndarĩ ona mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ ũroraga ũkona yũndũ haphazard yũndũ thongocanie ona warora ũkona maũndũ makoo nĩ mabanga ũgĩ wa ngoro gũteithagia kũgĩa na mũtaratara mwega ũhoro kinya wa kũbanga maũndũ maku wega na mathaa. Nĩkĩo cukuru gũtirĩ cukuru ĩtarĩ timetable. Yes, tondũ cukuru nĩkuo gũthomithanagĩrio ũgĩ. Tũthomire thĩinĩ wa thimo 4 mũhari wa 7 hũthĩra indo ciaku ciothe kũmatha ũgĩ tondũ ũgĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ igũrũ gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Na by the way ngũhe ũhoro harĩ kanitha ndathiĩte ngĩeterera mĩtaratara ngĩnoga ngiuma na ngĩthiĩ tondũ rĩu rĩ handũ mũkinyirie mathaa 2.5 na gũtirĩ kũrahunjio rĩ nĩ ndonire ona concentration yakwa nĩ yathiĩ thĩ rĩu ngĩona nĩ haga mĩtaratara koguo na kũrĩ kanitha na ndigagwo kanitha imwe tũkĩaria ũhoro wa mĩtaratara tondũ nĩwe wauga nginya kũhũthĩra maũndũ wega mũngĩenjia kĩroko nginya hwaĩ-inĩ mũndũ nĩ agũkorwo agĩconcentrate wega ndagĩkorwo agĩconcentrate tondũ nginya ona mũtwe wa mũndũ rĩ ũkĩrĩ na maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũigua. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe mekwenda mekwo na kĩharĩro na mĩtaratara. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twathomire nawe thĩinĩ wa Kũherethu 8 mũhari wa 5 harĩa handĩkĩtwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwatha rũhuho. Asa Kũherethu 8 mũhari wa 5 mũndũ o wothe ũrĩa ũiguaga watho
ndakona ũndũ mũru. Na royo ngoro ya mũndũ mũũgĩ nĩ kũranaga ihinda rĩrĩa cira ũgakinya. Ngoro ya mũndũ mũũgĩ nĩ kũranaga mahinda. Nĩ kũranaga mahinda. Ndĩna toguo tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Kũherethu ithatũ ũhoro wa o ũndũ na ihinda rĩaguo. By the way, nĩ ngoro ya ũũgĩ. Ũcio nĩ ũũgĩ mũnene mũno. In fact ona ũũgĩ wa raithi ta rĩu hĩndĩ ya kĩmera rĩ. Yes. Mũndũ wĩna ngoro ya ũũgĩ nĩ aramenya no arĩme gwake mweri ũmwe mbere kũhĩage. Yes. Na tũtambi tũkorwo nĩ twaga handũ tũngĩnyitĩrĩra. Very good. Nĩ ngoro ya ũũgĩ gũka kũingata tũtambi. Yes. No kũhanda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũkĩhandie na irrigation. Ũkĩrĩme na irrigation. Tondũ Ngai auria mbura nĩ auria. Ono ngĩrĩma mbere hakorwo tũtambi tũtirona gĩa kũrĩa nĩ tũgũthama. Nĩ tũgũthama. Yes. Aya, rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:5 rĩ. This is James chapter 1 and verse 5. Yugaga ũũgĩ rĩ nĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai. Ũguo mũndũ ũtarĩ na ũũgĩ no ahoe Ngai na amũhe ũũgĩ. Suleimani rĩ ũrĩa tũthomire ũhoro wake thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:3 rĩ. Yes. Nĩ kũhoya hoire Ngai amũhe ngoro ya ũũgĩ. Nake Ngai akĩmũhe na akĩmũkĩrĩrĩria. Heri mboto inaga tene tũrĩa na kĩragwo atĩrĩrĩ. Ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ amenye hĩndĩ no gwethayũ he mũhithũko wa mbura nene onginye. Yani ũũgĩ mwarimũ mũcwe nĩ kũhoywo hoyagwo. Tondũ mũndũ no arigwo ũũgĩ kũruta kũrĩ njĩra ĩmwe ya kũgĩa ũũgĩ nĩ kũhoya ũũgĩ kwĩ Ngai. Ngai nĩwe ũheanaga ũũgĩ. Yes. Wisdom is a free gift from God. Nĩ kũhoya Ngai ahoyagwo ũũgĩ. No ngĩhoya Ngai akũhe ũũgĩ wa ũndũ wa mũthemba mũna nĩ akũheaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩgiĩ ũũgĩ nĩ atĩrĩrĩ. Kĩhumo kĩa ũũgĩ wothe rĩ nĩ Ngai we mwene. Tũthomaga tũkauga atĩrĩrĩ. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Wĩtigĩre maathani make. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Na nĩ twaririe nawe ũhoro wa spiritual aspect ya heart of wisdom. Na by the way gwĩtigĩra Ngai rĩ ũngĩka kũringana na ũrĩa Ngai arenda rĩ. Yes. Ĩyo nĩyo ngoro ya ũũgĩ. Tondũ kĩhumo kĩa ũũgĩ wothe rĩ nĩ Ngai. Nĩkĩo Suleimani ahoya Ngai ũũgĩ akĩmũhe ũũgĩ. Ũmũthĩ tũtiaragia ũhoro wa mũndũ ũngĩ mũũgĩ gwĩ Suleimani. No nĩ kũhoya hoire akĩheo. Nĩkĩ kĩgiragia andũ mahoye ũũgĩ. Akorwo Ngai nĩwe ũheanaga ũũgĩ wa hoya. Andũ mendaga kũhoya mbia, andũ mendaga kũhoya thũ ciao ikue, ndũhoe ũũgĩ. Na wagĩa ũũgĩ maũndũ mau mangĩ mothe nĩ ũkũhotana namo. Ndũyũ na tũmaũndũ tũmwe ta rĩu ũngĩrora barabara one mũndũ nĩ ahetũka rĩ. Yes. Nawe wĩ mwena ũyũ ndũmũkinyĩre ambe athiĩ. Ũtagũkĩnina sekondi 30 kũmũkinyĩra. Ona ndakwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wathiaga rĩ, mũtiuma kĩrĩko nake kũrĩa mũgũthiĩ. Na mũtikona na rĩngĩ barabara-inĩ ĩyo. Ndũmweherere ndũreke athiĩ. Ĩyo nĩyo ngoro ya ũũgĩ. Ona ũngĩona mũndũ nĩ mwanjia kũbicanĩra maũndũ matarĩ kĩene wona nĩ hekũrehe maciaro moru rĩ, ndũmweherere. Yes. Ndagĩkũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ona kĩrimũ kĩngĩkira no kĩonekane ta gĩkĩ ũũgĩ. Akĩrĩ kwaria kĩrimũ kĩaragia ũrimũ wakĩo konekana kana gĩgeka gĩko gĩkonekana nĩ gĩko kĩa ũrimũ. No angĩkirĩra ũguo age kwaria na age gwĩka ũndũ ona wahota kũmũgeithia na gĩtĩo kĩnene mũno. Utamenyete nĩ mũndũ mũkĩgu ũrandiri nake o nginya arĩaria neke gĩko ũmenye nĩ kĩrimũ kĩ hau. Na by the way ciĩko na mĩario nĩ kĩndũ kĩngĩonania ũũgĩ kana ũrimũ waku. Very good. Ona ciĩko. Yes. Kwoguo tũthurage mĩario. Very good. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa ngoro ya ũũgĩ. Thĩinĩ wa Thimo 13:20 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Atĩ ũngĩenda kũgĩa ũũgĩ twaranaga na andũ arĩa ogĩ. Tondũ ũũgĩ nĩ ũthomagwo. Na nĩkĩo tũthomire thĩinĩ wa Thimo 4:7 atĩ no wendie indo ciaku ciothe wĩgĩre na ũũgĩ. Tondũ ũũgĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ mbere. Biblia ya Gĩthũngũ ĩtwĩrire wisdom is the principal thing. Maũndũ maya maingĩ ũrona mekĩtwo gũkũ thĩ mekĩtwo either nĩ andũ ogĩ kana nĩ irimũ. Marĩa moru mathũkĩtio nĩ irimũ. Constituency ĩrĩa yathũrire mũjumbe mũkĩgu megũikara thutha mĩaka 5 nĩ ũndũ wa ũrimũ wa mũndũ ũcio mathurire. Arĩa mathurire mũndũ mũũgĩ constituency ĩyo kana county ĩyo ĩgũthiĩ na mbere kũraihu mũno nĩ ũndũ wa gũthura mũndũ mũũgĩ. Tondũ ũũgĩ
nĩguo yonanagia ciĩko cia ũgĩ nĩ cionekaga mwarimu mũcio. Nikio kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati kaba wendie umatho waku wothe wigire na ugi. In fact ithimo ithatu mwari wa 13 guthi uguo nginya wa 18 ri yaragio horo wa ugi ta njira njega ya kugerwo ya muturire, wisdom as a better path for life. Yes. Yani ugi ni tagacira ni njira kageragwo ni mundu nigetha akinyanirie uturo wake mwega. Na nduri hindi ugakona uturo murungiriru, uturo mwega utari na ngoro ya ugi. Very good. Utari na wisdom. Yes. Oguo niguo ugi wa. Tondu utari na wisdom ni ukwaria kiundu wikore thiini. Ni kaya andu ingere mejera atari urimo. Ni ukwoya thimu yaku wandike kiundu wikore thiini. Riu ri. Yes. Murata witu ne witagwo Dr. Kamau Alanet. Ni matigitwo ni aniko yake witagwo Ndambo Ngugi wa kuria Embu Mugoya Village haria Embu kurigania na Carolina Police Station. Aya Carolina. Na arari murumiriri munene wa ifuko wa Inoro. Na riu ningi arathoma kuria kanitha wa Gathoreki makamuhurukia Monday kuria Embu. Poleni sana Kamau Alanet. Ni muthikiriria woma. Niguo. Charles Kang'ethe ni akugeithia kuria Gatundu North Kairi. Githua koino akamacarie kou. Nĩngũrio horo wa Njari Bemba wa pae gũkũ mwarimu Kĩmitua mũrĩ MC Majipia ona moro wa Upendo ekũrĩa Moro nĩ atũgeithia mũno mwarimu mũcio nĩ wageithio nĩ Njathi wa Iria kuma Fuani. Mrs Elijah etagwo Maritha Muthoni wa Elijah akũgeithĩtie mũno mena Joshua wa Elijah. Peter Kamondia nĩ akũgeithia na Simon harĩa Limuru. Margaret Cherede nĩ ndakuona mwena Jago nĩ akagira na Wambui wa he mũndũ wa njĩra horo wa thĩ nĩ gũthiraga ũmũthĩ no etereire. Hindu yange ndakwĩrire thĩ ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ mwarimu mũcio na ngĩkwĩra ndathi kũharĩria tabarĩra tondũ thĩ ndĩrĩ kũndũ ĩgũthiĩ. Anyway, thaa no igĩtigarĩte. Shadrack Kabuto nĩ akenete mũno mena Charles Kamuhia. Reverend Njuguna wa kũrĩa KAG Doti nĩwe arandirikania atĩ kũu ndarĩ mathiko gwĩtagwo Gĩkoe kũrĩa mwena wa Kĩnyona. Itũra rĩu rĩtagwo Gĩkoe. Ona kũrĩ Gĩkoe ngĩmathioya hakuhi na Goda nĩguo aranjĩra. No kũrĩ Gĩkoe ngĩmathioya. Joyrad wa Mucoki wa Joyrad nĩ akũgeithia mena Mũgo wa Bidani na arĩa othe matũthikĩrĩirie mwarimu mũcwe. Nginya mũthuri mũrata wĩtagwo retired elder John Kimani na nĩ wageithio nĩ Matharau. Arĩa kũrĩa Matharau nĩ akũgeithia Matharau. Ndauma haha ndathiĩ kũrĩa mwena wa Rwambũri gũtwara mbũri. Aya hau na haroka wega. Ndathi Rwambũri gũtwara mbũri. Njamba ĩtagwo Daniel Muciri. No nginya ũmũthĩ tũrĩhe kaburiza kayo ka mũtumia tondũ nĩ amũburizire tene. Twathi kũrĩha kaburiza kau harĩa Rwambũri na arata Daniel Muciri mũkĩmũikĩrie mbũri nĩcio tũratwara kũrĩa Rwambũri mwena wa Ndeia. Ndaigua kaũndũ kau geka. Rũciũ ngathoma kanitha wa kũrĩa gwitũ Ngenia harĩa opposite Ngenia High School. Nĩ tũrĩ kanitha hau kwa mwarimu Zakari. Nĩkuo tũgathoma tondũ bishop nĩ agoka kũu witũ. Bishop Stefano Jeffna nĩ agoka kũu nĩgetha rĩu naguo horo ũcio ũkĩgacĩre tondũ nĩkuo tũgagĩkorwo. Mwathani arogocwo mũrathime inyuothe. Namba yakwa no ĩrĩa 0112956156 0112956156. Thank you. Nĩ wega mũno. Thaa ithatũ nĩ ehanda tumana wa Ndaro. Rĩu nĩ Fidelis wa Ng'ang'a ũratũthomera mohoro kuonania ciatigara ndagĩka 55 tu nĩgetha ngwĩtĩre ciringi milioni 1.2 na igũrũ rĩa ũguo. Fidelis wa Ng'ang'a kĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda atĩ mohoro nĩ mathira hena ciringi 100,000. Rĩu oya thimũ yaku nigetha wamũkĩre imwe cia mbeca ici. Oya thimũ yaku ũhihinye *272*1# *272*1#. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ wekĩra pini. Fidelis wa Ng'ang'a kĩrĩkia mohoro na thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 rĩu naniĩ ũnjeterere. Inoro Mogene Motare Oroshine. Athondeki a njohi kuga mendekithia manakada ma kuhotomia urugamiriri wa kambuni ciao mathako-ini ni guthinĩkania rũhonge rwa mathako bũrũri-inĩ. Ikundi cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũnyita mbaru mĩario ya kũiguithania bũrũri na rũhonge rwa ũcirithania kwenda rũkuruhanagio maũndũ-inĩ megiĩ ũramati wĩgiĩ marĩa marigicĩirie.
tondu sheria ikuoya njohi twambe tumirutithie wira wakorwo ni uhoro wa mathaa wakorwo tukua njohi iguru thaa 11 yothe guti mundu ritikagirio kwendia njohi thaa 11 takinyite no kuhinga kundu kumwe tutige kundu kumwe no tuguthukia anake tondu no iguthi na mbere na kwendia. Yale maandamano ambayo yalifanywa na vijana yalikuwa na maswala nzito ambazo zinastahili kutekelezwa na serikali. Mwanake akirakara akitiga oraga mutumia wake na ake mwanake akethia akeita no tukigwa ruo rwinge muno na ngoro tondu ni andu anini matiga twana twiri. The agreements will be made, but then when there are challenges, the judicial system has to be involved to make the decisions. You find that the judicial system is not well informed. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. 1 in every 20 youth aged between 15 and 24 years are currently using alcohol. Mũgĩkũyũ anyuaga njohi ena miaka 40 tondu ũngĩaruire wĩna miaka 20 ũhikanie ũkanyua njohi mũrũguo akĩhikania. Ona ningiuga njohi ĩyo ĩninwo biũ tondu nĩyo yanina anake aitũ biũ. Mangĩrathuthuria matwĩre atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa muonete rĩ thĩna wĩna White Spirit kana nĩ supermarket kana wĩna petrol station kana wĩna bar kana wĩna kĩ thĩna nĩ mũnene gũkĩra ũguo. Njohi icokio thĩinĩ wa irabu nigetha nacio irabu yote kũrĩha license cia thirikari nigetha tũhote gũtwara Kenya itũ na mbere. Ona nĩ kinye thate nĩ mambĩrĩrie kũnyua na thate. Rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia na kada rĩu rũrathingatwo kwamba kũrutithia wĩra mawatho ma kũhĩtana na ũrĩu marĩa marĩ kuo mbere ya kwamba gũtunga mangĩ. Na ũmwe wa watho ũrĩa ũkoretwo ho nĩ kũhotomio kwa wendia wa njohi ũraihu wa mita 300 kuma mathukuru-inĩ na cikaro cia mũingĩ. Ĩndĩ mũingĩ ũrauga watho ũyũ ndũkinyanagĩrio kuona maobitha arĩa mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ amwe arĩa maigĩte irabu ici. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Watho wa wagi wa wendia wa njohi mita 300 hakuhĩ na thukuru ũtũrĩte ũrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ icigo-inĩ nyingĩ cia gũkũ bũrũri watho ũyũ ũkoretwo ũkĩagararwo na kwaga kũnyitithio thing'a. Ica ikuhĩ mwena wa Kamura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo irabu itanyihĩire 8 nĩ ciĩrĩgĩte kũhingwo hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kuhurana na njohi thumu na ciothe ni ciagararite watho uyu. Hizo wines and spirits zote iko vilabu zinaitwa Shakahola hapa, zingine zinaitwa sijui Kingdom, sijui nini Benako, sijui nini mingi, na ziko kwa residential areas katika nyumba ambazo zimejengwa katika laini moja pale. Ndasema ya kwamba hizi vilabu zilifungwa inspection ya 2023 na zikafungwa zote. Hawa ni kurudi tena, wameanza ku crawl back, wanarudi polepole, wanakuja wanabadilisha majina, wanaanza kurudisha hizo vilabu na majina zingine, na wanajaribu kunyemelea kupata license kwa njia za ukora. And we want to call upon wale ambao wanapeana hizo licenses wakome kupeana hizo licenses Olkeri. Sisi hatutaki pombe haramu Olkeri. Community imesema haitaki club karibu na residence zao, na kuna shule, kuna kwa chief, kuna hospitali iko hapa. So ni huzuni kubwa sana kwa sababu watoto wanaamka asubuhi badala ya kwenda kutafuta ajira wanaenda kurarukia ule vileo. Hihi niki gicungagiriria mawatho maya kwagararwo? Aya ni aikari ya Kajiado ya Rũgongo. Koguo tika ikuga ati mwambaithie kuhurana nayo na nginya aya megwitwo thirikari nene niyo ina irabu ici, thigari nicio ciina irabu ici, si ati no ukoragwo na irabu ici niyo makona cio, na nikio onaga nginya urakora turabu tou ona ni mahuraga irabu iria ingi nigetha omendie njohi. Tondu sheria ikuoya njohi twambe tumirutithie wira wakorwo ni uhoro wa mathaa wakorwo tukua njohi iguru thaa 11 yothe guti mundu ritikagirio kwendia njohi thaa 11 takinyite no kuhinga kundu kumwe tutige kundu kumwe tutinateithia tondu bado no tuguthukia anake tondu no iguthi na mbere na kwendia. Wakeri wakorwo ni thiini wa nakada thiini wa Kenya ndiri na officers aingi agukorwo makirumirira kurukorwo ni makurumanirira na andu acio marendia njohi tondu twathii uhoro wa maundu maria twathii mugire thiini wa counties the same na andu mahotaga kurumia mathaa na kumenya mathaa njohi ni redio mathaa magirire. Kumana na maya mothe ritana ni rikitio kuri ruhonge rwa nakada kunyitithia thing'a mawatho maria mari kuo matanatunga mangi meru maya magiuka thiku nini tu thutha wa ruhonge ruru kuruta mendekithia mawatho wa wendia wa njohi. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na umwe wa mawatho meru maria mendekithĩtio ni ruhonge rũu rwa nakada ni kuhotomio kwa urugamiriri wa kambuni cia njohi mathako-ini.
na nĩ kinya kambuni ici ciugĩte rĩgũthinĩkania kaimana mĩthako bũrũri-inĩ kuona mathako maingĩ mehokaga ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici. Moses Gige nĩ aranĩirie na amwe a anyiti itemi. For purposes of clarity, there is no ban imposed. The legal position with regard to alcohol and drug control is as it has been to date. What that was launched is a policy, a set of policy proposals that are meant to be implemented by various players. Nĩ Daniel Konyango ũrĩa nĩ mũnini wa director thĩinĩ wa rũhonge rwa NACADA akiuga mawatho na mĩkana mĩerũ ĩrĩa ĩracabithĩrio ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi ti mawatho mahĩtũkie, ĩndĩ nĩ mendekithia tu ma rũhonge rũrũ. Mamwe ma mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ atĩ kambuni cia njohi citigekuruhanie na mĩthako. Mendekithia maya magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa njohi na mathako. Eric Keniti ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya gũthondeka njohi ya EABL akiuga NACADA ndĩna makuruhania harĩ kũheana mendekithia maya. Magĩthondeka proposals ici na policy ĩno matinarĩria industry ya njohi, ona mabars association matirarĩirio kũrio ũhoro wa kana mena any contributions. Mawatho marĩa twĩnamo nĩ enough kũdeal na maũndũ marĩa marenda gũthondeka, no tondũ enforcement ndĩkoretwo ho rĩ nĩ ĩratũma maũndũ mau makorwo makĩoneka. Akiuga kambuni ta ya EABL nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra mathako na njĩra nene hamwe na nginyagia kũhũra njeki timu cia bũrũri, na ũguo njohi kweheranio na mathako nĩ igũtha inene harĩ honge citiganĩte. Nĩ ũkũrora tarũ Kenya tukorwo na team ĩtagwo Tusker FC, tukoretwo tũgĩ support for a very long time. Tukorwo tũginya tũgĩ support team itũ ya rugby ya Kenya na the local league ya rugby, na no supportaga golf, na no supportaga team Kenya rĩrĩa marathiĩ mathako ta Olympics na Commonwealth. Anyiti itemi a mathako makiuga nĩ makaregana na mendekithia maya ma NACADA wona marehwo mbere ya mũingĩ marutĩrwo mawoni. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Acirithania arĩa matuithanagia macira megiĩ marĩa marigicĩirie nĩ makaĩte gũikio nja ya igomano iria ikoretwo igĩtabanio ciĩgiĩ ũramati wa rĩera. Maugĩte macira maya nĩ marekora metha-inĩ cia magoti maya na gĩkĩro kĩnene kuona mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtaũkwo wega nĩ ihoto ciao. Rĩu marakĩũria igomano cia kĩmabũrũri ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera igĩtabanio makaheo itemi nĩguo mahote gũtaũkwo makĩria nĩmo marĩtie marĩ mwena wa Naivasha torĩa Aningige wa Nyamũ aratarĩria. Rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya Pajela, majaji na acirithania arĩa mathikagĩrĩria na gũtuithania macira megiĩ marĩa matũrigicĩirie, mũrutĩre wa wĩra ũndũ ũmwe na mĩgũnda, magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno mũcirithania Jacqueline Mogeni, macakaĩte gũkorwo magĩikio nja wa macira marahutania na marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria majaji aya na acirithania gũtuithania macira maya na ũhũthũ. The team that works on the judicial justice system is missing. The challenge with that is that a lot of the decisions that the agreements will be made, but then when there are challenges, the judicial system has to be involved to make the decisions. And you find that the judicial system is not well informed, the justice system, they are not well trained. Majaji aya na acirithania marauga mathomo ma kũmathomithia makĩria maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera no mateithĩrĩrie gũtaũkwo na njĩra ya wandandũku, noguo magĩtua macira maya magatua macira na njĩra ya ũgĩ makĩria. Rũhonge rũrũ rũkiuga macira marahutania na maũndũ ma ũcenjia wa rĩera no marathiĩ na mbere na kuongerereka. We look forward to having training more often, and as I can say, it should not be limited to members of the association. It should go down to the magistrates so that we capacity build them on how to handle matters, climate change and the social life roots. Communities have become aware of their rights and they have become aware of what affects them and how it happens. So currently we are finding many cases that are being filed in our courts on issues of climate change, environmental pollution, and the repercussions or the impacts of climate change. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Aningige wa Nyamũ. Tuthiĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kũrĩa atongoria ikundi cia mũingĩ rũgongo rwa gĩtarũ kĩu makinyĩrĩirie bata wa kũgĩa na mĩario gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria nĩguo kũnina ndũgamano iria ikoretwo kuo bũrũri-inĩ. Maugĩte mĩrũrũngano ta ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio nĩ mbeũ njĩthĩ
nĩ rĩtana rĩa andũ gũkorwo magĩthikanĩrĩria na nĩgetha mahote gũtuithania mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atongoria aya marauga atĩ nĩ kũhĩtũkĩra mĩario ĩrĩa ĩkũrehe hamwe anyiti itemi matiganĩte nĩho kĩhoni gĩa gũtũra gĩkuonekana na nĩguo kũhotithia bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere. Tunaunga pendekezo la kuwa na mazungumzo katika hali ya kutafuta suluhisho kwa yale ambayo yaliyotokea. Yale maandamano ambayo yalifanywa na vijana yalikuwa na maswala nzito ambazo zinastahili kutekelezwa na serikali, na hayo maswala itatekelezwa tu kama tutakuwa na mazungumzo wenye mwongozo bora wa kutafuta njia ama kutafuta sera za kutatua yale matatizo. Kwa mfano, tukisema kwamba tunahitaji ridhaa kwa wale walioumia baina ya polisi na raia, tunajua kwamba pesa za serikali zinatolewa kama kuna mwongozo, na kwa sasa hivi hakuna huo mwongozo. Ndio maana tunasema tunahitaji mazungumzo ambayo yatatoa mwongozo ambazo zitaenda mpaka bunge. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ nao marauga marĩ tayari kwaranĩria na thirikari ĩrĩa marauga he bata ikorwo ikimathikĩrĩria nihote kuhingia mabataro mao. We want the government and those in power to come to our space to listen to us. Sisi to organize your meeting yenye watakuja kutusikiza. Otherwise your violence itaendelea kubeget violence. Hakuna kitu, there's no backing up out. So we need to have a conversation with the system. System ndio issue. Issue si mtu mwenye tuna blame. We made our objectives clear, but hakuna kitu government inasikia. Government should have a listening ear. Na wajue ground inasemaje. We are the ground. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Murugi. Kũratindire kĩeha kĩnene hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũthuri na mũtumia wake itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo Karumande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. James Munene wa mĩaka 41 oragire mũtumia wake Edith Mũringo wa mĩaka 39 mbere ya gũcoka kwĩruta muoyo, na nĩ gĩko kĩrakũmithirio mũno hĩndĩ ya mathiko ma erĩ aya nĩ andũ arĩa marekinyĩtie. Johnson Mũrĩithi nĩ ũrĩ na ici cia kĩeha. Anathondekaga nĩ theitĩte tũgĩcoka gũkora makuĩte maromeri tũkũmathika mbĩrĩra-inĩ o ĩmwe tondũ namo o ũguo mekire maratũraga maro ũndũ ũmwe twĩnjĩtie irima o rĩmwe double grave. Tũkwĩra Ngai athiĩ na mbere na gũtuonekanĩra na nĩgetha tũbote kũmenyerera ciana icio iratigirwo tondũ itĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Rarĩ kĩeba kĩnene makuma nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mwena wa Kĩvugi nginyagia cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩkumbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kũrĩa kũrakorirwo gũgĩtabanio igongona arĩa kumagaria James Munene wa mĩaka 41 o vamwe na mũtumia wake nĩwe Edith Mũringo wa mĩaka 39 kũrĩa Munene akorirwo akĩũraga mũtumia wake mbere ya gwĩcuria thĩinĩ wa nyũmba yake kiumia kĩmwe gĩthiro. Vamarĩtwo nĩ Simon Mũrigo wa Njũkĩ, mwanake ũyũ nĩ wa Mayaniko, tũgũkĩte mathiko tũroria andũ ona mangĩbĩtania rĩ nĩ maikarage na conciliation. Mama tweta wandani kandi kunya mũciri ũndũ ũrĩa watũnyitire twagĩrwo watũcitura mũno tondũ maũndũ acio twekire mekire tũthiĩ twamona rĩngĩ atũmegagua na kũnene na ũrĩa mekĩkire gũtũtũke mwana metho kĩoguo ũndũ ũcio nĩ watũrakaririe mũno tukĩrigwo tũngĩka atĩa na tũkĩmaka nginya thaa ici tũromamaka. Nĩ neighbor wakwa na no andũ ma mũciĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie nĩ kĩroko tukĩgua mwana wake thukuru tukĩthi kũrorereria nĩ ndũĩ mwana athondekaga nĩ theitĩte tũgĩcoka gũkora makuĩte maromeri ũndũ ũcio nĩ watũmakirie na tũgĩikara na kĩeha thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩkumbo kana Karumande wadi tũtirĩ tuona maũndũ taya kamarokire me marita rĩa mbere. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩkumbo gũtiũĩkaine gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie Munene gũkorwo akĩũraga mũtumia wake na gũcoka kwĩruta muoyo gũkũ magĩtiga ciana igĩrĩ. Marĩtwa njĩtagwo Octavius Kanduki. Ndĩngĩra bamĩrĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũyũ wonekete matuĩke andũ magũkiragĩrĩria maũndũ marĩa moka na mũndũ angĩkorwo ena kathĩna aketha mwecake kana kathi kanitha kageria kwĩaria na nĩgetha akabota gũteithia tondũ ũngĩkira na ũndũ nũgũtũra mũkinyĩrĩrĩku. Gũkũ igongona rĩnene marĩa kĩeba rĩgĩtabanio thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Gĩkumbo mbere ya andũ aya erĩ gũkorwo makĩvurũkio thĩinĩ wa mbĩrĩra ya vamwe thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩkumbo. MC wa Wandino ya Karumande nĩwe Caroline Mũrĩithi nĩ arakorirwo agĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Na akorwo nĩ twana tũu twatigwa nĩ ngwĩkara ndĩ na bamĩrĩ nĩgetha tũmenye akorwo nĩ kũmavingũrĩra akaunti ya thukuru tũmenyera tũkũmateithia na no njũria atongoria ma Kĩrĩnyaga tũgwatanĩre ciana icio
ciagĩa na school account tondu mwana wi grade 9 ni kuga akinya grade 10 no secondary na riu ndena nyina na ndenethe ngiriboti no FM kuma thiini wa itura riri ya Gikumbwa ndino ya Karumande gicigo-ini kia mbunge gia Gicogo kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Na muthia thirikari nä rutetwo mahetia nä kwambika kambeni cia tene iria irakuruhanio na mihango ya kuhura muingi njeki matũra-inĩ na munini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ okoretwo ari uthio wa tabarĩra ici gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya ikinya rĩrĩa rĩroneka rĩrĩa kũgeria gũcokia ngumo ya thirikari ya Kenya Kwanza gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Robert Wamaina atutirihire na ici. Kwa mwaliko wa mbunge wa Njoro huyu mama Charity Gadhambi ni munini wa mutongoria wa bururi Professor Kindiki Kithure agituikania kaunti-ini ya Baringo na kaunti ya Naikuru muthenya wa ira kuite kiondo gitarahwa mbeca kia gucangithiria ikundi cia muingi matura-ini kujenga na kukamilisha hiyo barabara na zile barabara zingine ambazo zilikuwa zimekwama. Ni wahakikishie ya kwamba all the roads that had stalled in Nakuru County now we have resources, we will restart and complete them. Miaka itatu thirikari ya Kenya Kwanza no ithiete na mbere na kwirira muingi wa gicigo mbunge kia Njoro ciĩgiĩ ũtambia wa thitima thegia wa muingi matura-ini guthie na mbere na gucakaya gukorwo ri nduma-ini nene. Hapa Nakuru serikali ya William Ruto imeachilia 2.2 billion shillings to connect an additional 22,000 households. The program is ongoing. Hiyo stima iko hapa Njoro, iko Molo, iko mahali kunaitwa Subukia, iko Gilgil, ili tuweke vijiji vyetu mwangaza, kila mwananchi apate stima. Fire si fire, noma si noma. Guku maroro na mwaki uria ukoretwo giakiririo ni mung'ethaniro wigie thirikari gutharikira mushara wa Kenya na magoti onaguo giteterwo na njira nene iri njira ya kuha Kenya na kunyihia maroro macio kuma kuri muingi. Mothe munini wa president na mbatoni yake makiyumiria mari ma kuhurira thirikari marebe kugerera ciiraniro iguru wa ingi kuha muingi bururi-ini. Wacha nione tu tamya William Ruto mbwekse ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Keroko kehorero thimo kerwa mami wito ne boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nikaba kayokera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito regega hedera mabena moka tamaya aga kunekaga togatiga
rwimbo rwega muno ruinitwo ni Lois Kim rwitagwo ni kaba Ngai ungirathima mundu umwe, ni kaba ungirathima mundu umwe wa Barecito, ni kaba ungirathima mundu umwe. Thaa 3 ina ndagika 25 riu thutha wa ndagika 30 niguo ngukorwo ngihurira muhotani wa ciringi 1.2 million. Ni thutha wa tu ndagika 30 bururi wothe wambe urugame ngwitire 1.2 million na niwe ukugeria thaa ici kana we ugeretie. Riu we ugeretie kana we ukugeria thaa ici ni ukorwo ri thini wa draw. Oya thimo yaku uthie haria huragira uhinye *272 *1 hash. Haria huragira thimo tariu yakwa uria huraga ngihurira mundu 07 kindu uhinye *272 *1 hash. Hana tari kuhura urahura, wahana tari kuhura urahura ni haguka kanyamu wikire pini yaku. Wira waku ukorwo uri ogwikira pini. Riu thutha wa ndagika 29 weterere kana hihi ndahota ukorwo niwe nguhurira ngwitire 1.2 million. Joke ndona mahinda kiumia-ini giki ngorwo ngigucerera nginya haria uri. Nigukwirite ningwitira mundu umwe ciringi 100,000 na mundu uria wahotana ciringi 100,000 etagwo Danson. Namba yake yajitie na 0714 ikarigia na 501 etagwo Danson. Ndikumuhurira maita maingi muno na niraingira no ndaroya. Haya, ndarora thini wa ndamuhurira na thimo yakwa tondu thimo iria huraga nayo ya studio ndungimenya ndingikuonia no urahurira. Wona ndamuhurira na yakwa ire ita Danson Mwaura. Ugikorwo ni we mundu witagwo Danson Mwaura 0714 na ringi hi ni thimu atari hakuhi nayo mwire ni arahurirwo oe thimu nigetha arikia ukorwo akioya thimu twaranirie tumenye ariko na reke ndimuhurire ringi. Ongikwiraga ni uguthie haria uhuragira thimu. Hello? Hello? Danson? Ni atia? Good. Ndigugwetha muno muno nie njitagwo mucwe kuma kwa Inoro. Danson wiku? Muranga. Muranga ku? Kagongo Kihumbu-ini. Wi haria Kihumbu-ini? Kihumbu-ini Gatanga? Riu hanyu hetagwo Kagongo? Niwe muini wetagwo Sam Kimacia? Aca. Hari muini wa hau Kihumbu-ini wetagwo Sam Kimacia? Cio ndimũĩ. Tondu hanyu Kagongo andu magwitaga atia? Njoĩkaine Mwaura. Ati no cio rakwariria agakwira uguo ndagwita? Njoĩkaine Mwaura. Uikaine Mwaura? Tera ucio ratheka ekire radio Inoro tondu ngwiciria ni ataretekia. Ni maraigua ni Inoro. Riu ri uingirie kwa mbeca thaa cigana Mwaura? Thinacara na 48. Thinacara na 48? No nduri waingira ringi? Ni nyingagira. Ni ugerangagia Mwaura? Riu Mwaura ndagwita tondu umuthi niwe wahotana ciringi 100,000 cia keri. Ni ndona. Ni wona? Riu tanengera mundu ucio mwinake hau ndireciria ni mamu wanyu? Ni kazini. Ni kazini munengere. Hello. Wi mwega? Ndi wega muno nie. Riu mundu gwitwo Mwaura niki urakimwira akiarie uru mitambo-ini? Aca tigwaria undu ndamwira riri. Auguo amwita Danson noguo aikaine Mwaura mamũĩ muno. Mamũĩ Mwaura? Hakuma hau Kagongo? Kagongo. Nawe ri? No. Niĩ ndĩ kazini yake. Wi kazini yake? Ni agukwirite ni ageretie kana ndanatinda ekwira? Ni anjirite ona mahinda mau urahura ni kumakara arigwe kuga atia. Ni kurega kuoya? Aca ndikurega. Ndikurega no ndagwĩtĩkagia wega. Ni wega muno. Sawa. Aya, mukirathimo muno na Inoro ritũre. Asante sana.
Araitire toko gwakuo. Wegeria tondu hena ndagika riu 26 njitanire 1.2 million ndacokeria Mwaura. Mwaura nduraigua kata warikirie thukuru tene ndio niki ndiraigua ndina guku ndiraigua to tari mundu ikitie matuko muno. Ndirakoriro ndarikia ro riu. Na namba yaku ndirakiona ni ikangitie matuko ni 0714. Ndarikirie 2020. Warikirie 2020? Wathomagira thukuru ku? Itago Gateiguru. Gateiguru oroku? Ni wega muno. Geithia mundu mwe Mwaura. Ngugeithia Kimandi. Kimandi. Akuagira na nduthi gikingi. Akuagira na nduthi gikingi? Hari handu hetagwo gikingi? We ni uyu gutwara nduthi? Nguagira hau na nduthi. Ate? Nguagira hau na nduthi. O hau gikingi? Niho kuagira na nduthi? Andu magwitaga ati ugikua na nduthi o Mwaura? Piano. Ate? Ine ate ai ithako ria ingihoguo ati hau akuagira na nduthi etagwo Kiano. Riu ucio nari ko ni twarangia nigetha ndimurie ni ukugura nduthi yaku kana nduthi yo ne yaku kana ne yako neo. Anyway riu hatigara ndagika 24 na we gwitira ndugakorwo na wathi tari uyu ati ni ararega kuo ni kuregaga kuoya no muico ni agikorwo akioya. Riu thutha wa ndagika 24 niguo ngwitanira ciringi milioni turaria uhoro wa ciringi milioni 1.2 ungikorwo ni ukugeretie ndukagerie ringi rita rimwe ni riiganu na ndugetikire kugeria ringi nigetha mieke yothe ikorwo iganaine. No ungikorwo ndukugeretie uguthi haria uhuragira thimu uhinye *272 *1# *272 *1#. Wona weka uguo riu wahota gukorwo ni we kwamukira ciringi 1.2 million kana ringi wage no wamukire kana wage uririkane ukigeria to kinyo hotane. Na ni wega ungikorwo nduri na mbia ringi hihi ni ora wina tumathina uragera na wina igana riaku ndukagerie thaa ici aba wiki undu ungi nacio hari ugakorwo ni wagacira wega ati igana riu no urigerie ni ukageria hindi iyo na ndukagerie maita makiria rimwe ni maita maundu maingi muno ungika na mbia ndukagerie maita makiria rimwe ndukae ningi gukigeria ukorwo ndukofaulu. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi chapa bila drama. Uko sorted. Here we go. Nucio wihokagira aria wendete no ngihokera ciana ciaku cia cukuru nucio ngihoka akinya indo ciaku cia bata no ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo Wigo riu tukureheire Wigo njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka twina ndereba cia kwihokwo hitukie na itari ucuke muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. Wigo, let's go. Here we go. Bururi uyu witu wa Kenya ni ukoretwo na maundu maingi muno kiumia kiu kirathirire
no igutha rimwe riraguthire ni ati kwina githurano bururi-ini wa Tanzania na gigekwo mweri 28 wa 10 na ni undu wa gitumi kiu nigetha Tanzania nakio kampeni yekeke ni kuratwikire mundu ri urutaga tumawira tutu twa kawaida tunini na ni njoi ni utuiguite tuothe ni agukorwo agithamio bururi ucio kana ndagukorwo akirutira wira bururi ucio na gwatuika riu biacara na maundu megie gitaro kia Africa kia East Africa matiraingira na ungikorwo guo niguo tugukorwo tukiuga. Anyway, macio ni maundu mamwe maria marakihandikire kiumia kiu kirathirire. Arimi a mucere akuria Mwea nao ni agire kumuno. Thirikari iraugire kurehwo kilo milioni 500 cia mucere. Uguo ni ta kuga o mundu ni atareirwo kilo 10 iria ngegura narie na hindi yo mucere wa Mwea makauga wao uri orokuo gwakiriga ne atea. Riu ri ciatigara ndagika 20 minutes gwitire ciringi 1.2 million bururi wa Kenya ukigwa ndagika 20 hari rwimbo ndenda guthaka rwega muno rwi haha ugikoo kugeria riu ukunjira hindi yo ndathaka rwimbo rwa Demathio rwitagwo Mobile yakwa tigana nayo niguo wageria na ni wamukira ciringi 1.2 million. Imagine 1.2 million thutha wa ndagika 19. Uroya thimu yaku we utakugeretie ndukageria ria keri no uikare handu hena network na ndigakuhuria ringi wage kueta ucio kurega kuoya Danson ajira hau akuagira andu magwitaga kiano mamwitaga kiano na ni pilot wa nduthi. By the way, ungikwa pilot ya nduthi wamukira 1.2 gwisia no uigue wega muno. Ucio atwira ni pilot ya nduthi Murang'a. Uria ningi wamukiria cia mbere wa mutuko ari Kabiti Murang'a. Acio ni andu eri a Murang'a. Ona wa gatatu no ime Murang'a. Ona muhotani wa hindi wengi oimite Murang'a. No aume Naikuru. No aume Embu ta mutumia uria turahurire kuma Embu na ndaranyitikanaga no ni aracokire aranyitikana. Uthie haria uhuragira thimu mahinda-ini mayo hinye star haria uhanaga ta urahura thimu haria wandikaga 0 skedo we ukuhinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash uhana tari kuhura urahura kanyamu karia gaguka wekira pini ni waingira thiini wa draw no gweterera thutha wa ndagika 18. Rwimbo ruru rungenagia muno tondu rwitagwo Mobile yakwa. Na tigana na Mobile ya muthuri kana ya mutumia mukuhitania bure uramiyuria ki Mobile yakwa tigana nayo uramiyuria ki Mobile na ringi mundu ni wira gwitagirwo handu reke mundu ahuthire thimu yake thimu ihana gasivu ni kendo kere batanyo kinyaniria na ninge ne kendo private muno ndari na no kyo iganagira muka wa mundu mwe na ndagura yakwa ngakugurira twaranagirie nikisaragia poni buku-ini ya thimu yakwa tondoro muthenya na nginya tunegenanie mucio twikite tari igoti-ini ni masira kinjurio yukurite thimu mwira na gatia Sioria statement Mombaira ni kendo kere batani ukinyaniria Nangirara tukonde wira-ini ukaurira ungiona mutina barabara ugitie wira-ini ukaura kamungori ukaura ngoko rimwe nikisaragia poni buku-ini ya thimu yakwa tondoro muthenya no nginya tunegenanie mucio watwikire ta igoti-ini ni masira kinjurio yukurite thimu mwira na gatia
Onibuku nĩ akũurũkia mĩhuko ya andũ, handũ ha gũtũũra na mabuku mandayarĩ. Nawe wona namba cia mũtumia no inegene, na nĩ wagwa Kanjũ nĩ atũgeithie Kĩanjirũ. Nĩkĩo caragia boni mbuku-inĩ ya thimũ yakwa, tondũ oro mũthenya no nginya tũnegenanie. Mũciĩ ũtuĩkĩte tarĩ igoti-inĩ nĩ macira, Kĩnjũri ũyũ kũhũrĩte thimũ mwĩra na agatea. Stop now. Wacuka ũyũ ũrona rĩtwa rĩake thimũ-inĩ yakwa, nĩ wakiri wakwa cira-inĩ wa nyũmba ya Nyĩrĩ. Ingĩenda kũhitha marĩtwa mao ndũngĩmenya, Wacuka ingĩmwandĩka cuka wana kũiganĩre. Nĩkĩo caragia boni mbuku-inĩ ya thimũ yakwa, tondũ oro mũthenya no nginya tũnegenanie. Mũciĩ ũtuĩkĩte tarĩ igoti-inĩ nĩ macira, Kĩnjũri ũyũ kũhũrĩte thimũ mwĩra na agatea. Ndekĩrĩra ndingĩmĩoya, tondũ nĩngwĩhokete na ndingĩgwĩciria ũru. Ningĩ ndingĩenda tũkorobane nĩ tondũ wayo, ona mecenji ũngĩtũmĩrwo ndithomaga. Nĩkĩo caragia boni mbuku-inĩ ya thimũ yakwa, tondũ oro mũthenya no nginya tũnegenanie. Mũciĩ ũtuĩkĩte tarĩ igoti-inĩ nĩ macira, Kĩnjũri ũyũ kũhũrĩte thimũ twĩra na agatea. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwene thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Yes, rĩu akĩrĩ thaa inya yatigaria ndagĩka 16, na nĩ wega ngwĩre rĩu maũndũ marĩa mega. Ũndũ wa mbere no ũkorwo ũkĩũrũranga ũgathi kũrĩ andũ arĩa angĩ mathiaga na comba nĩ umaga oro kwao. Mũndũ agakorwo nĩ auma kũrĩa China, ũngĩ akauma kũrĩa Japan, ũngĩthiĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũkuma Amerika na thĩ iria ingĩ, okĩone nyamũ Masai Mara. Masai Mara nĩ kuo kũndũ kũrĩa ũngĩona nyamũ nyingĩ mũno. Nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũingĩ kwĩrorera nyamũ, na mũno makĩria nduone nyamũ iria ciĩtagwo ndĩa nyama. Kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ nĩ ũkuona ndĩa nyeki, ona ndĩa nyeki nĩ ũgũcemania nacio na gũkũ bara Wambũi Mũrĩndũ, nĩ ũgũcemania na njogu, icio ciothe. No kuona ndĩa nyama,
de nyama nĩ nyamũ ta ngarĩ, hiti, chita, icio itionekaga oro ũguo. Ningĩ rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire ta Masai Mara mahinda-inĩ maya mweri wa kanana, nĩ ũkuona nyamũ iria ciĩtagwo ngati, wildebeest, na rĩkorwo weka ũguo. Na rĩu tondũ kũbanga nĩ ũndũ ũgũgũthumbũra mũno rĩ, nĩ harĩ andũ metagwo View Travel. View Travel nĩ marakũbangĩra rũgendo rwa gũthiĩ Masai Mara, na ndĩrenda waranĩrie nao kũu kũngĩ mũbangane. Thimũ yao nĩ 0703 254 254 0703 254 254. Wona waranĩria nao nĩ magũkorwo magĩkwĩra makwĩre ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ, mũrĩhanie atĩ waingĩra kũu nĩ ũgũkorwo ũkĩonera nyamũ na ũkorwo ũgĩcanjamũka. Harĩ rwĩmbo ndĩretha haha rũinĩtwo nĩ Koi wa Ng'ang'a, ndiũ kana nĩ ngũruona, ndĩrarũiguĩte rwĩ rwega mũno ira, ndaruona no wega, no mbere ya ndĩruonete no iguage rũrũ. Rũrũ rwĩtagwo Hĩnjio nĩ maku, rũinĩtwo nĩ Smart wa Mamu. Rũgĩthiĩ na mbere ndagĩka nĩ kenda, oya thimũ yaku *272 *1#, *272 *1#. Kunjĩra tegwa kwa nĩ wateirwo nĩ njohi, kunjĩra tegwa kwa nĩ wateirwo nĩ njohi, ingĩnyua njohi keo kũgũrĩte, ũratanginyũkia nĩoka mũno, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make. Ngai wa Macharia, Ngai wa Gĩthaka, Tanjo, na ũrendia nyama harĩa Lege, Hĩnjio nĩ maku. Ngũigua kũgũa thĩ ũkiuga ndĩ wa mũrebi, ndamenya ndirĩ ndanyua njohi ngaruma mũndũ, ndamenya ndirĩ ndanyua njohi ngaruma mũndũ, cimatikana nganyua ciana ikararĩra, ũratanginyũkia nĩwoka mũno, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make. Gathiaka Wajeri Kani 1+K ona niĩ ndiũĩ Hĩnjio nĩ maku. Onjoragia kĩũkiuga nĩ nderemirwo, na ndirĩ ndoka gwaku niĩ kũhoya mũtu, na ndirĩ ndoka gwaku niĩ kũhoya mũtu, kana ngagwĩta gwakwa tũteithanie mathĩna, ũratanginyũkia nĩwoka mũno, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make. Magikanimo a mũndũ ahĩnjio nĩ make. Jathabu Jeka naigua atĩa agagũtuĩria wega ũtanakinyia mũwaĩ, kwĩra mũtumia nĩ ndombanire thĩka, kwĩra mũtumia nĩ ndombanire thĩka, ũcio ũroiga nyũmbĩte noyo ũrahe mũwaĩ, ũratanginyũkia nĩwoka mũno, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make. Nyox Rubadia Mkikuyu hiyo hiyo sasa. Kaka designer mũndũ ahĩnjio nĩ make. Arauga nyuaga nĩ nyuo na mũbango, tũtikae kũmenywo imwana tũbutwo wĩra, tũtikae kũmenywo imwana tũbutwo wĩra, kana ningĩ tũmenywe kaharagania mũciĩ, ũratanginyũkia nĩwoka mũno, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make, ũratanginyũkia mũndũ ahĩnjio nĩ make.
Yes, rwega muno rwitagwo mundu ahejio ni make. Riu ruru ni ruo ngurikia na ruo na thutha wa rwimbo ruru no gugwitira ciringi 1.2 million na kwahoteka njoke ngucerere. Na hoe muno thiini wa thi ndukanacamanie na mutumia toyo. Uyu ni mutumia ungicamania nake ti aria aheragwo wi muthiru.
Yes, rwimbo rwega muno rwa George wa Njaro, na riu ina ndagika 55 na nindanjia kuhurira muhotani nake bado ndarawoya. Bado ndaroya muhotani, reke ndimugerie na ndimugerie. Nigetha riu ngumugeria na thimo yakwa ya studio ndaroya. Tuone uria guguthie. Niwe no. Niwe uyu muhotani. Ugikorwo ni ukugeretie ri na niwe wahotana ri ukuha ukorwo na thimu thaa ici niki na nigukwirite thaa ici ukorwo hakuhi na thimu. Ni hari mundu urahotanite kuma Embu. Reke njitikire nigwiciria ni aranguire ndi mundu moru muno tondu wa huria tutinaria wega. Niwe uyu. Niwe njetereire yo thimu. Mundu uria wahotana etagwo Irene. Ndamuhurira na namba yake iraruta ritwa Migwa Migwas. Ugikorwo ni mundu tocio mwire yo thimu. Namba yake ni irigitie na 44 muico 07112 ikarigia na 44 muico na areita Migwas. Iyo niyo true caller yake na ndamuhurira ndaroya. Ugikorwo ni uramuona haria ri mwire yo thimu. Odo wapia sigo ati ugathie bengi mande ino githe tichomo kuria ciana ciaku urenda ciana ciako agatinagĩrie thara ndithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa. Hello? Hello? We mwega? Ni njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Hello? Hello? Njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro i. Irene no muone. Hello? Hiyo ni namba gani unapiga nayo? Hii ni yangu, si nimekupigia mara mingi sana. Hello? Hello? Nakusikia. Njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Hello? Mucwe wengi kama wewe. Ndakuhuria na thimu ya 0722 na ndunoya ino nguhurire na kuma na 55 na nduri uroya. Kwerwa atia? Kwerwa atia? Tikoru. Ndukihera inegene-ini. Lindera. Ni uraigua? Ni ukuingirite kware pesa? Uingirie thaa cigana?
Kitu kama saa moja. Gai. Leo ule. Witagwo Wairinio. Unaona huko venye kumeandikwa. Kayo ri mundu wa muthemba uriku ii. Teka atiriri. Radio ĩ hau ta mikire inoro. Sawa. Tabo mikire. Amari niko bare ndo ndingota kurekera. Haya nie reke nguhurire newe ngi. Sawa. Wakamuira Fidelis yoke gwiciria kuri andu makoragwo mari arito muno mundu ni ageririe ndamuhurira newe ngi ndaroe reke tuone kana ni akuoya tuone kana ni akuoya eno kana no akwaria uguo araria na niwe muhoro. Hello. Riu ni uramemenya? Haya riu Irene witagwo Irene u? Irene Megua. Irene Megua tondu thimu yaku ireyandika Meguas. Megua wiku? Thaino ndemera no gweto nikiretire. Haya kwanyu ni kiretire? Kuria hakuhe na kuria kianda biu kia Embu? There South. Hello? There South. O kuria hakuhe na demu cia na demu. Riu wikaga atia kiretire? Ni kwande maga. Ni kuri more maga? Itura ria kuritagwo atia? Itura. Irabare. Irabare. Riu ndingire nyita wina riu ria ingira ogwo ndingire nyita ni ndakuhurira tondu niwe wahotana ciringi 1.2 million. Na Ngai agikurathime geithia mundu umwe. Ngeze muduri wakwa. Michael Njero ari kumucie. Umutigire kiretire? Asante sana. Ni wega muno ucio ndaigua tutikuiguithania wega tondu na Kiembu ndikihota. Fidelis kwerwo atia? Hai mwalimu. Kwerwo atia? Ni kwega muno. Hari kiuria ndiraigua andu makiuria itoe kana ni no munjokerie tondu ndorio ni andu na ndimenya. Haha Serena ri. Ni hari karuthingo karoneka ndiuga ni ugerete ho? Ni ngerete ho. Riu andu ni marakiuga hihi no nga hari mundu urumite ke hau angi makauga ngatia harathi atia hihi? Ndimenyete wega hihi no ngang'ang'a hihi ni akio no atwira no ndaiguite aria amwe marauga ri. Marauga hihi kwina barabara iguru irako. Overpass. No ti uhoro ndina uma waguo. Ni uria njoi ni ati ni haratuhe thigithigi muno meinukire. Muno. Ni haranyitana muno. Tareke ng'ang'a kugweta kiugo mundu gwitwo ng'ang'a. Burutani. Riu ri. Haha Serena. Haria Serena. Ni hari kanyamu ndirona gakitwo na tumahiga twega muno. Ni harakwo. Tumahiga tuthaka muno ni utuonete? Ngiciria oguo Fidelis oiga ri. Although Ken ha ndiarutite ndumiriri na waragania mwega. Tondu okorwo ni underpass kana overpass irakwo ri. Hau no ndigwo muno irendwo iringie mundu murimo uriku. Iratuika irathi kuinikireria guitirira mundu Ngong Road. Ngong Road yumite hari in fact town ikumuitirira tondu haria iguru ri. Na hatire na barabara ingi ningire iguru. Ona ni hari barabara iguru hau gwithi na haria igoti-ini. Irorete na igoti-ini. Riu ho ri. Hena kiriga tondu nona ruthingo rwambiriirie wahituka roundabout ya GPU. Niguo. O hau ugithie wathie na kanitha wa either Serena kana All Saints Cathedral. Niguo. So reke njuge ti handu hena waragani ucio munene. Ken handi atariirie wega. No ni tugutwiria. Tondu menye ni hakangagwo hau tondu uguo hagakangwo na ningi no hagikuhiriirie nyumba iria
ciari irigo Nairobi no menya hau hena miako we iho hari mundu wanjira ni amenya he mundu wagia no horo tatiga Njuguna wa Irimũ no akorwo na riboti nginyaniru Njuguna gutuguna hena njukaniriro haha karuthingo karamemio haria Serena ri gwatuika hari mundu ngikorwo agitema Ono kono 50 kwa 100 ndio konete gagitanya kuhatikwo na thini kidogo ndio onete karuthingo gathaka muno ke hau ke haria Serena ino dikinye ndugeraga mwena ucio njokageno ya gicuru ya Jemithie no DJ nawe urugama oro haha uga DJ no kinya tungigia kihonia haria Serena ni hoi ni ndihoi ni urona tumahiga twiho twega muno kuratuika ni mundu uratema hau kana harathi ate Ougo Fidelis auga ri ni ndaigua hena fununu iyo ya ka overpass ane ndona gathiite nginya mwena uria wa haria hakuhi na ndiamenya kana ni race course ona hau ni harako kaundu hena tumabati hena tumabati tuthiurukeirie uguo na riu ingituika ni kwiitirira haria tauni ri Uhuru Highway hau niho ndireurie ngigwa hena kiriga hau Fidelis urona te ngigwa hau riu hau no hakariga tondu nona ndingi kiambia roundabout ini ya GPO riu tatiga riu ona no wanjikira riu ngicoka to niho ngugera ngiumira ri ni nguthie ho ndi habare ndionete mucaina erutanirie muno na by the way ni maraka ruthingo ruthaka muno mucaina ucio ni araruta wira muthaka muno ni ona ndiraka nyitithanagia na mukawa wa Ririta Serena ti kanitha ucio riu ndiramenya kanitha uria wa uri ungi anyway ni tukumenya ngociria riu ni undu tungithie tutwirangie niguo tukimenye sawa na atirire mwarimu haria Ngong Road riu hau ka overpass kau kangigia ri rwi hau jamu no ethire muno by the way hau ni thigithigi ngikoragwo he tahana tondu wa matawa jeke muno riu mundu wothe ro taraingira hau area yo ri rwi aguthia gerete iguru oke agwekia dada akugwa hatiramenyeka biyo no we abathi iguru ri tukumutanya mbere